matakwendagira uru Ngai areke biashara yaku ithereme, Ngai areke reme barabara-ini mathina makinye thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. No ciana citu ciikuria macukuru-ini Ngai areke inyite mathomo, Ngai areke inyite kiria giothe megukorwo makinyita thiini wa Kristo Jesu. Thaa 11 dakika 49 njitagwo nie wa Karura wanyu tu. Asante sana na no tuthite na mbere o wega tukiroraga ndumiriri yaku tukiroraga ngeithi ciaku cia kiroko ngeithi ciaku cia gukiarahurana taru murata witu ndatigitwo thutha mwatha Bob wa Makomboki murata ngi nake utatigitwo thutha ni Kariuki Mushibi wa Gathambi wa Kirinyaga Jathiman ona we wira-ini ya mbere we frontline ugikiendithiria muthikiriria wothe ihinda riega na muthenya mwega. Thank you so much. Ona murata ngi witu nake aratwira we ni mukenu muno nducini rwega tondu arahuka mugima na arahuka arina thayo wa meciria na thayo wa ngoro. Ucio ni mundu gwitwo Steve Touch kuma kura Githumu mwena uria wa Kandara. God bless you sana. Thank you Dedan wa Mikongi ni ukirite muno murata witu tureoka Kinangofu ni kwega mukiri oega Wanyoike Makanika Thereruka Monday tuko pamoja sana. Ona murata witu ugwitwo Pastor Samuel Mwangi asante na Margaret wa Boy ona wewe kura mwena wa Mwea uruga ni uragitwa mukira wega ata wega Steve Touch gatho cia mwanya twashai wa Marigiti we kura mwena wa Marigiti guku Nairobi uruga nduri na uru ni twagaithika muno murata witu Karaja Blackie na tugagikwendithiria Monday ya kirathimo. Thina mbere na gutuma ndumiriri tondu oria uratuma ndumiriri yaku oria akinya mwena uyu wa 22989 na ithu tugakorwo tukioya ihinda riri gukorwo tugithoma na makiria tugikinyia your message kuri mundu uria urenda imukinyire. Atari nganja na ndumiriri yaku ni ya bata muno makiria. Ndumiriri yaku ni ya mwanya muno makiria. Happy belated Mother's Day etagwo Gideon Wanyoike. Thank you so much. Gona mundu gwitwo Samithwa ukajira ithe wacukwa githike muno makiria. Maslin Njoroge thank you. Irene Karifa asanti. Nancy zona wene daku na Joseph Mureki wa kure muno wa Gabaru na mundu gwitwo Mheshimiwa Sarafina Kinyajui na Julius Wanyama Kimathegi muno makiria ni tondu wa ndumiriri cianyu cia bata muno makiria gutwira muri mitambo-ini. Good morning my sister. Kiugo kio muthi ni giaka ngoro yakwa muno Ngai akuheage ciugo uri tuihuragira ameni ni mashina ri thengi muno makiria. Asante sana mwana witu tagwo Rachel Jega kure mwana wa Iraq Baghdad. Happy new week from Mwithiga Gatondo North wa Wero wa Iria. Thank you so much. Good morning wa Karura. Maina Gashagwa well tuned from Jogo Road Bama Market tugetheruka tu hamwe nacheza imbo ya Samikei. Haya hiyo nilicheza asante. Good morning Outer Ring Road turamunyita loud and clear. Samuel Maina Mataiga asante sana. Thank you nido adomeredishanyu ona kawaru negi muno makiria. Wanyoike Mechanic kuma kure mwana wako haraka ni guonete domeredi yaku mudogo to Patrick Makanika Nyahururu hiyo pia nilikuwa nimeona. Good morning wanyu tu na watoto wega view ndimwedete muno etagwo wafa mkokuma kure mwana wa Sagana. Gideon Wanyoike nimekuona pia. Jathiman kuma kure mwana wa Rubis Flyover kwerwatia my brother. Haya asante sana. Gona mudu gwito Bob wa Makomboki thank you. Michael Jogwa Kifirigwe thank you so much. Bruma Tigari asante. Jaba Makutano thank you. Kariuki nigukuonete asante sana. Thank you so much. Dagika situ ni kuini kirashini ni kirira amukiugo no tugitumeiru ni patron na no tugukora tukirura kiugo kiu mundu gwitwo Githua Koine ka Masharia. Wajiru mwena wakwa citirekete gukorwo ikiingira tuguthoma iria cikuingira badai. Very nice. Na kuona tondu miriri tu tungithoma jitikiria muthenya wa umuthi turikie na ciugo cia gukwira atiriri we birungu rwa mugambo witu Ngai uria tuhoyaga ne iguaga na agacokia mahoya. Ungikariganirwo maundu maria mangi mothe ungigakinya weru-ini uturirwo Ngai uria tuhoyaga ni acokagia mahoya. Ndangiguconora, ndangigucambia, ndangikwaririra, ndangikumena ni umuhoire muno, ndanyihanyihirwo ni hinya na uhoti. Tukifika mwisho tunafika mwisho na magoti. Mathayo 5 muhari wa 9, Mathayo 5
muhari wa kenda niki kigo kiria our very own patron Dr. Mureithi wa Kang'ara HSCOGW atutumeire, and thank you so much patron. Nitwikaga wega nitumaga tuthome maandiko o muthenya o nitiona korwo mundu aga guthoma maandiko ututhomithagia maandiko kia hinya undu ucio wina igai mbere-ini ya Ngai. Mathayo ni 5 mweri wa kenda ikaira igatia tuthome hamwe amuru ndi kuona ndagika citu ni cia kinya cia guthoma kiugo Matthew 5 in verse 9 iraiga atiriri acha ni 5 verse 9 kurathimwo ri ni aria macaragia thayo ni undu ni magetwo ciana cia Ngai. Kurathimwo ri ni aria macaragia thayo ni undu ni magetwo ciana cia Ngai. Na tondu ni ndirenda gugetwo mwana wa Ngai kumbagio muthi patron gucoka gucaria thayo na njira ciothe ati kurathimwo ni aria macaragia thayo ni undu ni magetwo ciana cia Ngai. Ngai urondeithia gucaria thayo nigetha ngitwo mwana wake kuna thiini wa Kristo Jesu. Ajiri tu magare ni gutiri hari tondu no dakika 5 peke yake ciande wega thinacera cia rucini na ni wakikimenya nake Jeff ni wocio. Good morning boss. Good morning wa Karura and Wanjiro. Morning to you too Jeff. Mko salama? Tuko salama. Bagi hiyo imeiheo. Bagi ina maundu mega. Ina tufuku na tuitu togi. Ndio atikindo atikina kwa yake. Yaki wewe uraheira ni waheanire iheo ira. Ara mari gukwa mothers. Ni maronire iheo. Mundu tano nari. Ni muthenya ungi akona. Next year. Atapata wakati mwingine. Karibu sana. Thank you. Have a very good show. Na muthikirio giture wi murathime. Ini wa Kristo Jesu jitagwo Karura Wanyuto. Jitagwo Wanjiro wa Fausto kiumia kiega. Nitamarwa mayada heyo ni Jesu Kumabaru ni shakere uwe muhore Kumadhobini yake ya migwara kwera Reuwe mutorania nogo nego kore Tiga korera lengede orage dini Kwenda livoti njero kumakalivari Kayole awaya naganya kinyete waku Ihiga nigaragalia kwenda mwihoko Reuwe dagadage godil mafororine Maroa makumara iga dogerumeka Yodo wairo kalia kene godere ruku Mera gwere kwa nageka hingo kamene Iradu shakuitige gokongo ya ringi Wera wa mudharavani ukuhota neire Yodo waru nene rwa kalibari Irumi shakerukare uneida tetio Kojake fale ya kuwe dhiere na dayo Dakame ya muru waga inoyo eralia Kayole awaya naganya kinyete waku Ihiga nigaragalia kwena mwehoko Reuwe dagadage godil mafororine Maroa makumara iga dogerumeka Yodo wairo kalia kene godere ruku Mera ngwere kwa nageka hingo kamene Minyaka ndairathimo iria ciana kũhĩtia nĩiracokereria rĩngĩ moko-inĩ maku wĩtũire na kĩrĩro wĩrute kuga themi tondũ mũtharaba-inĩ nĩhoneku thayũ tiga gũtũnga cibũ nĩũrarĩra rĩngĩ maithori magĩkeno maingatirie kĩeha Ngai ũrĩa woyanaga nĩakinyĩte gwaku Ihiga nigaragalia kwenda mwehoko Reuwe dagadage godil mafororine Maroa makumara iga dogerumeka Nyodo wairo kalia kene
Taga Stano Ranjos ruboretagwo marwa maku na rwatukinyiria wega thinashara rucine kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi ni muhia wa maina na tukunyite ogeni thiini wa mitambo ya Inoro FM shesheni hakuhi nawe. Umuthi ni muthenya mwega wa Jumatatu na tukiambiriria kiumia giki tugucokerie ngatho muthikiriria. Umuthi ni tariki 11 na guku Nairobi muthikiriria mundu wothe uroka gatagati ka umuthi na rucio jamu ni gukorwo inene tondu kuri na kigomano kuria KICC thinashara rucine. Uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rucine. Rucini rwega ni mwihoko wakwa ni urikitie kwarahuka thayo uri muciini wotugi notana Inoro FM. Maya ni mohoro ma ithaa riri ria thinashara na njira nguhi tukwambiriria guku mucii munene na kigomano kiria kiretwo Africa Forward kirambiriria umuthi guku mucii munene wa Nairobi igikire hamwe mabururi ma gitaru kia Africa hamwe na thirikari ya Faraja. Kigomano kiu kirathaganirio nyumba-ini ya micemanio ya KICC gikire hamwe atongoria mabururi ngurani oro hamwe na atongoria a thirikari cia gitaru giki haria megukorwo makigia na giikaro na mutongoria wa bururi wa Faraja Emmanuel Macron na giikaro kirigirirwo gucirira maundu megie woigithia hamwe na wonjoria gatagati ka mabururi macio maria manyititwo geni ni Kenya. Na thirikari hwae ni irekiranĩire ngirimiti 11 cia kiwonjoria na bururi wa Faraja giikaro-ini gatagati ka mugathe William Ruto na murunawe Emmanuel Macron. Ruto akiraha thirito njega iria ikoretwo kuo kwa ihinda ria miaka mingi gatagati ka mabururi maya meri. Kenya and France have maintained strong diplomatic relations since 1963, when France was among the first countries in the world to recognize Kenya's independence, for which we are truly grateful. Over the years, this partnership has evolved into a broad and strategic engagement across multiple sectors. France is one of Kenya's leading economic partners, with strong portfolio of investments supported through the French Development Agency, particularly in renewable energy, urban mobility, and climate-related projects. Our cooperation also extends to education, skills development, and innovation. Through partnerships between Kenya and France and French institutions, as well as the FD-supported programs, we are strengthening technical training, higher education, research capacity, and many other areas to support Kenya's industrial and technological transformation. Oho Ruto oigite mabururi maya meri no meguthie na mbere kurutithania wira ikiro-ini ngurani niguo gutigirira ni marathie na mbere kugunika maundu-ini matiganite. We also enhanced our cooperation, including modernization of Kenya's climate and weather services. As I told you, Mr. President, Kenya is a country that has 85% of our land mass is arid and semi-arid, and therefore weather predictions are very important. We are also a farming nation, and therefore the support to our weathermen is going to help us have greater accuracy and be able to inform our farmers in good time about weather patterns so that we can be able to do better in that space. Production of sustainable aviation fuel in Kenya, collaboration in agricultural food system transformation,
and the expansion, of course, of our green energy with Kipeto Wind Energy Development Project, which will target an additional 100 megawatts at a cost of about $250 million. We also emphasize nä å horo tå gå thiä na mbere tå gä kå menyithagia makä wĩgiĩ kĩgomano kĩu kĩrĩa kĩrambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na kũrĩa ũgitĩri ũgacĩrithĩtio na njĩra nene. Barabara imwe iria nĩ hamwe ya gũthiĩ kũrĩa KICC na kwerekera kũrĩa mbunge-inĩ ikĩhingwo gũkũ nayo mĩhang'o ya ũkui ĩgĩtanywo ona gũkorwo ĩrĩ mĩritũ barabara-inĩ imwe cia gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kumana na namba nene ya ageni arĩa merĩgĩrĩirwo thĩinĩ wa kĩgomano kĩu. Tũthiĩ ro kũrĩa mwena wa Mũrang'a rĩu na andũ ethĩ matanyihĩire 700 rĩu nĩ marĩkĩtie mathomo ma kothi cia moko iria marĩhĩirwo nĩ thirikari ya gĩcigo kĩu rungu rwa tabarĩra yũĩkaine ta Mũrang'a Youth Service. Na akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩu kĩharo-inĩ kĩa Ihũra kũrĩa taũni-inĩ ya Mũrang'a, gavana Irũngũ wa Kang'ata arauga tabarĩra ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩrĩ ũguni mũnene kũrĩ andũ ethĩ kuona andũ makĩria ma 15,000 nĩo makoretwo marũgamĩrĩirwo mũbango-inĩ ũcio ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria. Kĩharo-inĩ kĩa Ihũra taũni-inĩ ya Mũrang'a nĩ kwa andũ ethĩ matanyihĩire 700 mekinyĩtie kũhumbwo thũmbĩ thutha wa kũrĩkia mathomo ma kothi cia moko. Kũringana na CC wa andũ ethĩ thirikari-inĩ ya kaunti Manoa Gacuca, andũ ethĩ matanyihĩire 8,000 nĩo gũkinyagia rĩu magunĩkĩte na mũbango ũyũ wa Mũrang'a Youth Service. Tũrona kĩana gĩtũ aitũ tũmaheaga wĩra gũtheria taũni citũ, wodi citũ ciothe 35 matũra maitũ mothe na tũmarĩhaga o mũthenya ciringi 300 na tũkarĩha mũciari ciringi 100 nĩgetha tũhote ithuĩ kũrora ciana ici twĩ hamwe mwena wa thirikari na mwena wa aciari, na marĩkia wĩra ũcio nĩguo tũcokaga tũkamatwara rĩu thukuru tũkamarĩhĩra tukamahe materials tũkarĩha arimũ acio mamathomithagia na tũgacoka rĩu tũkamarĩhĩra kĩgeranio gĩtagwo kĩa NITA kĩgoro mũno. O mũndũ ũmwe tũrĩhagĩra ciringi 5,000 nĩgetha tũgatigĩrĩra atĩ kosi ĩrĩa meka nĩ kosi ĩratambũrĩka ona to bũrũri-inĩ nginya nja wa bũrũri witũ. Na kuona thutha wa gũtiriha mathomo maya mũndũ acokaga kuoya ciringi 15,000, aingĩ ao macokaga kũhingũra biacara na makandĩkana. Haha tũgĩcemania na amwe ao. Ndathomeire painting na thutha ũcio ndaheo 15,000 nĩndagũrire indo cia wĩra. Thutha wa kũgũra indo cia wĩra ngiumĩra bara ota anake arĩa angĩ na ngĩetha wĩra opportunities, ngĩambia ndambirie thĩ no thaa ici nĩ hotete kwandĩka nginya andũ 7 na rĩmwe wĩra ingĩ nĩ kwandĩka makĩria 10. Igacoke nĩ hete wĩra kũrĩa rĩu thaa ici nĩ ndĩraruta wĩra mobiling gũtuma na njuĩrĩ mũciĩ-inĩ, ngĩhoka rĩu nĩ ngũhota kũhingũra handũ hote rĩu gũtumaga andũ ndĩ handũ marĩ ngoraga. Gavana wa Mũrang'a Irũngũ Kang'ata augĩte tabarĩra ĩno ĩkoretwo na ũguni mũnene hamwe na kũhũrana na ciĩko cia wagi wa mawĩra, gũkũ akĩũria thirikari nene kũnyita itemi rĩa gwaka iganda. This explains why Kenya has a very high rate of unemployment, because all factories, every manufacture, whether it's a phone, whether it's your chair, whether it's your clothes, is being done in a foreign country, for example, China. Eranĩire gũthiĩ na mbere amu nĩ ĩkoretwo ĩrĩ na ũguni mũnene. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra gũithanana wega mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Twathiĩ rĩu kũrĩa ndũnyũ-inĩ na Werũ wa Mwangi, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩndakũnyita ũgeni mũthikĩrĩria wa Inoro FM na nĩ ihinda rĩngĩ rĩu tũhiũke thoko-inĩ citũ tũmũrĩkĩre mathogora ma indo citiganĩte marĩa gariũra na kũrĩa tũkwanjĩrĩria thoko-inĩ ya Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi aranĩirie na onjoria matiganĩte mwena ũcio. Wa ithandũkũ rĩa nyanya thĩinĩ wa thoko ya Kagio riumaga kuma ciringi 3, ithandũkũ rĩa bau kabere riumaga kuma ciringi 10,000. Nyanya nĩ yagwa, nyanya ĩruma 3,000 na 500 na 4,000. Nyanya Kagio rĩu nĩ gũpio. Nyanya ĩruma 10,000 nginyanya 9,000 na rĩu nĩ cici ciagwa pio Kagio. O gũkũ thĩinĩ wa thoko ya Kagio, kiro ĩmwe ya meroni ĩruma kuma ciringi 28. Meroni rĩu tũrendia na thogora wa 28 pa kilo tondũ nĩ ĩrathiĩ gwĩte nĩ ũndũ meroni ya kũrĩa Mwingi nĩ kumĩra raumĩra
tondu ni gukoretwo kwina mbura nyingi muno na mbura ikaura wega. Inoro FM ndonyu-ini citu kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Mureithi. Tuigire thoko-ini ya Mau kuri Soi ya Rugongo kaunti-ini ya Naikuru kuria mwandiki witu Joel Kimani wa Njuguna aratutariria uria mathogora mahana mwena ucio. Mathogora ma indo citiganite ndonyu-ini ya Mau Summit matarie tao nyanya kireti ĩmwe irauma ciringi 9,000, gitunguru kia ngwaci kilo 1 gikendio ciringi 200, macungwa matatu makendio ciringi 20, marigo matatu makendio ciringi 20, marigo methi ngoro 1 ikendio ciringi 700, hoho 1 ikendio ciringi 10, ndimu ikendio ciringi 10, jinja kilo 1 ikendio ciringi 180, kitungu saumu katoni 1 ikendio ciringi 3,000, guku nayo 1 ikendio ciringi 20, kabici 1 ikendio ciringi 20, guku nacio waru irebere 1 ikendio ciringi 600. Andu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM mathogora ndonyu-ini kuma Mau Summit kuri Soi ya Rugongo kaunti-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nĩ muthia wa mathogora ndonyu-ini gikwendithiria onjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Weru wa Mwangi. Mathogora ma indo ndonyu-ini wareherwo ni Inoro FM. Maria Leona Hambusini. Wabateire maini oikuruke mekuru-ini ona kana utuikania weru-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM. Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Rere neitha Riahagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Inoro gene motare. Inoro FM. Inoro. Riu muthehere uningi niki nyina wa Kamau ino me gwicai unginywa muthenya waku wagire na kwina cai ungingirugwo uru muthenya waku kaharagana horera guka cai waku mwega ni Eden Tea. Cio ni uriku cai mumatu wi cama unukaga wega wi murio. Yes. Na ti macani ma kawaida tu mena tea bag, lemon flavor, tangawizi, mapapo na girini. Hey, cai ucio ni ukereu wenyitire macani matheru ma Eden Tea kuma Karirana Estate Limited Limuru. Hihi nĩ wĩharĩirie gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ ta kũgũra ngari njerũ, kwambatĩria gĩkĩro kĩa ngari yaku kana hihi gũkũria biacara yaku? Ambatĩria gĩkĩro gĩaku na gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa asset financing kuma bengi ya Equity harĩ biacara ciaku na ngari-inĩ ciaku kĩũmbe. Ũkenerere thikũ 90 cia holiday mbere ya wambĩtie kũrĩha ngombo yaku, ngombo ĩtarĩ na security ya nginyagia ciringi mirioni 1 no heo ihinda rĩa mĩeri 84 ya kũrĩha ngombo yaku. Cera rũhonge-inĩ rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ uheo asset financing kana utume ndũmĩrĩri nguhĩ kiugo asset finance kũrĩ 24990 twaranirie nawe. Equity, Kenya's best bank in asset financing. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Matoma que é
hĩndĩ Ngai atangĩũka kũrora mũndũ wothe mwendete noke hĩndĩ ĩrĩa kwĩ mũthenya ona noke hĩndĩ ĩrĩa gũtukĩte hĩndĩ ĩrĩa mbagĩte gũka gwaku wĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩgirĩrĩria taga DMG ruboretagwa mwehoki na rwatukinyeria wega thinashara na ndagika 17 ukiri mwega muthikiriria ni muthenya ungi mwega twacemania nawe mitambo-ini ya Inoro FM areke twambe tuthore andu aria marikitie kwarahuka. Good morning MC Majipia ari kuria gugwitwo mwena wa Eldoret arauga ni arikitie kwarahuka. Mwatha Bob wa Makoboki Kakunyika wa Jeni wa Franjo wa Marimari arauga ari kuo. Jari Beba good morning. Hari muthuri ogwitwo Sister Jamuma guko ni kwa Maiko Jogu wa Kiverigwe ni kwari Burushine Mary Kiaragana patron arajira ari kuo sana. Admira wa Kingori Joseph Kamiri asante. Mwalimu Jagoni Derefathagia thank you. Wandura wa Kagema ni mushiri wa food panel Boroma Tigari na mundu gwitwo gatatu twikuo ni mundu gwitagwo Joseph Gathu good morning. Ale mundu haora jira Jeff ni dara huka geto mwalimu Giteru Stanley Washira wa Murata Butchery Wanyoike Makanika happy blessed Monday the wa murithi jogo ishagashiro Tito White tumuthe MC Gathi wa Eliza Kumaihedu na Ivasha Rohi wako White Jadhiman Kumarubis mwalimu PI wa Kamano wa Kirere mwalimu Moigai Jeff Kuria Kigomo Amani ni tele sana Karukumu Shombu wa Gadhambi na George Karuiro Almoran Mugai wa Mukanamogo wa Bidan na mudu witagwo Blessed Week danajira no William Kafugi asante sana Gitawal Magogo na mudogo eto Maina wa Magoro na Philip Kangara Duro wa Jogu Charles Manje JM Menge na mudogo eto Diragwa Famko Orna Keruganere Kitia Kwara Hukarushine wa mudhoni wa Ujikirere John Mudoga wake Madheri na gaide kamunogoge wake Higo Mattress na Korea Promise Butchery gatitonyere ntwara hukite oro thayo Borumatigari othe ni marekitia gwa Kwara Hukarushine agikorwo hiri warahuka muthikiriria gukone kwa Inoro FM shesheni hakwi nawe na gwihoka weekend ya kwirari njega irari na maundu maingi muno maria marari kuo na guthoma thiini wa ifuku ria Thaburi 150 muhario hau wa mbere kugo gocai Jehova gocerai Murungu thiini wa haria hake hatheru
na inyu mugocere ikumutamburuko-ini wa matu mairo o kou kwa hinya wake. Njokera ringi, gocai Jehova, gocerai Murungu thiini wa haria hake hatheru, na inyue mugocerei ikumutamburuko-ini wa matu mairo o kou kwa hinya wake. Thaburi 150 muhari wa mbere niho twathoma muthikiriria. Ngai arathime kiugo giake na hari kabisha karanguire muno ka atungatiria kanitha wa PCA makihoya na makihoera gerorere irigite gwikika ya kuragwo kwa muthikafu kana mutungatiri Dumia uria gukora kihurukio kuria kwao Nyeri muthenya wa muthi, na Ngai ahe family yo yake thayo. Ndonire andu acio maturitie maru magithaitha Ngai makimuhoyaga makimuriragira nigetha amaiguire tha. Mahoya macio o Ngai amaigwe atuiguire tha ta bururi, aturirikane, aiguire ciana citu tha, aiguire atumia tha tondu ni moragirwo muno, aiguire arume tha tondu ni meuragire muno, ni ciiko njuru muno. Mahoya ta macio nimo twagire gukorwo tukihoera bururi, na ni nguririkana hindi imwe muthamaki umwe ni oririe bururi wake andu mahoe mekire nguo kana mekire makunia na metukanie na muhu nigetha mahoere bururi wao. Ona bururi witu tuhoera ndora mahoyaga Ngai muno, mahoere bururi witu tondu twi handu haoru muno, bururi witu ugie na thayo, bururi witu ugie na kihuruko, bururi witu njuragano ithire na mbeca cioneke tondu mbeca nacio cikwaga ni ire maundu maingi muno. Reke hiuke moja kwa moja thie kuria kwa andu megwitwo Mkombozi, na ndakinya kwa Mkombozi nigukora maundu mega maria mari kuo. Wa mbere muthikirire ni gukuririkania ati guku ni kuri maundu maingi magikika kuo. Wa mbere ni makoragwo na Nice Digital City, ni cai rucini, ni irio mathaini ma ranji, ni kundu ungienda guceria ciana ciaku, ciana cia kanitha, ciana cia thukuru. Nice Digital City, maguta mekuo ma ngari, ndithero na petro, ni kuri ma ATMs, ni gukoragwo na kundu stop over ungigura shopping yaku, na wakenda mutu uria mwega muno, mutu ni wa Nice Extra Premium, ucio ni wa bebe Nice Extra Premium, mutu wa ngano, na makoragwo na Nice Pure Pishori Rice kuma Rice Millers kuria Mwea. Toguo ri muthikiriria we murobuye ni tondu ni makoragwo na Nice Choice Animal Feeds, irio cia mahiu kuma kambuni ya Nice Mwea. Irio cia mahiu mothe ni cio Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Lash Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citu ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu gutigirira ndi quality na ire na standard ya iguru, na igatiga mahiu maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. We mũrĩmi ukona umithio na baita kuma kwĩ mahiu maku. Irio citu cia Grovetino na kana nduka ya irio ya mahiu hakuhĩ na hanyu twi kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds thiri yaku. We mũrĩmi ririkana na ithuĩ tukwendagiria irio icio ciothe twakugwetera na twakwira ungiguthuka mwena ucio ugithie na Embu kana Meru no rugame haria hegwitwo Nice Digital City uhote gukorwo ugika maundu mothe, kana ni shopping kana ni atia, we murobuye na njira njega. Nake mundu renda gukorwo akinywa cai to cai, tugaga cai ni Eden Tea, ukoragwo we na mucamo mwega, ukoragwo we na munungo mwega, ona rangi waguo ni wa gukuguciriria. Eden Tea uthondekagwo kana upakagwo ni Karira na Estate, ni andu aria mahandaga macani kuria mwena ya Limuru. Eden Tea ikoragwo yarikia gukura wega ikagethwo Meri na Mururi, igekwo maundu maria mothe ikagwo guthio, kumithio na gukorwo igipakwo wega. Cai wa Eden Tea macani o manini tugaga ina shika haraka. Eden Tea ni gukorwo wina tea bags, tea tangawizi, green tea, purple tea na mothe magoka na marangi ngurani kana hima type ngurani na ningi no ukore kuria duka-ini orodo mona supermarket-ini na tugaga hingo ciothe Eden Tea, the finest garden tea. Ni rucini rwega ukiguthuka wira-ini uhote gukorwo kinywa cai wa Eden Tea. Murimi, Eurochem na Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kuraga tugunyu tuothe ta red spider mite,
thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE nĩyo thimbo ya kũraga tũgunyũ tuothe na matumbe matuo. Makeria mena tingatinga 380SC. Ĩno nĩ herbicide ya kũrĩmĩra mbembe cimerete na ĩcinagaria rĩothe. Mũrĩmi, tingatinga 380SC nĩguo banga wa kũrĩmĩra mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ĩno nĩ sticker kana spreader. Kũmenya cia Eurochem tucemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Thinashara ehĩtũkĩtie ndagĩka 25. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mushi watu ginotana. Nice Choice Animal Feeds nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Tuna irio cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal, Maize Jam, Soy and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layer Mash, tuna Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citu ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ na itigaga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. We mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citu cia Grovet na kana nduka irio cia mahiũ rĩrĩa hakuhĩ na haku. Twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Ikuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds, thiri yaku we mũrĩmi. Ririkana no ithuĩ tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium. Ũyũ nĩ mũtu wa ngano, Nice Extra Premium, mũtu wa ngima, na tũkoragwo na gũthĩa mũcere wĩtagwo Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers kũrĩa Mwea. Maũndũ mothe tugaga siri ni Nice. Wenda gũthiĩ handũ ũngĩrĩa irio, wenda gũthiĩ handũ ũngĩhurũka, accommodation, conference, nĩ irio, nĩ kĩ gĩothe ũngĩenda, supermarket, petrol stations, handũ ũngĩrutĩra mbeca, handũ ũngĩrelief ũgĩthiĩ thabarĩ yaku mũthikĩrĩria, hegwĩtwo Nice Digital City. Gũthoka ho mũthikĩrĩria na nĩ ũkuona ũrĩa maũndũ megũkwagĩrĩra. Nake mũciari wothe nĩ gũthiĩ rĩu arathiĩ thukuru kana aratwara mwana wake thukuru, mwana arenda gũkorwo arĩ na energy kana hinya agĩthiĩ thukuru, tũracaria cai wa macani ma kĩndũ gĩgwĩtwo Eden Tea. Eden Tea tuaga mũcamo mwega, tukauga mũnungo mwega, tukauga rangi mwega. Eden Tea ĩthondeketwo nĩ Karirana Estates Limited, makoragwo makũrĩtie macani mao mĩena ĩrĩa ya Limuru. Eden Tea magethagwo merĩ na mũrũri thutha wa gũkorwo makũrĩte wega. Eden Tea makoragwo magĩkũhe cai mũingĩ o thutha wa gwĩkĩra tũmacani tũnini, tugaga ina shika haraka. Eden Tea nĩ ĩronekana na tea bags, tangawizi tea, green tea na purple tea, na ĩgokana na indo ngũrani ngũrani kũrĩa matuka-inĩ oro ũndũ ũmwe na supermarket-inĩ. Tugaga Eden Tea, the finest garden tea. Naguo wenda kũrĩa ngima, mũtu wa ngima nĩ Nice Extra Premium. Wenda kũrĩa cabaci rũcinĩ kana mandathi kana mũgate wa Buffalo, mũtu nĩ wa Nice Extra Premium, ũyũ nĩ wa ngano. Wenda kũrĩa mũcere mwega nĩ Nice Pure Pishori, ũthĩĩtwo nĩ Nice Rice Millers kũrĩa Mwea. Kana kao kerũ getagwo Nice Choice Animal Feeds, irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Twĩna irio cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal, Maize Jam, Soy and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citu ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ, igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. We mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citu cia Agrovet na kana nduka irio cia mahiũ hakuhĩ na hakwanyu mũthikĩrĩria, twĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Ikuru oro ũndũ ũmwe na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds, thiri yaku we mũrĩmi. Gũthoka nduka-inĩ wĩgũrĩre indo ici na nĩ ũkuona ũtiganu mũnene. Rĩu nĩ Thinashara ehĩtũkĩtie ndagĩka 28, kĩbungo kĩmwe na chorus, tũkĩtũrora marĩa marĩ ngathĩti-inĩ ci. Nena
na nĩ tondũ wa mathaa tũkinyie rwĩmbo rũu rwa horeria ngoro-inĩ tuonere Chongige hau muhea wa Maina nĩ agũkorwo kana tũgũkorwo ngĩkũmenyithia marĩa tũharĩrĩirio ikĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, na hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagĩra na marĩa tũgũkũrehera thutha wa nuthu ithaa nĩ atĩ kĩgomano kĩa Afrika na Faranja kĩrambĩrĩria ũmũthĩ gũkũ Nairobi, Kenya ĩkĩnyita ũgeni mabũrũri 50 ekwĩrwo erĩ arĩa marakuruhanio na njũragano ya mũtungatĩri wa kanitha wa PCA Tafuga kũrĩa mwena wa Naikuru mararokio igoti-inĩ ũmũthĩ, na ikaria karau kũrĩa Nyandarua nĩ maraikia kabirũ ũrĩa ithurano cia wamũrani ciama-inĩ cia UDA na DCP iratabanirio mũthia-inĩ wa kiumia. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu mamũkĩre thutha wa ndagĩka 30 o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Otana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o rũthe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, rĩu nĩ thinacara na ndagĩka 32 na hatirĩ ũndũ tanganja nĩ gũkorwo tũkĩrora marĩa marĩ thĩinĩ wa ngathĩti citũ, no mbere ndaya nĩ gũkũririkania atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ cai to cai. Cai nĩ cai wa macani ma Eden Tea, mũcamo mwega, mũnungo mwega, ona rangi nĩ ũkuona nĩ ũrĩa mwega wekĩra macani. Ũngĩnyua cai wa iria, ũngĩnyua strong tea, Eden Tea nĩmo macani marĩa makoragwo mapakĩtwo nĩ Karirana Estates Limited marĩ kũrĩa mwena wa Limuru, na makoragwo mahandĩte macani ma mwena wa Limuru, makoragwo magethetwo na makoragwo thutha wa gũkorwo makũrĩte makagethwo merĩ na mũrũri, na to ũguo tu, magatheo, makomithio, magapakwo wega. Ũngĩenda tea bags, ũngĩenda tangawizi, ũngĩenda green tea, ũngĩenda purple tea, ũngĩenda kũgũra supermarket-inĩ kana nduka-inĩ nĩ marũmbũiye kana wĩ mũrũmbũiye wega, Eden Tea tugaga nĩ the finest garden tea. Ũguo nĩguo kũrĩ mũthikĩrĩria, na nĩ rũcinĩ rwega tũkĩambĩrĩria wiki, na tũkĩambia wiki twamĩambĩrĩria wega, na reke rĩu tũrore marĩa tũharĩrĩirio thĩinĩ wa magathĩti maitũ, ngathĩti ya Business Daily, ngathĩti ya Taifa Leo, na kamũira mũhĩa kinyĩte. Gachagua ang'aria UDA Ol Kalou nĩ horo wĩgiĩ ũrĩa kwandĩkĩtwo ngathĩti ya Taifa Leo. Show of might nĩ horo wĩgiĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na kĩgomano gĩgũkũ Kenya ũmũthĩ na rũciũ, kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũkwo nĩ atongoria 30 a mabũrũri ngũrani, na andũ arĩa metĩtwo gũkũ nĩ mabũrũri marĩa maragia gĩfaranja na marĩa mangĩ makoragwo makĩaria gĩthũngũ, na ndeto ingĩ iria cireho mũthikĩrĩria nĩ ici cia fuel levy trap nĩ itambũrũkĩtio hau ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, wĩretwo fuel levy trap. Macio nĩmo marĩ ngathĩti-inĩ ĩyo ya Nation kana ngathĩti ya Standard, karatathi kau kabere. Karibu sana Muhea. Asante sana Jeff. Yes sir. Na nĩndĩrona wĩ mũkenu. Ĩno nĩ njũĩ gĩtũmi. Ndĩ mũkenu wikino ndĩ mũndũ mũkenu. Na nĩ mũrĩ akuwa. Tiguo bogua. Nĩ mũrakuo nĩ maribari, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ. No nĩguo gũkoragwo kũrĩ after every 6 years. Ligi ya Ngeretha nĩ gwethagĩrwo mũhotani mwe. Rĩu thutha wa mĩaka 22 rĩ nĩ akinyĩte handũ no nginyagia Arsenal yetherwo kĩrĩa ngĩkĩinũkia. Itiga gũikaraga ota mũhakũri wa ndigiri kana mũthiko ũcũwe. Atirĩ ũndũ ũngĩ ithuĩ tũgwĩkara atĩrĩrĩ. Nĩ mũroneka nĩ gũkuo ta rĩu ira piũ ma kaba West Ham ĩinũkio mana haki o mapiũ na haki.
Arsenal nĩ gũkuo no rĩu rĩ niĩ ndie na thĩna na inyuĩ wĩyũmbĩrĩrie brother no angĩkorwo mũtingĩhũra West Ham na mana haki tiga Bukola ũrĩa PSG ĩkamwĩka no rĩu rĩ anyway that is nĩ ũhoro wa gũgeterera na kuona tondũ nĩ ũmbũkaga ĩmbu mwena game igĩrĩ mũtigarĩtie Burnley nayo nĩ inũkĩte timu ĩyo ĩngĩ mũtigĩtie nĩ Crystal Palace na nĩ ĩgakorwo ĩgĩthaka final ya Europa Conference League thikũ ithatũ thutha-inĩ ũguo nĩ ndĩramenya nĩ ĩgeka rotation gĩkombe nĩ kĩanyu rĩu muoe mwĩke ũrĩa mũkũngũĩre mũririkane mĩaka 22 gũikara ũguo na nĩ wega ũguo tondũ hĩndĩ yanyu nĩ ĩkĩrĩ nginyu ĩndĩ ndũĩ nyũmba ĩhatagwo ndagĩka cia mũico mũgeni agĩũka rĩu barabara ĩno ya procession o wĩkũ hĩndĩ ĩrĩga gũkuo nĩ maĩ ĩno yambatĩte thingira wa iregi kuma harĩa Serena thungũkĩte ũrĩa itarĩ ndona rũcinĩ ngũragia nĩkĩ mũthuri ũtaranjĩra nĩ kũhingirwo thungũkĩte pole sana nĩ nginyĩra hau ndakora mahingĩte ndacoka ndagera harĩa hegwĩtwo ACK harĩa St Andrews ĩrĩa All Saints ndambatĩra haha EACC ndoka ndakinya hau tũthungũkĩte mũno na kwanja Njoroge nĩ warani confuse Njoroge wa Gĩthĩnji akinya na hau ona hau nĩ hahinge agacoka na haha nĩ hahinge acha Njoroge nake ndũgathikagĩrĩria Njoroge no wagũte mũno na Nairobi pole sana nĩ mahĩtia makwa nĩ wĩhia wakwa mũno it's okay ũguo mũndũ ũrenda kũgerera State House nĩ hahinge procession o gwĩciria ona ĩrĩa ĩngĩ ya gwĩkĩra harĩa State House Girls twacoka ũguo ningĩ thigari cia watwĩra hata hapo wanaweka lami nĩ lami marekĩra rĩu rĩ gũkĩrĩ na ageni aingĩ na nĩ maroda makĩoneke bũrũri ũyũ ti mũru wĩna lami Kiambu Road nayo nĩ kũratuĩka nĩ gũkorwo na jam na Thika Road nĩ ũndũ wa ageni haha na haha magĩkĩrania na nĩ ũkĩũĩ rĩu Rudana na gũkũ ageni nĩ mendaga gũthiĩ gũkĩrara kuo ndikĩũĩ nĩkuo makĩraire ũguo rĩu mũndũ ũrĩ barabara-inĩ Thika Road Mombasa Road ona ngwĩciria harĩa Westlands na gwĩthiĩ harĩa Bunge na gũthiĩ KICC hena barabara imwe igũkorwo irĩ hinge mũndũ ũraingĩra taũni no wega gũgĩikara ũkĩrĩ maitho harĩa ũraroka gwetha kamũtu ũkĩmenye ũmũthĩ ti ta mũthenya ũrĩa ũngĩ ũmũthĩ na rũciũ nĩ gũgũkorwo gũkĩrĩ na mũhatĩkano barabara-inĩ no rĩu nĩ twagĩthiĩ ngathĩti-inĩ na nĩ ndona nĩ wahumburia ngathĩti ya Taifa Leo ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũro igate DCP kĩama kĩa DCP nĩkĩo gĩgũkorwo gĩgĩtindĩka kĩama kĩa UDA na ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua nĩ arũgamĩrĩire ũteti wa kũrĩa Olkalau thutha wa ciama iria kana thutha wa ithurano iria twĩtaga cia wamũrani na kĩama gĩake gũkorwo kĩna aikia a kura aingĩ Gachagua nĩ arakorirwo ateanĩirie ihoya rĩa kĩama kĩa Jubilee arĩa mendaga marekererio marũgamie mũhũranĩri wao wa gĩturwa thutha wa gĩkuũ kĩa David Keraho na Gachagua araugire atĩ ũhotani ũcio nĩ ũgũteithia kĩama kĩao kĩa UDA gũkorwo kĩrĩ na ngumo nene mũno gatagatĩ ka aikia kura 72,997 andũ arĩa mareyumĩririe nĩ andũ 23,733 kĩama kĩa UDA mũndũ ũrĩa watongoretie arĩ na kura 3,000 tu Samuel Kamau wa Ngotho wa kĩama kĩa DCP nĩwe ũrahotanire na kura 12,947 na nĩwe ũgakorwo agĩcemania na mũndũ ũgwĩtwo Mũcina wa kĩama kĩa UDA ũrahotanire na kura 3,221 waiga Ngotho ararũmĩrĩirwo nĩ Paul Waiganjo ũrĩa ũrakorirwo arĩ na kura 4,978 gũkũ Peter Mwangi akĩrĩkia arĩ wa gatatũ na kura 3,919 na kũrerĩkana andũ acio nĩ marakĩrĩ aingĩ tamenya kura cia andũ a DCP arĩa mararĩ namba 2 na namba 3 irarĩ nyingĩ ũkĩra namba ĩmwe wa UDA UDA ndĩrĩ na ngumo gũkũ gĩkĩrĩma-inĩ UDA rĩ hau rĩ actually korwo ũcio wa UD ararĩ nomination ya DCP rĩ angĩrarĩ namba cigana namba 4 actually ũyũ rĩu ũretwo Ngotho arĩ former MCA araunanĩire wa UDA maita matatũ mana 4 times ona gwĩtuĩka gĩthurano gĩtirakĩrĩ kĩmwe cirarĩ nomination ya Jubilee matireka no mũthĩ nĩ megũkĩonania candidate wao na hihi ona kĩama gĩa PLP kĩa Mheshimiwa Martha Karua kĩhota kũrũgamia mũhũranĩri tũhota gũgakorwo tũrĩ na hũranĩri ana gĩthurano nĩ gĩa tarĩki 16 mweri wa 7 mwaka ũyũ aramithi ĩno Jeff Tũraria rĩ kũrĩa Emurua Dikir kwĩna gĩthurano kĩnini gwetha kana kũihũria ithenya rĩa Mheshimiwa mũtigaire Johana Ng'eno gĩgwĩkwo mũthenya wa kana na nĩ oho cindani gatagatĩ ka DCP na UDA ũndũ ũrĩa nyonete wa mwanya kũu Emurua Dikir andũ mareka
campaign ginya mathaine ma utuku na ndirona irekwo muno ni atimia nio mararia muno micamani-ini ya campaign kuria Emurua Dikir. Page kenda erauga atiriri mutumia kana muiritu mwene arahurirwo bara itari yonekana ni atumia arata ake thutha wa kwirikana ni aregire kuhika etagirira mutumia oe muthuri amuthambi amurugire anora aikara wega ri agathia koya muthuri ucio riu maramuohirie handu maramuhura bara itari yonekana na maramwira atiriri athie ethe muthuri wake ethambiria tige orimu niguo maramwirire. Kalameni afitua jinsi wa ndani wa mchochea amfurushe mke wake. Mudurume mwanake ni araiguikire anywa njohi agitariria andu a muciĩ gwake uria arata ake marenda atigane na mutumia wake. Mudurume ucio ri ni andu meare matakoragwo maikaire wega no ni ahikitie mutumia muthaka muno wikio riu arerwa atiriri tigana no yo gutiri kundu egugutwara ndungimuhota. Haya, gatheti ya Business Daily uhoro uria uhetwo rito karatathi-ini ka mbere ni cia thogori ya share cia Safaricom. Kenya ni yari yendie thirikari yendie gicunjĩ kia 15% harĩ igana gĩa share ciayo kuri kambuni ya kuria gwa South Africa itagwo Vodacom. Na thutha wa thogori no ya share ciendagio hakuhĩ ciringi bilioni 245 kugumirwo ni mathina na gugithio igoti-ini. Thogori no ni yambire kurugamio riu handu ha thirikari one ciringi bilioni 245 iri ona kamunyaka kage tondu share cia Safaricom ni irakinyire kurihwo dividend ni marihi maria mundu aheagwo ni undu wa gukorwo agurite share mwaka wa thira wa kigina thirikari kana kambuni yo igakiriha ene share besha. Hario share ya Safaricom ni hararihwo ciringi 1 na mang'otore 15 na tondu thirikari ya Kenya iri na share gicunjĩ kia 35% iria ni muigana wa share cia ciringi bilioni 14. Riu kuria gwa treasury kwa mheshimiwa John Badi ariwe waziri nimekwamba mone ciringi bilioni 16 mbeca ici matingiracionire korwo thogori no ya share cia Safaricom ni irakoretwo ethiite tondu faida ingiragethire kuri Vodacom no riu thirikari o igetagirira kana thogori no ni gukihetukio ni ambite gaikia modo ciringi bilioni 16 na milioni 100. Rugano ruru ikaratathi-ini ka mbere na karatathi-ini ga keri ka gatheti ino ya Business Daily na arena kafisha ka mugeni munene uria uri guku Kenya president wa kuria Faraja Emmanuel Macron ahuritwo bica haha marina mugathe William Ruto thingira-ini wa iregi guku mucii munene wa Nairobi kuri na kigomano kinene toguo twakumenyithia kirambiriria muthenya wa umuthi kuria KICC na noruo rugano runene gatheti-ini ya The Daily Nation. Karatathi ka mbere ka gatheti ya Daily Nation karauga ati bururi wa Kenya ni gukorwo cangararite thiini wa thi yothe ukinyita ugeni atongoria na gatagati-ini kao ni munene wa kuria kana ni mwandiki mukaru wa kiama kana kuria kwa UN atongoria na ahoria biashara thiini wa kigomano gia Faraja na Africa kuria gugukorwo na atongoria 30 uguthie na iguru gwatuika ni mabururi 50 manyititwo ugeni guku. Kigomano giki gutongorio ni president wa Faraja ugwitwo Emmanuel Macron marena mutongoria wa bururi William Ruto na matanyite gukorwo makiarĩrĩria maundu megie uria mabururi maya makorirwo magiatha mabururi ma Africa uria mangikura gwakinya maundu megie utonga na ningi ona maundu megie uteti cia hau karatathi-ini ga keri karatathi ga gatatu orodumo na karatathi ga kana na ni mabururi maria maragia gi Faraja na mabururi maria makorwo makiaria githungu nimo macemanitie guku. President ugithi karatathi-ini kauga keri na ga gatatu ni gukora kundu maratwarana na president wa Liberia wetagwo Joseph Boakai ona ni maracemanitie na president ugwitwo Alassane Ouattara wa Ivory Coast. Na ndone mena president maingi muno muthenya wa ira uguo gaka ga keri na ga gatatu na ga kanari ici ni ciegi kigomano giki kiria gigukorwo kuo muthenya wa umuthi na muthenya wa rucio na ndona nginya mabururi kana andu aria makoragwo mari na honge itari cia githirikari cietagwo
NGOs nĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria thĩinĩ wa kĩgomano kĩu gĩgũkũ. Nake mũthuri ũgwĩtwo Aliko Dangote nĩatanyĩtwo mũigithia mũnene nĩwe mũndũ ũrĩa mũtongu mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na nĩendaga kũgũra timu ya Arsenal. Aroiga arauga kwa gũthereria maguta, kĩganda gĩa gũtheria maguta kana refinery. President wa Kenya endekithagia gĩthiĩ gĩthondekerwo kũrĩa Tanga, Tanzania. No Dangote aroiga kwenda Kenya na nĩekũigĩrĩra ciringi tiririoni 2.4. What? Pesa cia Kenya? 2.4 trillion. We. Icio nĩ $15 billion US dollars. Mũndũ ũmwe. Na arauga ona kũngĩgĩthiĩ ũguo rĩ, no ongongerere kĩganda gĩkĩ gĩkinyie 2.72 trillion. Icio nĩ mbeca iria cirogotagwo nĩ KRA ciothe mwaka mũgima. Icio nĩcio mbeca irenda gũkorwo akĩigĩrĩra. Akĩ-invest. No araugire rĩu rĩ, itua nĩ rĩa Ruto. Ũkwenda Tanga, Tanzania kana ũkwenda Mombatha, Kenya. Rĩu Ruto na ngwĩciria kĩngĩkwo Kenya tondũ nĩ tũrĩ na kĩmwe kũrĩa Changamwe no gĩtikoretwo gĩkĩruta wĩra. Angĩhĩtũkia rĩ, mawĩra nĩ mekuoneka maingĩ mũno. Reke gũcokie karatathi-inĩ ka mbere Jeff. Na hena ũhoro wĩgiĩ budget nĩ erekeire gũthomwo. Ĩgũthomwo mweri ũngĩ ũroka wa gatandatũ. No nĩ gũka ĩrĩ na ruo kũrĩ Mũkenya tondũ thirikari nĩ kuongerera marĩhi ma igoti nĩguo kũgomania budget ĩyo ya ciringi tiririoni 4 na bilioni 800. Ta rĩu ũndũ ũrĩa ũgũkorwo tu thirikari ĩraigua tha no ũhoro wa kweheria igoti harĩ ithano nĩ gũkorwo ĩkĩnyihirio igoti kuma ciringi 500 harĩ lita nginyagia ciringi 88. Ithano nĩ hũthĩkaga rĩmwe gũthondeka njohi, ndiũĩ nĩ indo irĩkũ ingĩkoragwo igĩthondeka, ndirĩ mũhĩgĩrĩru mũno maũndũ-inĩ macio. No rĩu wathiĩ harĩ indo iria igũkorwo ikĩambatĩrio, hihi nĩ ũrenda kũgũra thimũ njerũ gũka Kenya, rĩu nĩ gũkorwo ĩkĩongererwo igoti kuma gĩcunjĩ gĩa 10 gũthiĩ gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana harĩ budget na mendekithia ma finance bill, na nĩ gũkorwo ĩgĩcabithio mũthenya wa ũmũthĩ. Thirikari ĩkoretwo ĩmĩhithĩte mũno, ũmũthĩ nĩguo finance bill ĩracabithio. Kaũndũ kangĩ karĩa gũkorwo karĩ thĩinĩ wa mendekithia macio nĩ atĩ andũ arĩa makoragwo magĩthondeka njohi iganda nini rĩu nĩ marĩrĩhaga excise duty kana igoti rĩa ciringi 25 na thumuni harĩ centiliter ya njohi pure alcohol nĩ kuongererwo ciringi 22 na thumuni harĩ centiliter. Ndaigua kiugo gĩkĩ harĩ centiliter. Haya drop nayo mĩtumba nguo ici itarĩ njerũ, nguo ici cia kũrehwo kuma mabũrũri-inĩ ma athũngũ nĩ ikuongererwo igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ igana thĩinĩ wa budget ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩhetũkio kana ĩrĩa ĩgathomwo, no ĩgũkorwo ũrĩa ĩkarĩhwo kana kũgomanio nĩ thĩinĩ wa finance bill kana mendekithia mawatho wa kĩgĩna. Ũhoro wĩgiĩ ngari iria iroka gũkũ bũrũri-inĩ, ngari iria ciĩtagwo vintage nĩ ngari iria cia tene, kũrĩa andũ mendete ngari cia tene, vintage cars cigĩũka na ikũreherwo igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana nĩ ngari ngũrũ icio. Ũhoro wĩgiĩ ngari cia gũkũ bũrũri-inĩ iria cia gũthondekerwo Kenya, handũ ha kũgũithĩrio igoti nĩ irĩrĩhagĩrwo VAT ya gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana. Ona thimũ cia gũthondekerwo Kenya onacio nĩ ikuongererwo nĩ irĩrĩhagĩrio igoti rĩa 16% VAT. Maya nĩ mamwe ma mendekithia marĩa marĩ thĩinĩ wa watho ũcio wa kĩgĩna na ũrĩa ũgũcabithio mũthĩ. Ona andũ arĩa marĩhagwo mũcara wa thĩ wa ciringi 30,000 harĩ o mweri na iria thirikari yoigĩte nĩ mekwehererio igoti matirĩ ho thĩinĩ wa mendekithia macio. Ũguo angĩkorwo ũrĩhagwo thĩ wa mũcara wa ciringi 30,000 no ũrĩrĩhaga VAT ya PAYE ya 30%. Tondũ ũrĩa mũcaũndi wĩigana kana ũrĩa mũgambo wa mũrĩmi wĩigana na gĩcunjĩ kĩigana kwa igana, tuthiĩ page katuni keha 13. Alright, ndakora mũthuri wĩ haha kana ũyũ nĩ mũmbunge ena mũtwe wa ngũrwe wa mbere rĩ mũndũ ũyũ rĩ harĩ na shati ya Jubilee ĩndũ kuona gatutura arĩkia ena shati ya Jubilee ona anogio nĩ Jubilee rĩ ona ndarutire shati agĩkĩra ya kahurubaro ya UDA. Rĩu nĩ arehumbaga shati kangĩ igũrũ ka DCP na nĩ agakoretwo thĩinĩ wa nyũmba ĩyo yake rĩ ya kũrĩa kĩama-inĩ kana wamũrani-inĩ wa ciama rĩ ena t-shirt ya Independent
ena t-shirt ya Wiper, ena t-shirt ya ODM, yani mudu ndari okuria kumira ka unduri ena t-shirt yaku, ena t-shirt na rehuba t-shirt iguru riengi no riu iria ndona akienda muno ri itondo cia Wiper ndona ni gucurio na hanga iria ndona akienda ni ya DCP. Arsenal no yotongoretie muthikiriria ona ni ndirona nginya ndo iria aga guthaka migambo ya Arsenal age guthaka mugambo tondu ndirona mugambo niguo ngororaga uria wikarite wirutite mbica cia Arsenal computer ini ya wira ya studio. Aya tareu ri tathikiriria ciegie road maintenance levy. Ati thirikari ni kirenda gukorwo igikana ciringi 5 iria cia ciringi 25 tukoragwo tukirogota ni turogotaga ciringi bilioni 120 na cikiongongereka cikambata nginya ciringi bilioni 175. Ati ni tukombete mbeca icio twambe turihe ma contractors ni rikanaga kambuni yarehetwo guku yake barabara ya Faranja tamenya twarutire mbia cia fuel levy tukiamba kumariha mbeca. Tondu riu ri rugano ruru ratariria ati hena kindu gitagwo securitization ciaragio ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro, yani thirikari ikoya mbeca iria irihagwo irengagwo magutaini cia gwaka barabara hari orita ya maguta ni harehagwo ciringi 25. Riu thirikari ni yathire gikomba ciringi bilioni 175 na njira cia hitho, ni irenda gukomba ciringi ingi bilioni 120 na njira cia hitho. Gatheti iroiga iregwatia ati ni barabara igukorwo igiaka no thogora wa mathire no guthie na mbere ukiongererekaga ni mathire maroyo na njira hithanie. Hena mbica ya waziri wa maundu megi ukui Davis Chirchir guoko-ini kwa motho na guoko-ini kwa rio. Mbica ya waziri wa maundu megi kigina Johnny Badi ni irataririo uria thirikari ithiete na mbere gikombaga mbeca kuhetukira kigina kiria kiongonagio hari thuguri ya maguta. Andũ arĩa mekoragwo harĩa mũhaka-inĩ wa Kenya na Shumari maya gwĩkora hatĩka-inĩ kana nĩ mekorete hatĩka-inĩ ya gũtharĩkĩrwo na itoi cia bara na nĩ kũragĩtwo andũ 50 na angĩ 100 magakorwo magurarĩte. O nĩ thutha wa thirikari gukorwo hingũrĩte mĩhaka ũndũ ũrĩa wokĩrĩirwo na njĩra nene mũno cia karatathi-inĩ gaka na icio ciĩgiĩ kĩgomano kĩnene kĩrĩa kĩrĩ gũkũ KICC mũciĩ mũnene wa Nairobi Kenya nĩ itarĩirio wega karatathi-inĩ ga gatano. Tondũ wa mũcaũri rĩ maseneta nĩ maranegena maroiga kũrĩ na kambuni nene cia maguta ikoretwo ikĩmahitha irongoreirie gũkorwo cikiongerera thogora wa maguta na tũtirĩ hanene ũmũthĩ nĩ mweri 11 mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ nĩ tũkũigua kana thogora wa maguta nĩ ũkwambatĩra kana nĩ kũgũa. Huku kuri na mwaki munene muno wakanetio wa Venezuela, Iran na Ukraine wakanetio ni muthuri ugwitwo Donald Trump na nimekwaragira muthuri ungi wimwe uri ungi wa barabara etagwo Vladimir Putin. Amwira atiriri ni njwikire giatumire wambiririe mwaki uyu ni gwetha power riu nawe ri no kwiyendekithia urendekithia. Very good. Ire itirihite ri police bullet ni marahirwo yes na Arsenal kuhota no itiandikitwo gatheti-ini umuthi Duko mugambo wa murimi kamomile ni mumera mwega muno ukihanda thoko irarenjera kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndirakama ng'ombe 31 ng'ombe icio ni irahota kuhe iria rita 1,100 o muthenya. Nyanya nacio ni nemaga ona gutiuka nacio ni ciendaga ukore mbeca no ungia gwikora mbeca ni gugucina na iticinaga icina rinini ni kunina kurikiria. Mugambo wa murimi murimi amukira ngeithi nyitete muthengi wa urimi na guoko kuorio ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 14 kuringana na fase G article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Embu. Murimi umuthi twi guku Embu na ni thiini wa itotik. Murimi umuthi ndenda kwaria uhoro wa macani na macani no makorwo ari mbeca mangĩrĩmwo wega. Tukiri guku Rukuriri na guku ni Embu twi kwa murimi na murimi uyu korwo ari Amerika
korwo Amerika nĩ gũkũraga macani, korwo Israel nĩ gũkũraga macani, ona thiĩ kuo ti arĩmi aingĩ mangĩrĩma take. Ũyũ nĩ mũrĩmi mwĩrutĩri, na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona ũrĩmi wake wa macani na ndĩna mandũrĩ handũ hangĩ ũngĩwona. Mbĩtagwo Flora Wanja na nĩ mũrĩmi wa manjani, mendagia manjani Kathukiri Buying Center, kĩvanda kĩa RK021. Manjani metu twendagia factory ya Rukurire na ĩgũkũ Embu. Nĩ wega kuga atĩ ũyũ ndarĩ andĩkwo, no warora ũrĩa ikaire, warora wĩra wake nĩ wĩra wĩkũranĩire. Twĩ gũkũ na mũthuri wakwa tũtianandĩkwa nĩ mũndũ, twandĩkĩtwo nĩ mũgũnda ũyũ wetu. Tũrĩmĩte manjani eka 3.5 na manjani mau twambĩrĩrie kũvanda 1973 na twĩna itina 11,300. Macani rĩ ukoretwo ukimatua atia? Kambuge twĩ ũrĩmi wetu wa manjani kana mũthũngũ wetu ũrĩa twandĩkĩte nĩ manjani, na nĩ tuonaga magĩtũvira wega. Nĩ tondũ taru mwaka mũthiru twakethete kilo 26,000 na mwaka ũcio weva mbere twakethete kilo 35,000. Na mwaka ũyũ nĩ tondũ nĩ kũroneka rĩu wetha nĩ mbega ya mbura, nĩ tũravoya Ngai tũkorwo twĩna maketha ma igũrũ gũkĩra ma mwaka mũthiru. Nĩ waigua wa mbere ena itina 11,300, mwaka ũyũ ũrathirire ararĩ na kilo 26,000, icio nĩ 2.3 kgs harĩ oroicani. Mwaka ũrĩa warĩ harĩa kabere arĩ na kilo 35,000, kuonania oroicani rĩake nĩ rĩkinyĩtie kilo 3. Ndĩnama ti kũndũ kũingĩ ũngĩona macani marĩmĩtwo guo, tondũ kũndũ ta Mũrang'a average yũkaga gatagatĩ-inĩ ga 0.8 na kilo 1, no ũyũ ena kilo 3 arĩ wiki. Macani nĩ mega? Manjani nĩ mega na manjani nĩ mũthũngũ mwega, nĩ ũndũ manjani mama last year mbati 1 twakethete kilo 35,000 twarivagwa kilo 1 na ciringi 61, na ende no tutiekĩru cia mweri 4. Naguo mwaka mũthiru tũgĩketha kilo 26,000 na tũkĩrivwa na ciringi 57 na thumuni, na tutiekĩru cia mweri 4. Mbia cia mweri nĩcio tũtũmagĩra na expenses, kũriva kethi, gwĩka tũmaũndũ tũrĩa mũndũ binadamu abatiĩ gwĩka na kũmanage mũgũnda ũyũ wetu nĩgetha wĩkare ũguo wĩkarĩte. Kuguo bainda yetu ĩkoragwo ĩ bonus na nĩ tũkenaga nĩ ũndũ ũboro ũcio. Rĩu rĩ ũngĩkorwo wĩna macani kilo 35,000 rĩ ũrĩhwo na ciringi 61 rĩ, icio nĩ 2.13 million o mwaka wĩna ingĩ. Ũyũ nĩguo wĩra. Nĩ wega kuga atĩ rĩrĩa watua wĩ mũrĩmi, korwo wĩra waku nĩ ũrĩmi, tondũ mwene mũgũnda ũyũ ndarĩ itherũ. Tũtirĩmaga manjani ta mũrĩmi wa kawaida, tũrĩmaga manjani kilimo biashara. Kuona nginya tũngĩrũmĩrĩria manjani andũ arĩa maratũkethera na atue na ũvoro ũrĩa mũnene mũthuri wakwa nĩkĩo ũkoragwo arĩ manager thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ. Koguo rĩrĩa tũgũketha manjani wanagetwa ni president ndangĩthiĩ. Ta rĩu last time tũrayete mũcemanio wa banki na nĩke wetĩtwe nũndũ nĩke nwake nwaregire kũthiĩ akĩrequest andũ a banki kana akĩmavoya rũtha akĩmaera agatũma mwongia, na andũ acio a banki magĩtĩkĩra tondũ nao nĩ mece wĩra ũrĩa tũrutaga ndũngĩtigwa manager ta ikuo. Ũyũ nĩ ũndũ ingĩenda ũthikĩrĩrie na wĩyũrie, ĩwe nĩ kũrĩma ũrĩmaga kana nĩ kũrĩmarĩma? Mweguo mwene mũgũnda nĩke manager ndaitherwa wĩrarĩ na watanie nĩ mũtumia wake ngathie ngatua saio naĩ nũkwambĩra kwa nyumĩre na ngaumĩra na ndendaga wĩra wake ũthũkua. No ata mũndũ wa wothe rĩrĩa obiciri yake mũndũ ũkoragwa aĩ serious na wĩra wake, ũrĩa ũtendaga kuona wĩra waku ũkĩthũkua. Wanatu no gũtũtendaga kuona mũgũnda ũyũ ũkĩthũkua nĩ tondũ mũgũnda ũyũ nĩke mũthũngũ wetu nĩke ũtwandĩkĩte. Nĩ wega kuga atĩ gũkũ thĩinĩ wa factory ya Rukurire nĩo mathomithagia arĩmi arĩa angĩ, na andũ nĩ maumaga nginya kũndũ kũnene magoka gũkũ gũthoma ũrĩmi. Mũgũnda ũyũ wetu nĩguo wacagũrirwe nĩ factory yetu ya Rukurire na twĩna mĩaka ta 20 ũguo na 5 arĩmi magũkaga gũthoma gũkũ. Arĩmi onthe wa mũrĩmi wonthe ũrĩmaga manjani wa Kenya utikio taĩ mũkinyu gũkũ gwetu. Nginyagia donors arĩa magũraga manjani nĩ magũkaga gũkũ, arĩa magũraga manjani na kũnja nĩ gũkaga thũngũ, arĩa magũraga manjani na maretagwa gũkũ gwetu. Rĩu ũngĩra mũrĩmi wa macani atĩa? Mũrĩmi wa manjani ndengũrani na mwarimũ na ndagĩtarĩ na mũndũ wa ofici. Nĩ ũndũ wa mweri payslip nĩ ũkaga. Kĩrĩa kĩvĩtagĩria mũrĩmi wa manjani nĩ kwenda gũkomba marũni mengi mũno, marũni atavota kũrĩva. No avoe mũrĩmi wa manjani korwa nĩ bangi ũkorwo wĩna
wina bangi imwe bangi ile ungithio karia nayo angoraniro niega kufaroni na mukarikanira uria ukarivaga tiga gutaganyiria bangi undu ucio wingi ningienda kwira murimi wa manjani Mr. Njagiriria twi tugutua sai ndaumaga guku angikorwa ni muthuri kana ni mutumia twika manager gwaku mucii ni tondu rira waumira na kugu atiga andu makwendagirie manjani wiragwe ni ugetherwe kilo cigana undu muna wina kuria twitaga mungetho bau imugwe ukigeranio niĩ hau ndikuongerera no njĩtĩkĩria gũtiga ndamukunura na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ ũyũ arĩguo mũthĩgi wa ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi nĩguo athomithanagie kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa macani ona to gũkũ rũkũri-rĩ no nĩ Kenya yothe handũ ya rũma ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ rũkũri-rĩ njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcwe. Mugambo wa mũrĩmi tutikarore mwena ũmwe tondu mugunda niguo gũtungata ng'ombe nayo ng'ombe nĩ gũtungata mugunda ũrathakara nĩ ũndũ wa ng'ombe nayo ng'ombe ĩrathakara nĩ ũndũ wa mugunda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi mbei vile tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu. Magera gũkĩ maũrĩ kabaru nĩ magawaru oga arati bitiruti ndotaicio. Kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya nĩ mũhĩa wa Maina thaa ĩmwe rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Kĩgomano kĩa Afrika na Faraja kĩrambĩrĩria ũmũthĩ gũkũ Nairobi, Kenya ĩkĩnyita ũgeni mabũrũri 50 ekwĩrwo erĩ arĩa marakuruhanio na njũragano ya mũtungatĩri wa kanitha wa PCA itũra-inĩ rĩa Tabuga kũrĩa mwena wa Bahati mararokio igoti-inĩ rĩa Naikuru ũmũthĩ na ikaria karaũ kũrĩa mwena wa Nyandarua hamwe na atongoria gũikia kabirũ ũrĩa ithurano cia wamũrani ciama-inĩ cia DCP na UDA irathaganirio mũthia-inĩ wa kiumia. Mutungatiri ukoretwo ari na mwithiire gutari mundu ungimucukira ona hanini ro ni utumakitie na ugatuma ona atungatiri aingi tuigue security ito a compromise riu maroka mathiko-inĩ na macakaĩ-inĩ kwambĩrĩria kwaria ũhoro wa siasa kũu tamenya no ũrathiko ona nginya gũthiria andũ maithori gũtirĩ kũu nĩ siasa theri rĩu thibitarĩ gũtirĩ ndawa mathukuru ciana itithomaga moka mabeana mũcumarĩ mathiĩte atĩmenyaga kana nĩ mũthuri kana nĩ mũtimia mũkuũ we mawĩra wa moĩ nĩ gũkamarĩtie mathiĩte akiri ciao ciramera ũhoro ũrĩa mũndũ ekũgĩa gĩtĩ gĩa 2027 UDA mũndũ wa mbere gũcagũrwo arĩ mũraya kũrĩa rũriĩ na nĩ njũĩ irima rĩao nĩ rĩenje tũtigĩtio mathiko mweri 16 tũthikie kĩama kĩu na kĩama kĩrĩa rĩu gĩkũrũgama thĩinĩ wa Nyandarua na mũrĩma wothe nĩ kĩama kĩa DCP. Ngeithi nyingĩ rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe ĩjĩtagwo mũhĩa wa Maina. Kĩgomano kĩrĩa kĩretwo Africa Forward kĩrambĩrĩria ũmũthĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi ĩgĩkĩrehe hamwe mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika na thirikari ya bũrũri wa Faraja. Gĩikaro kĩu kĩrĩgĩrĩirwo gũcirĩra maũndũ ngũrani megiĩ wũigithia na wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri marĩa manyitĩtwo ũgeni nĩ Kenya, na thirikari nĩ ĩrekeranĩire ngirimiti 11 cia kĩwonjoria na bũrũri wa Faraja gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩrahanĩkĩire thingira-inĩ wa iregi gũkũ mũciĩ mũnene gatagatĩ ka mũgathe William Ruto na mũrune wa Faraja Emmanuel Macron. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Ruto nĩ arahĩte thiritũ njega ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Mwandĩki witũ wa Inaina wa Kamũkwa no aratwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Kenya is deeply honored to host this summit, the first
to be held outside France or a francophone African country in more than 5 decades. Kigomano-inĩ gĩkĩ gĩa thikũ igĩrĩ kĩa Africa Forward na kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa ũnyitanĩri wa bũrũri wa Kenya na Faraja kĩrĩgĩrĩirwo kũrehe hamwe mapresident 30 kuma mabũrũri ma Africa na kũhithũria ũthio mwerũ wa bũrũri wa Kenya. President Emmanuel Macron wa Faraja na mũrunawe wa gũkũ bũrũri-inĩ William Ruto magĩkĩranĩra ngirimiti itiganĩte sekta-inĩ ya gĩthomo, ũrĩmi ona mĩako. We also welcome the deepening cooperation in education and skills development, particularly in STEM and technical and vocational education and training. The state-of-the-art University of Nairobi Engineering and Science Complex, at a cost of 35 million euro, is now moving into implementation phase with the designs finalized, procurement underway, and contractor onboarding expected later this year. Hamwe na maũndũ marĩa matanyĩtwo kwarĩrĩrio thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ kĩa Africa Forward nĩ kũrũrũmũra ũtonga wa mabũrũri ma Africa hamwe na gwĩkĩrĩra gũkũria wonjoria wa mabũrũri maya. We also agreed that the Africa-France Summit must move beyond dialogue to implementation with a clear focus on investment, innovation, and partnerships that deliver measurable results. We are confident that the outcomes of this summit will strengthen economic cooperation, mobilize financing, and support Africa's development priority. President William Ruto agĩtũgĩria ũnyitanĩri wa bũrũri wa Kenya na Faraja harĩ ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, akiuga nĩ mũbango ũkoretwo ũgĩkũria rũhonge rũrũ na gĩkĩro kĩnene. President Macron and I agreed to strengthen cooperation in digital health, laboratory systems, and epidemic preparedness, including the improved use of real-time data for early detection and response. This will enhance healthcare delivery and strengthen Kenya's capacity to respond to future outbreaks, including managing our extensive program on universal health coverage in Kenya. President Macron ateteire ikinya rĩa gũtabania kĩgomano gĩkĩ bũrũri-inĩ wa Kenya nja wa mũtugo wa gũkorwo magĩkĩrĩra mabũrũri marĩa marĩ rungu rwa wathani wao, akiuga nĩ njĩra ĩmwe ya gũkũria ũnyitanĩri gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa. Andũ na mũciĩ wotugino tana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nĩ ngatho Wainaina wa Kamũkwa. Tũhũgĩkĩre ũhoro wĩgiĩ ũteti na mũingĩ hamwe na atongoria kũrĩa mwena wa Nyandarua nĩ maikĩtie kabirũ mũtabarĩre wa ithurano cia wamũrani kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karaũ gatagatĩ ga ciama cia UDA na DCP. Maroiga mĩhang'o ĩyo ĩrĩa ĩrathaganirio mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru nĩ ĩronanirie ngũrani nene gatagatĩ ga ciama icio cierĩ na iria ciĩrĩgĩrĩirwo gũkang'ethanĩra na njĩra nene harĩ gĩthurano kĩnini gĩa thutha-inĩ. Maya marahanĩka rĩrĩ nakĩo kĩama kĩa Jubilee kĩrĩgĩrĩirwo mũthĩ kwanĩrĩra mũhũranĩri wakĩo harĩ hĩtahĩtano ya tarĩki 16 mweri-inĩ wa mũgwanja. Gĩturwa kĩu gĩatigirwo theri kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Karaũ mũtigairĩ David Njũgũna wa Kĩaraho ũrĩa ũratungataga itĩna rĩa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio. Mwandĩki witũ kũrĩa Nyandarua Simon Ngure nĩ aramũrĩka ũhoro ũyũ. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou hĩndĩ ya kambĩini cia mbere ya ithurano cia wamũrania wa ciama kĩrahanaga mũhiki mũthaka itũũra-inĩ, o mũndũrũme akĩgeria mũnyaka wa kũmuha, ateti kĩhĩri magĩitĩka kĩharo-inĩ kĩa ũteti, amwe marĩ na icoka cia mbeca na angĩ matarĩ, o mũndũ agĩtabania kambĩini ciake na njĩra citiganĩte. Na tũkaiguithanĩria ithuothe athuri na atumia kinya jenzi tukaiguithanĩria atĩ tuko kadi na tumeamua ni one term. Gwakinya nĩ hĩndĩ ya ũikia wa kura, mũingĩ ũranyitire itemi o mũndũ arĩ na matanya matiganĩte, no ĩndĩ marĩ na muonere ngũrani wa ũrĩa ithurano cia wamũrania ciratabanirio. So it seems kũndũ gũkũ kũronekana kĩama kĩrĩa kĩna hinya nĩ kĩama kĩa mũndũ tũgwĩta Rigathĩ wa Gachagua. Wendia gĩbandĩ gĩaku mũndũ athiĩ register-inĩ ĩyo nakĩo egũthiaie handũ ũkĩogĩrwo. Na rĩu Kamau Ngotho na Mũcina Nyaga mathurĩtwo kũrirũkia bendera ya ciama cia DCP na UDA gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa mweri wa mũgwanja. O mũndũ arĩ na kĩndũ arathomire kumana na ithurano cia wamũrania. Kũrarĩ na kambĩini njega tondũ andũ nĩ marahotire kũiga thayũ na gũtinagĩa na ngahĩha, nĩ atĩ nĩ wega twĩke ciaca ciĩna thayũ. UDA mũndũ wa mbere gũcagũrwo arĩ Mũraya kũrĩa Rũriĩ, na nĩ njũĩ irima rĩao nĩ rĩenje, tũtigĩtio mathiko mweri 16 tũthike kĩama kĩu na kĩama kĩrĩa rĩu gĩkũrũgama thĩinĩ
thĩinĩ wa Nyandarua na mũrĩma wothe nĩ kĩama kĩa DCP. Oho kũrĩ metĩkĩrĩte maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa Wamũrania makiuga matirĩ na mateta mangĩrũgamia, no George Wambũgũ ũrĩa ũrarũgamĩte na kĩama kĩa UDA augĩte gĩthurano kĩa UDA gĩtirarĩ na waragania na rĩu arenda maumĩrĩra mateanĩrio. Hatutaki kusikia mtu ameenda kotini, tumeridhika na saa hii ni kumsupport Kamau Ngotho. Tũrĩ o hamwe nĩ tũgũkorwo twĩ timu-inĩ na kũ make sure atĩ twagĩa na ũhotani thĩinĩ wa gĩthurano kĩrĩa gĩgekĩka mweri 16 wa Mũgwanja. Na nĩ ruo mũno handũ akũreke ũthuranaga atue matua make kũringana na gũthura na ndikiuĩ nĩ hihi kĩmekĩte nĩgetha manyime kamweke ga gũcaba andũ aitũ karo. Ateti arĩa manyitaga mbaru kĩama kĩa DCP kaunti-inĩ ya Nyandarua maugĩte nĩ akenu nĩ ũndũ wa mũingĩ wa Nyandarua gũtema njĩra njerũ ya kĩũteti, makiuga gĩkĩ no kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ kuona nĩ menyitĩtie kũmbũra mberi na gũthima na icoka cia kĩũteti na ng'etheri yao. Andũ mathiaga na guoya matiendaga kuonwo nĩo marathi gũikĩria UDA na inyuĩ mũrathiaga no camba andũ akaro inyuothe mũrĩ itungati na Nyandarua yothe tũrĩ itungati. Nyandarua nĩ kuo mũroka gwĩthimĩra icoka, nĩ mũronire gũkũ tũtiendagĩrio guoya, nĩ mũciĩ wa itungati. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Ngure. Tũrĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũteti rĩu gũtigarĩte makĩria ma mwaka ũmwe na mĩeri 3 mbere ya ithurano nene iria irarĩirio tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka ũyũ ũgĩũroka wa 2027 na matũra-inĩ a Kenya moigĩte ũteti nĩ wambĩrĩirie gwakĩrĩria atongoria makĩhuria mbĩri matũra-inĩ kũrĩa mataraniara mathiko-inĩ matoĩ nginyagia nũ ũrahurũkio. Kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga aikari arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ maugĩte atongoria mĩhĩrĩga yothe akũrũ na nini, atumia na arũme maronekana makĩingĩra mathiko-inĩ na thutha wa kũheo ihinda rĩa kwaria ndagĩka nini magacoka kũmbũra mberi na gũthiĩ mathiko-inĩ marĩa mangĩ marĩ itũra-inĩ o makĩendagia ngumo yao kĩũmbe. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ aratũmenyithia maũndũ marĩa marang'ũrĩkia mũingĩ megiĩ ateti gũkorwo magĩthararia mathiko matoĩ nĩ amarahurũkio. Ateti no kai mbeca nĩ maigĩte omĩena oro yothe gũtirĩ andũ mataigĩte mbeca, gũtirĩ ũndũ matariuga gũkũ thĩinĩ wa thĩ. Rĩu maroka mathiko-inĩ na macakaĩ-inĩ kwambĩrĩria kwaria ũhoro wa ciaca kũu, tamenya nũ ũrathiko ona nginya gũgiria andũ maithori gũtirĩ. Nĩ mũingĩ matũra-inĩ ũgĩtarĩria ũrĩa ateti arĩa maramerĩria iturwa itiganĩte mata marakorwo makĩumĩria thĩinĩ wa makanitha o bamwe na mathiko rĩrĩ gĩthurano gĩtigarĩtie mwaka ũmwe na mĩeri 3. Maroka kũndũ guothe na maũndũ matarĩ na njĩra matũhũhũ na maroka gũtongoria itumumu. Ithuĩ nĩithuĩ tũreonera maitho maũndũ marĩa maratũrarĩria nĩ maũndũ ta maũndũ marĩa maratũ-affect no ti maũndũ marĩa inyuĩ mũratwĩra atĩ inyuĩ mũroka namo. Nĩ ugĩte rĩrĩa ateti makorwo magĩkinyia kanitha-inĩ kana mathiko-inĩ matirakorwo nginyagia magĩikara gwa kavinda kanene tondũ kĩrĩa morotete nĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 na kũndũ mathiko-inĩ ona rĩngĩ matirakorwo makĩmenya kana nĩ mũndũrũme kana mũtumia arathiko. Ateti arĩa maroka kũrĩithio ivinda rĩrĩ maroka makiuga marenda ũboro wa kura no nĩ tũrenda kũmenya njĩthĩ na mbĩu matiramenya maroka mathiĩte moka mabeana mũcumarĩ mathiĩte atimenyaga kana nĩ mũthuri kana nĩ mũtimia mũkuo we mawĩra wa moĩ nĩ gũkamarĩtie mathiĩte akiri ciao ciramera ũboro ũrĩa mũndũ ekũgĩa gĩtĩ gĩa 2027. Managi na maheni marĩa magũkorwo makĩoneka thĩinĩ wa matũra ngũrani rĩu mathiko na kanitha gũtirĩ hingo ateti magatĩra arĩa marĩ thirikari-inĩ ona arĩa marĩ mũng'ethanĩro rĩu no makanitha na mathiko-inĩ magĩrĩire makamenyaga teka makagiragia ateti rĩmwe na rĩmwe. Thibitarĩ gũtirĩ ndawa, mathukuru ciana nĩ cia itithomaga tũngĩrĩa mbeca tũrĩa mbeca ciake tũrũganya mũno one time kaba tũcoke mũtitũ. Ona arĩa rĩngĩ marakorwo magĩtabania mathiko nĩ mugĩte ũndũ nĩ ũmarigithĩtie kuona ateti maroka rĩrĩa makorwo makĩonwo nĩ mũingĩ ndagĩka 10 itathirĩte magakorwo magĩthara. Hena kaũndũ ngoraga haha ngona rĩu he mũndũ twambanĩrĩria nake na tondũ nĩakinya na birambi ciake ndarĩ hamwe nake na ithuĩ na tirambirambi nĩakinya ndũmĩrĩri yake ya ũteti tondũ tirambirambi ona ekũrehete kana tiguo nĩumagara ndarĩ na bata na kiugo ona na bata na kũmĩrĩria bamĩrĩ na koguo no tũthiĩ na bata na kũigĩra nginya ateti acio kabiũ tũkona twathura ũyũ rĩ no kura tũkamũikĩria acoke athiĩ Nairobi. Tũiguage atĩ barabara nĩ irakwo angĩkorwo hihi ndegũtũrania na ithuĩ na wĩikarania na ithuĩ rĩ arĩmenya thĩna witũ rĩ na kĩu nĩ kĩonereria kĩega angĩkorwo nĩ ekũnoga nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ haha rĩ tũmũhe wĩra ũcio. Aingĩ itũ marehagwo nĩ ũndũ wa interest ciao nĩ ũndũ wa ũbatari wao nĩ tũhũthĩraga ciugo tũkaigũtirĩ na ũteti na nĩ ũhoro wa ma tondũ tutigũka gũteta hĩndĩ ĩrĩa arĩa angĩ maracakaya
ngiribotire Nuru FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi. Nĩ ngatho Johnson Muriithi. Tuthii kuria mwena wa Naikuru na ndũgamano gatagati ka gavana Susan Kihika na atongoria mwathure ndĩgũtigithagiria yatĩra. Ũhoro ũyũ nĩ thutha wa mũmbunge wa Kuresoi ya Rũgongo Alfred Mutai na mũmbunge mũtumia wa kaunti Liza Chelule gũkĩrĩra gavana Kihika makiuga ona nĩ ambĩrĩirie kũhanda atongoria arĩa arenda magathurwo hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027. Moigĩte gavana Kihika nĩ akoretwo amagĩire gĩtĩo matũũra-inĩ tũrĩa tũramenyithio nĩ Joel Kimani wa Njũgũna. Makĩaria marĩ mwena wa Kamara Kuresoi ya Rũgongo, ambunge Alfred Mutai wa Kuresoi ya Rũgongo na Liza Chelule mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Naikuru mokĩrĩire gavana Kihika na njĩra nene, makiuga akoretwo akĩmaruma kuona nĩ makoretwo makĩenda aigĩrĩrĩke wĩra-inĩ wake. Tumeuliza walimu ambao wamehitimu kama hizi teachers. Mimi nikijaribu kuenda kuuliza gavana wenu, anaanza kuniitia marafiki zake, wanaanza kukanga pote, waanze kuniambia kunitishia, atuwe Mutai utaenda nyumbani. Uamuzi kama nitaenda nyumbani ama siendi, lakini kama kuuliza haki ya hawa raia ni kwenda nyumbani, wacha niende nyumbani kama nimeshauliza haki ya hawa raia. Mwingine anasema must go na bila kuleta manifesto, mwingine anasema nitapeleka Liza nyumbani saa 2. Kwani mimi ni cabbage? Atongoria ya maugĩte gavana Kihika akoretwo akinyita ugeni atongoria kuma kaunti-inĩ ingĩ arĩa makoretwo makimaruma na kumathingĩrĩria kunyita mbaru Kihika kĩa hinya. Mimi niko na kura ya Nakuru na nitaamua gavana wangu wa 2027 ni nani. Hatuwezi kuhakimishwa na sina uoga yote nikitamka kwamba sisi wenyewe kama wakazi wa Nakuru tunataka tuone performance ya watu ambao tuliwachagua. Wageni mkifika mfanye amani na viongozi ya Nakuru. Hatuna shida ati mkuje hapa. Mkikuja msituonyeshe madharau. No maugĩte aikari ya kaunti ya Naikuru makoretwo magĩthingĩrĩrio gũthura ateti arĩa maranyita gavana mbaru, makĩenda mũingĩ ũrekwo wĩtuĩre matua ũtegũthingĩrĩrio nĩ mũndũ. Nyinyi juzi mumuona gavana amepanga eti yako na women rep wake. Si juzi gavana amepanga yako na senator wake. Juzi gavana amepanga eti yako na mjumbe wake. Nyinyi watu wa Nakuru County, nyinyi watu wa Kamara, wacha niwaulize, nyinyi mnakubali kupangwa ama mnakataa kupangwa? Marĩtie maya rĩrĩ Kihika akoretwo agĩũkanĩrĩra na atongoria a ikĩro citiganĩte kaunti-inĩ ya Naikuru mĩcemanio-inĩ yake ya kũhũrĩra ndebe thirikari ya Kenya Kwanza handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Kamara Kuresoi ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. So mũrĩkie ũhoro ũngĩ na nĩ atĩ ekwĩrwo erĩ arĩa marakuruhanio na njũragano ĩrĩa ĩrĩga gũtũngio mũtungatĩri wa kanitha wa PCA itũũra-inĩ rĩa Tabuga kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati Naikuru merĩgĩrĩirwo gũkorwo makĩrũgamio mbaũ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ arũme acio erĩ maranyitirwo nĩ maabitha mbũtũ ya ũtuĩria DCI mũthia-inĩ wa kiumia, gũkĩrĩkana nĩ maronekanire marĩ na indo imwe iria ciatunyirwo mũtungatĩri ũcio ũrĩa woragĩirwo nyũmba-inĩ yake thĩinĩ wa kanitha ũcio kiumia kĩu kĩrathirire. Na maya marahanĩka rĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Joyfrey Rigathĩ wa Gachagua kũmithĩtie thirikari akiuga nĩ ĩkoretwo ĩrĩ na mũthutũkanio harĩ kũhĩtana na arĩa makoretwo makĩgera ngero kana gũtuthũra ithagathago makanitha-inĩ. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Robert wa Maina ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra nja bũrũri rĩu. Na mũthia ũmwe wa arĩa mararĩ meri-inĩ ĩrĩa ĩragũmĩirwo nĩ mũrimũ wa hantavirus rĩu nĩonanĩtie dalili cia mũrimũ ũcio thutha wa gũkinya bũrũri-inĩ wa Faranja. Prime Minister wa bũrũri ũcio Sebastian Lekano oigĩte mũthia ũcio aronanirie dalili arĩ ndege-inĩ akĩrutwo mũciĩ-inĩ wa Tenerife erekeirio mũciĩ-inĩ mũnene wa Paris. Kũrerĩkana athii angĩ atano arĩa mararĩ hamwe na mũthii ũcio rĩu nĩ marĩkĩtie kũigwo keheri-inĩ magĩthiaga na mbere gũthũrimwo nĩ maabitha a rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Gũkinyagia rĩu kũrarĩ na raia 90 a bũrũri ũcio wa Faranja arĩa mararĩ agendi thĩinĩ wa meri ĩrĩa yagũnyitĩkanire ĩrĩ na mũrimũ ũcio yerekeire kũrĩa bũrũri-inĩ wa South Africa. Riboti ĩgĩtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ. Amũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ
wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inoro FM. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia ene ng'undu na buroti ati ni raheana gicunjĩ kĩigana kwa igana kia waiver harĩ interest na ndoco kumana na marĩhi marĩa matarĩhĩtwo o nginyagia tarĩki 31 mweri wa gatano. Ũrĩhi waku wa magoti nĩguo ũhotithĩtie thirikari ya kaunti gũtwarithia na kũrĩkia mĩtaratara ta waki wa natharĩ cia ECD 512, mathibitarĩ 6 ma level 4 na 26 cia level 3, kũgũra ndawa na macini cia thibitarĩ, gwĩkĩra thitima cia solar mabarabara-inĩ na mathoko na ũheani wa indo cia ũrĩmi. Kũrĩha cerera wabici ya mũthubarĩ kũrĩa ng'ũndũ yaku ĩrĩ na kopi ya maratathi ma ng'ũndũ na rĩthiti ya mũico kũrĩha. Nĩguo kũheo waiver no mũhaka ũrĩhe kĩgĩna kĩa igoti rĩa tĩri rĩa kahinda karĩa ũtarĩhĩte. Marĩhi nĩ kũgerera akaunti ya Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011-037-154-35001 kana M-Pesa paybill number 4162022, account number na invoice number. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Muremi, Eurochem na Weedless. Ino ni dawa ya gucina ria riothe hatarĩ gũcagũra. Hũthĩra Weedless kũnina maria mothe mbere ya kũhanda. Weedless ĩrĩmagĩra kahũa, maembe, ona avocado. Makĩria mena cappuccino amino. Ino ni organic foliar feed. Ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahũra mĩmera na gũcanjamũra mĩmera yothe. Cappuccino amino ina bataraitha ya gũthondeka mĩmera yothe na nĩyongagĩrĩra maciaro. Oho mena Blight Gun. Ino ni dawa ya kũgitĩra na kũhonia mĩrimũ yothe ta blight kana mbaa kũrĩ nyanya, waru na minji. Blight Gun ĩtukanĩtio na dawa igĩrĩ nĩcio Mancozeb na Cymoxanil. Makĩria mena Onio Clean. Ĩno nĩ dawa ya kũrĩmĩra itũngũrũ ciothe iria imerete. Onio Clean ĩcinaga ria riothe itũngũrũ-inĩ. Dawa ici cionekanaga Agrovet-inĩ ĩyo hakuhĩ nawe. Hũrĩra Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Ciana cia ndigwa igakwĩra mĩgongo tũtũire na kĩrĩro na ruo rũrĩ ngoro twana tũmahititega igathiĩ kwahĩra nda nĩguo weno ekugwo nĩ arũme ĩtekwo nĩ athamaki kaihona icokoro Kenya wĩathinja ta itũ ndithĩ kwere magũrũ nayo njigwe rĩ gũtũ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ tũhingĩrĩria iriũko tũgĩe wendo wa ngoro tito ũrĩa wa Judasi komũna kaigũ anyina wendani ũrũme nyambo
Ucio wanyuire muma Moru wa nyamukano Kugatwarwa gatahikio Kenya turenda thayo Sekwani Nyumba itoge koyo Wamwera na iyo Mwaga gukaira Ngai mutiga kuyarengi Kamira yahoire Hando enge hoa mutwe Yaikira nyumba kiyura Mwene hoya gioraro Yoye no ndiekerora Nikeroro ni nyene Ngai niwe muthabibu Na ithuĩ tũrĩ honge Kariuki muya mbara Nĩ ũrĩa ũrĩ mwĩrĩto Kwaria ti gũgĩtua cira Ngai eke kwenda gwake Eni Reke twabe tuthie kuria Olkalao kidogo nigetha tugiuke tukiarie baadaye. Wi mwega rucini? Mwega muno. Yes sir. Hello. Hello. Igwenda we introduce wire athikiriria Ainoro maritwa maku na wi pande gani? Ndiye maritwa makwa njitagwo Samuel Mucina wa Nyaga. Muhuraniri wa gite kia Olkalao kia mũmbunge na tigiti wa UDA. Niĩ ndĩ gũkũ Olkalao town. Kwa ihinda rĩrĩ tondũ nĩ kuo mũciĩ. Tatwire riu kuratuika kuria atĩ ithurano cia UDA no kuo wega tondũ no ngĩkĩringithania na namba ya andũ arĩa marakĩyumĩrĩria DCP maronekana ta marĩ aingaingĩ gũkĩra anyu. Gĩthurano gitu andũ matiahotire kumĩra wega. No gũkĩrĩ ona itũmi iria ciĩkuo tondũ nĩ kwagĩire andũ maene mĩhuhu ya kuga atĩ waumĩra kĩa mũcunjĩ wa UDA ũgakorwo na kanya ga kumĩra gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ kĩrarĩ kuo mũthenya wa Juma. Na having in mind atĩ ithuothe twĩ registered voter a Olkalao neno irari micunjo na koguo contestant kana andũ arĩa mararũgamaga mararĩ andũ aingĩ na mũndũ nĩ aiguaga no ende oke atuithanie mũndũ mwena wa UDA na akaigua at the same time no ende aumĩre athiĩ agatuithanie mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu rĩrĩa mũhuhu ũcio waenezirwo nĩ watũ-affectire tũrĩ ta mwena witũ wa UDA. Nĩ gũkorwo kũrĩ mũndũ waiguaga no ende kumĩra okorwo nĩ okia a support niĩ ndĩ ta Mucina mũthenya wa mũcunjo na at the same time akaigua no wega ona mũthenya ũyũ ũngĩ aumĩre atuithanie nĩguo tũgĩe na candidate arĩa megũkorwo magĩkĩhũranĩra. Second nĩ kwagĩire andũ magĩũkaga magakiuga ũrĩa ũkumĩra nĩ megũkĩruta bunjo na nĩ andũ matiendete bunjo tũrĩ andũ a thayũ. Koguo andũ magĩkĩenderio guoya atĩ nĩ gũgũkorwo gũkiumĩra ngahĩha na nĩkĩo andũ aingĩ arĩa maumĩrire nĩ andũ arĩa bold enough tũngiuga atĩ nĩ mũndũ ũraigua na ũmĩrĩru atĩ no ende kumĩra oke atuithanie despite ya intimidation iria ciagĩrĩ kuo ciagĩkagwo na ngari cia andũ arĩa marakĩrũgamĩte mwena ũcio ũngĩ kwa thikũ igĩrĩ. Ĩyo nĩyo message ĩrĩa magĩthiaga magĩkĩhunjagia matũũra-inĩ na nĩũĩ andũ no magĩkorwo matarĩ na ũmenyo biũ tondũ andũ nĩ magũkĩhĩngĩcĩka na mũndũ aigua nĩ gũkoimĩra ngũĩ agakiuga handũ ha gũkiumĩra ngũĩ ekore thĩna-inĩ agakĩamua kaba gũikara mũciĩ. Nĩguo kĩu nĩkĩo gĩatũ-affectire no ndĩragĩciria gĩkĩ kĩngĩ tondũ gĩgagĩbatara mũndũ wothe aumĩre na make choice yake. Nĩ gũgakorwo na kanya na nĩ njũĩ numbers nĩ ika-improve tondũ ithuĩ kĩrĩa tũraugĩte tũkwenda maũndũ mena thayũ na andũ marekwo matue matua mao kũringana na conviction cia ngoro ciao. Ũguo ti atĩ nĩ ngumo ya kĩama kĩa UDA ĩtarĩ kuo kwanyu nĩ andũ marutĩirwo mĩkana? Kũrĩ andũ marutĩirwo mĩkana
na niĩ ndĩrauga twĩna kanya kega ga gũpurubu maũndũ macio mweri 16 mweri wa mũgwanja na nĩho twetereire ithuĩ tũroiga tũtigũrũa na tũtigũtinda tũgĩtetera mũno tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩoka nĩ atĩ nĩ andũ 8,000 nĩ maumĩrire na mwena ũrĩa ũngĩ andũ acio 23 nĩ marakiumĩrire na no ngiuge percentage iria cigĩkoretwo cikĩrwo atĩ thirikari ndĩrĩ na support tondũ kĩndũ kĩrĩa Jeff tũroiga ithuĩ gĩthurano gĩkĩ tũreka kĩa mweri ũyũ mweri wa mũgwanja gĩtikanyitithanio na gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 tondũ baroti ĩrĩa mũikari wa Karau akaneo baroti ya mũmbunge wake na icio ingĩ ciothe itigakorwo ho koguo kĩrĩa tũroiga nĩ atĩ ithuĩ tũroiga nĩ wega twathura thirikari tũkareka ĩtũrutĩre wĩra kwa ihinda rĩrĩa rĩho tondũ na ithuĩ tũkoragwo tũmĩthurĩte na twamĩthura tũtingĩgĩcoka tũgakiuma nyũmba ĩyo tũkora tũgakiuga tũthiĩ tũgakenge ona thirikari ĩkĩmũhinyagĩrĩria na ĩkĩmũtwaraga ũru mweterere mũkireki kana kũrathiĩ atĩa hau mũcina kĩndũ kĩrĩa ngiuga Jeff nĩ atĩrĩrĩ thirikari gũtirĩ na thirikari ĩngĩ ĩgũka kwa ihinda rĩrĩ thirikari ĩrĩa ndĩrakũigua thiĩ na mbere thirikari ĩrĩa twĩnayo nĩ ĩno nginya mwaka wa 2027 na nĩ tũrabatara ona ithuĩ tũrĩ aikari a Karau ĩtũrutĩre wĩra na tũtigũ tũtuge atĩ tũthiĩ tweterere yo ĩngĩ ĩgoka ĩno nĩ thirikari itũ nĩyo twathurĩte na nĩ ithuĩ twamĩthurire na ĩna indo nyingĩ mũno citũ ĩbataire gũtũnengera tũtũire tũnegenete atĩ nĩ twatigirwo na thutha Karau ningĩ tũngiuga tũthiĩ nyũmba ya opposition mwaka ũyũ ũmwe mũtigaru nĩ tũgũtigwo thutha makĩria gũkĩra matũũra marĩa mangĩ koguo ithuĩ tũkoiga tondũ thirikari ĩno nĩ ithuĩ twathurire na ĩna indo citũ reke tũikare gũkũ nĩguo yambe ĩtũne kĩrĩa gĩtũigie tũkoiga niĩ hakwa niĩ ndĩ ta mũcina ngoiga ona andũ arĩa mararia ũru wa thirikari ĩno na kĩama gĩkĩ marĩa kĩama-inĩ gĩkĩ na bado nĩ members ya UDA na matirĩ mathama koguo naniĩ ngoiga ona niĩ ngwenda gũikara kũu maraikara tondũ ona makĩaragia ũru wakĩo gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũrathama na niĩ ngakiuga mareke ona niĩ tũikaranie nao kũu na gũgakinya ihinda rĩa gũtua matua ona niĩ nĩ ngakorwo ho ndue matua ma kũringana na ũrĩa ngona arĩ wega no tondũ kwa ihinda rĩrĩ nao marathi mwena ũrĩa magatwĩra ũũ no matirĩ moima nyũmba ĩno rĩ ngauga ona niĩ nyũmba ĩyo tondũ nĩ ĩronekana ĩna kĩndũ marakenerera kuo tondũ okorwo matirekenerera nĩ mangĩamĩthamire no rĩu maramiugĩrĩria me mwena ũrĩa no hwainĩ gwakinya magacoka nyũmba ĩno magaikara kuo koguo nĩ kuga nyũmba ĩno ĩna kaũndũ onao marona magĩrĩire gũkorwo magĩteithĩka nako koguo naniĩ ngoiga ona niĩ mareke ndĩmajoini tũikare nao nyũmba-inĩ ĩno kwa ihinda rĩrĩ kĩa mũico kũrĩ na andũ maranegena atĩ ithurano icio itiathire wega kũrĩ andũ igana ona maranegena we na njĩra nguhĩ mũno ndagĩka 1.5 ũngiuga ithurano cianyu cia UDA nĩ ciarũgamĩrĩirwo ũrĩa kwagĩrĩire kana nĩ kwagĩrĩire na wĩici kana nĩ kwagĩrĩire na mapendeleo kana we ũngiuga atĩa niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ ithurano citũ ciarĩ electronically twahũthagĩra gadget electronics koguo gũtirĩ handũ mũndũ angĩahotire kũmanipulate ũndũ o wothe kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ na bata nĩ mũndũ eyarie kũrĩ supporters yake moimĩre mathiĩ makamũthure koguo niĩ ngiuga ithurano ciarĩ very fair na niĩ na ũma igatĩ gĩthurano kĩu kĩarĩ fair nĩ atĩ ona kũrĩ koguo kũrĩkia kũhinga station ũguo andũ arĩa makoragwo kĩarĩkaga no gadget ciarutaga result immediately koguo mũndũ wothe nĩoĩ atĩ ithurano icio ciarĩ free and fair no gũtikiagaga andũ arĩa matakĩiganagĩra na magĩkoragwo makĩrĩ o kuo very good thank you very much Muchina nĩ tũgũkĩrĩra na tũkwendithĩrie mahinda mega all the best
na ngobuona andu ni megukorwo magituthikiriria umuthi hwaini ku Inoro tondu tugukorwo kuo kuma thaa 4 cia utuku tukiariria ikari ya Olkalau atiri undu ungi. Thank you. Nigakuguru kuu. Thank you very much. Ucio tumwitaga Mucina ni uracagurirwo na tigiti wa UDA na warakiuga ni intimidation na nitugukorwo tugethana na Ngotho baadaye nigetha nake atwire uria guikaire na tukimwire congratulations Shito ari riu thaa 1 na hitukitie ndagika 34. Riri ni thaa Riahagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushie watu ginotana Inoro ene wiguite icio cia Equity Asset Finance. Equity Asset Finance nego kuroboya we muthikiriria we ukoragwo ukienda gucenjia muturire waku na tugaga ati o mundu ni akoragwo na matanya make thiini wa muturire na togukorwo wina matanya maku thiini wa muturire ukoragwo wina matanya mangi guteithiriria o mundu ni ari kiroto giake o mundu nenda gukorwo agithi na mbere muturire-ini wake biashara-ini ona gukura gwake ta mundu na kiuria ni atiriri ni wihaririirie gukorwo ukiuma ikinya riri guthii ikinya riu ringi rĩngĩ urenda kugura ngari yaku ya mbere urenda gukorwo gicenjie na wina yo nguru utware yo njeru urenda gukuria biashara yaku kuri biashara nene makiria ta imagine angikorwo ni gukorwo wina ngari yaku no korwo gikuria biashara yaku ciothe igitwaranaga ri uguo niguo turenda gukwira kuma kura kwa Equity Asset Finance nirakorwo giguteithiriria na maundu mana mega. Wabere ni makuheaga 100% asset finance loan no koragwo ukiheo ugicunje kiigana kwa igana ungenda kugura ngari njeru kana ngari nguru kana rori kana karagita kana kindu gigwitwo turera ungenda kugura pickup ona ngari yaku no guthie kura kwa Equity branch na hote gukorwo kiinuka na ngari yaku njeru ni unsecured working capital no heo ginya ciringi milioni 1 hote gukorwo kirugamirira operation ciaku hote gukorwo kiambabatire biashara yaku na to uguo tu gutire collateral nigetha oheo ciringi milioni 1 ningi ni kuri kindu gitagwo 90 day repayment holiday maundu makagira muno makiria kane ngari njeru kane ngari huthire ugakorwo kimiriha thutha wa biashara yaku gukorwo yambiriirie ndagika kana thiku cia mbere 90 nduri gabatara gukorwo kiri haroni rwaku ene kuheaga kahinda ga gwibanga gubanga mathabu maku gwaka biashara yaku na ningi ona guthondeka biashara ciaku gukorwo ikiharuka wega ningi ni uheagwo uri kuhota gukorwo kiriha unaheo ginya mieri 84 ino gaguteithiriria na njira njega gukorwo ukiri haroni rwaku na ukanyihanyihia mathina maku mothe angikorwo ni wihaririirie kugura ngari njeru kana huthire andika kiugo Asset Finance kuri namba 24990 na nitugukorwo tugikwariria na ningi no ucerere bengi ya Equity Bank ire gukuhiriirie tugaga Equity, the best bank in asset finance in Kenya. Ugima wa mwiri maguta thiini wa mwiri na andu maita maingi ni meciragia ati hindi ria mundu anora ni kuri tofauti ya body fat na cholesterol. Dr. Mathenge the Nairobi Hospital tutaririe uhoro uyu makiria nigetha andu itu matauke. Wambui ni wega ni undu wa kunyita ugeni guku Inoro-ini nie Dr. Robert Mathenge nie ngoragwo ndi cardiologist kuria Nairobi Hospital. Riu umuthi ni tuhe andu aitu umenyo wa maguta maria metagwo cholesterol tondu maguta macio ni moikaine ni undu umwe wa maundu maria mathukagia mikiha na ni tugaga mundu aturaga kuringana na uria mikiha yake ikarite. Andu amwe githungu tugaga you live as long as your arteries ni kuga ati ungithukia mikiha yaku tene ndungihota gukinya haria ukwendete ukinya. Maundu ma mathukagia mikiha yo no igwa tukiuga ni high blood pressure tuga tukiuga ni nyua thigara na maundu mangi maingi ona diabetes. No kuri maguta mangi tuwe ati ni meubagirira mikiha-ini no metagwo cholesterol na maguta macio moimaga muno moimaga guku gwitu guku mwena wa Mount Kenya tuona
monaga makiuma iria-inĩ rĩrĩ rĩkoragwo rĩakamwo ũkanyua rĩrĩ hana oro ũguo kana ũkanyua cai waku rĩhana ũrĩa ũkamire rĩtagwo na gĩthũngũ whole cream milk. Nyama ici ndune cia ng'ombe na mbũri na ngũrwe onacio nĩ ikoragwo na maguta macio kwanja harĩa hena maguta. Nĩ tuge ona indo ta matumbĩ wĩtagwo hayelo hetagwo mũruru onaho nĩ harĩ maguta macio manini. Nĩ tuge cholesterol ti kĩndũ kĩũru tondũ nĩ gĩteithagia mwĩrĩ. Kĩrĩa kĩrehaga thĩna nĩ ũngĩrĩa indo icio mũno, na warĩa indo icio mũno maguta macio makaingĩha thakame-inĩ, maingĩha thakame-inĩ makeyũmba thĩinĩ wa mĩkiha-inĩ ĩyo ĩkambĩrĩria gũkundera, na yakundera gakĩrehe mathĩna macio tũkwarĩtie ũhoro wamo. Rĩu cholesterol tũmenyaga ũhoro wayo na gũthima ndĩmenyekaga na ũndũ ũngĩ nĩ rĩrĩa wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ okorwo wa mĩaka kuma 35 kwambatĩra kana okorwo ũngĩkorwo wĩ mũnini na mũndũ wa bamĩrĩ yanyu anakorwo nayo onawe nĩ kwendwo thimũ. Rĩrĩa wathiĩ kuona ndagĩtarĩ ĩgathimwo yoneka ũndũ wa mbere nĩ mĩrĩre, ukambĩrĩria gũkĩrĩa nyama itarĩ na maguta maingĩ, ukanyihia iria kana ona kũrĩ rĩngĩ rĩkorwo rĩrutĩtwo maguta ona rĩu no rĩega, ukanyihia matumbĩ. Na ti kuga mũndũ ndakarĩe, icio nĩ irio njega. Ũrĩa twĩkaga nĩ gũciĩrĩa mũno. Ũndũ wa kerĩ nĩ gwĩka exercise, na tugaga mũndũ eka exercise ta ndagĩka 150 wiki ĩmwe, nĩ tuge ndagĩka 30 o mũthenya. Okorwo nĩ gũthiĩ magũrũ hiũhĩte hanini, hau nĩ haiganu, kana ũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩkĩhota gwĩka. Na weka ũguo nĩguo ũndũ wa mbere atĩ ndũngĩbatara ndawa. No ũngĩkorwo nĩ ũkũbatara ndawa, twĩna ndawa nyingĩ iria tũhotaga kũhe andũ, na ndũgetigĩre kũnyua ndawa. Ũngĩtuĩka atĩ nĩ ũgũcibatara ndũgetigĩre kũnyua ndawa, tondũ ũngĩaga kũnyua ndawa ũndũ ũrĩa ũngĩgũkora nĩ tuge nĩ okorwo nĩ ciona wa heart attack kana wa ũhoro wa cholesterol, tondũ nĩ ũndũ wonekete atĩ cholesterol nĩ rehaga maũndũ macio. Ũngĩaga kũnyua ndawa mũrigo ũrĩa ũkorwo naguo nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ wa kũnyua ndawa. Thank you. Rĩu no akĩigua nĩ ngwĩraga atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. God do you well. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ. Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wathiama rĩu rĩ ũrona gũgĩthiĩ atĩa? Rĩu tondũ nĩ mĩena-inĩ mĩingĩ wathio mori ndino nginya ũnjĩre nĩ mwena ũrĩkũ nĩguo twerewane, tondũ ũtukũ rĩ nĩ ndaigua heho. No igua heho kore humbũririe ndinamenya kana nyina ĩrũra ndinamenya ũhoro ũcio. Kana kuo kwĩna heho ĩrĩa ndĩraiguire rĩ ti mwĩrĩ mũno, nĩ hakiri-inĩ. Nĩ hakiri yaiguire heho. Tondũ rĩrĩ ndũkĩohe kĩremba woimĩra bara rĩ ndũkĩohe kĩremba woimĩra bara rĩ ũrĩa mũracemania nake rĩ thukuru ĩna goro. Thukuru ĩna goro, maguta gũtirĩ. Ndathiĩ betũrũ ithatũ ngĩagaga ciathire cikurũkire. Ndeuria atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ akanjĩria kũrora maũndũ positively. Mũndũ ategia kũrora maũndũ positively Paul rĩrĩa amachua. Wagimara rĩ nĩguo anjagia kũrora maũndũ na njĩra njega. It shows growth. Rĩrĩa wanjia kũrora maũndũ na njĩra ĩrĩa ĩngĩgũteithia. No hĩndĩ ĩno ĩngĩrora maũndũ mothe mũgarũ rĩ ũkoragwo ũtigĩtie. Niĩ ũhoro ũcio ndũrangenia. Andũ aitũ rĩ mena a lot of negativities. Nĩguo ona arona mutu na no ũrĩa arugaga na maĩ mangima maigana ũrĩa no nĩ aroria atĩrĩrĩ rĩu ici ciana nĩ ikũhũna. Growth Paul rĩ ĩgũteithagia kũrora mutu ũcio ĩ ũgacokeria Ngai ngatho wĩna mutu, tondũ kwĩ mũndũ ũtarĩ. At least wĩna mutu no noragiĩka nĩ nyeni no mutu wĩho ũguo no mũnyua ũcũrũ. Wandaro nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno meriragĩria gũikara ũguo ũikaraga. Aya ũguo niĩ ndĩ ũguo rĩu wĩyo Eni rĩu niĩ ngĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩ appreciate ũguo ndĩ. Ta coka ũnjĩre rĩu mũndũ ũngĩ rĩ ara complain na nĩ ikarĩte wega gũgũkĩra. Ũguo ikarĩte rĩ nĩ dream vision ya mũndũ ũngĩ. Kĩu nĩkĩo kĩoneki kĩa mũndũ ũngĩ atĩ rĩrĩa agakorwo agacĩra rĩ agĩikara rĩu ta Paul Kuria. Rĩu tũgwĩka atĩa? Tũgwĩka ũguo tũmere atĩrĩrĩ mũndũ amenye atĩrĩrĩ harĩa akanjia gũkenerera na gũcokeria Ngai ngatho nĩ hau arĩ nĩho Ngai akamũtwarĩra refu ĩngĩ. Koguo njĩra ya kwambatĩra rĩ nĩ kwamba kũiganĩra na hau ũrĩ nĩgetha Ngai agũtware ikĩro. Tondũ ũngĩkorwo hau ũrĩ ndũgocokeirie Ngai ngatho nĩ ũndũ waho rĩ Ngai ndarĩ na gĩtũmi gĩa gũgũtwara refu ĩngĩ.
Okay. Qualification ya guthie refu eyo engiri Ni ku appreciate. ni ku appreciate gucokeria Ngai ngatho ni hau uri. Aya. Gucokeria Ngai ngatho ni gia kuria rucini ri gutumaga kuhe gia kuria hwaini. Gucokeria Ngai ngatho ni wira ucio urutaga ri gutumaga kuhe wira ungi mwegega. Aya. Yes. Na no anjira undu wa bata. Reke nyinuke. Niguo. Ni tukona na rucio. Undu ucio wiki ri reke tutindio muthi. Kenya mbega ke appreciate maria Ngai anjikite. Ona gukira twi muoyo ri. We appreciate. Ni kuri marakomire na matiukire. Niguo athiomo. Thank you muno. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Twathie kuria Olkalao one more time. Gotho. Yes. Good morning. Good morning, Jeff. Kwero ate ndukire ho wega. Yende kuode na thayo. Wa mbere nĩ gũkwĩra congratulations. Thank you muno. Nĩ gũgĩtuĩka nĩwe ũgũgĩkorwo ũrĩ mũrirũkia wa bendera ya kĩama kĩa DCP. Nĩguo. Na wakerĩ no gũgĩkũria maũndũ maikaire atĩa, ũraigua atĩa, nĩ wĩharĩrĩirie kana ũraigua atĩa? Thank you Jeff. Gũkũ kwĩna thayo Olkalao. Yes. Na Ngai nĩ atũrathimĩte ũmũthĩ na mbura. Na nĩndacokeria Ngai ngatho na andũ a Olkalao nĩ kũhe mweke ũcio nĩgetha hote gũtungata na nyite tigiti wa kĩama kĩa DCP. Ndĩramenya rĩu twĩna mĩeri ĩngĩ ĩrĩ nĩgetha tũhote gũgĩthiĩ gĩthurano mweri 16. Koguo twĩharĩirie kwaria na Wanjikũ, no nĩnjũĩ nĩwakĩonire ũrĩa andũ maraumĩrĩte kwa wĩingĩ gũgĩikia kura. Eo nĩronania confidence yao na gwĩtĩkia kĩama gitũ kĩa DCP. Nĩguo. Na niĩ ndĩracokeria ngatho ũrĩa tũracindanĩte nao othe tondũ gũtirĩ mũndũ ũrũgamaga atarĩ na kĩoneki. Nĩguo. Na nĩndĩramahoya na nĩnjũĩ nĩndĩrageretie kũmahũrĩra othe. Yes. Tũikare thĩ na ũndũ wa wega wa Olkalao twarĩrĩrie na tũtindĩke kĩama gitũ kĩa DCP. Nĩ. Rĩu ta twĩre kũratuĩka kĩama kĩrĩa kĩna ngumo mũno kũu nĩ kĩama kĩa DCP. Na kũragĩtuĩka rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ andũ a kũu maraigua. Nĩguo ngĩrora andũ arĩa maraumĩrire rĩ. Friday rĩrĩa kĩama kĩngĩ gĩekire nomination maumĩrire andũ 2,000. Ithuĩ andũ aikari a Nyandarua na Olkalao maraumĩrire andũ 23,000. Maraikia kura ciao nĩ kuonania nĩ metĩkĩrĩte kĩama kĩa mũrima. Nĩ kĩama kĩa DCP na nĩguo ti ũndũ ũngĩ tondũ nĩ ũramenya ndakĩrĩ kĩama kĩu kĩngĩ. Twagĩrwo nĩ ngari ĩrĩa mũndũ aingĩraga toĩ nĩ mwene nũ. Yarũgamire barabara tũgĩbutwo nginya wĩra kũrĩa twarutaga wĩra na Rigathĩ wa Gachagua. Koguo kĩu ti kĩama gitũ, kĩu kĩna mwene. Yes. No gĩkĩa DCP nĩ kĩa andũ a mũrima. Na hau ũguo nĩguo andũ a Olkalao maraugire mũthenya wa Saturday. Na njĩra nguhĩ mũno bwana Gothori. Kũngĩgatuĩka Ngai no akũhe kanya, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩenda gũcenjia wa kũrĩa Olkalao kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩenda gwĩkĩra andũ a Olkalao? Thank you Jeff. Wa mbere nĩ kuga Mheshimiwa Kĩaraho nĩ arageretie mũno ũhoro wa gĩthomo. Na niĩ ndĩrenda kũnyita mbaru mũno especially gũteithia ciana citũ gũthoma. No nĩ ndauga ũhoro wa kwarithia andũ raini kũmahe bursary. Yes. Nĩtũgũkinyia mũico especially ciana citũ iria cirathomera day secondary schools. Twĩna day secondary school 41. Turenda ciana cikarutaga fomu kuma cukuru. Yes. Magatwara mũciĩ. Makaihũria na mũciari. Yes. Cigacokio cukuru. Andũ a ofici itũ makoya fomu kuma cukuru. Yes. Kĩrĩa twĩna bata nakĩo tũtira kũmenya rĩtwa andũ bata wĩmũikia kura Olkalao. Bursary cigatwarwo cukuru. Yes. Nĩgetha bithi itũ ya macukuru ma day secondary tũmĩgũithie. Kĩndũ kĩngĩhota ũndũ ũngĩhota kũrĩhwo nĩ mũciari atarĩ na pressure kana stress ya kũrĩha bithi. Ĩyo nĩyo ngwĩciria gũkorwo the most important twerera tũtamenya wĩra no wa mĩeri 8. No tũngĩcenjia aspect ya kũheana bursary special ya day secondary. Yes. Ngwĩciria gĩthomo nĩ tũkũheria ũteti thĩinĩ wa
uheano wa basa na kiu nikio githomo. Okay. Ĩni. Thank you very much. Maũndũ mangĩ maingĩ mega tũkũrora ũhoro wa thitima, yes, ũhoro wa mabarabara maitũ tũgũtindĩka arĩa makinyĩte ta university ĩno tũrereirwo nĩ President Ruto. No mwaka turore tukunegena nginya tuone ekiro mbeca iria augire 1.4 billion ciekiro thĩinĩ wa budget. Tukunegena between now na June 30. Yes. Nigetha ekire mbeca icio thĩinĩ wa budget. Thank you very much. Tukwendithĩrie mahinda mega na ndirakĩmenya nĩ mũgũka gũkũmba ndae mwagĩũka nĩ mũgũciraciranga na mũndũ wĩtagwo Jeff Mugaithira. Thank you Jeff, nĩ kũhũrĩra mũthenya mwega na njĩra andũ Olkalao mokire baruta wĩra na nĩtũrakena mũno. Thank you very much. Ucio nĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge kũrĩa Olkalao na niwe megwĩkora hwainĩ na Jeff Mugaithira. Ĩndĩ mbere ndamũthikĩrĩria nĩ twaria horo wĩgiĩ kĩroto gĩaku, twaria horo wĩgiĩ gũthiĩ na mbere mũtũrĩre-inĩ, biacara-inĩ, ona mũtũrĩre waku wĩ ta mũndũ kĩũmbe. Twakwĩrĩra maũndũ mana, nĩ tũheanaga 100 asset finance loan, nĩ tũkũheanaga unsecured working capital, ũheagwo nginya ciringi mirioni 1, nĩ ũheagwo mĩeri 3 ya gũkorwo kĩamba kũruta wĩra ũtarĩ ũrambĩrĩria kũrĩha roni, na nĩ ũkoragwo na mĩgario rĩrĩa gwakinya nĩ kũrĩha roni. Nĩ tondũ ũraheo nginya mĩeri 84. Ĩno gũteithagĩrĩria gũkorwo kĩrĩha roni rwaku rwa asset finance, ũtegũkorwo ũkĩmaka, ũtegũkorwo wĩna haraka, ũtegũkorwo ũgĩtindatirika biacara yaku. Na to ũguo tu mũthikĩrĩria, nĩ wĩharĩrĩirie kũgũra ngari njerũ kana ngari hũthĩre. Andĩka kiugo asset finance kũrĩ namba 24990 na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrũmĩrĩra, kana hihi ũcerere bengi ĩrĩa gũkuhĩrĩria Equity branch hakuhĩ na haku, na tugaga Equity, the best bank in asset finance in Kenya. Andĩka kiugo asset finance kũrĩ namba 24990 na nĩ tũgũkũrũmĩrĩra mũthikĩrĩria. Na ningĩ ndakwĩra atĩ nĩ ũraheo thikũ 90 nigetha hote gũkorwo kĩambĩrĩria gũkorwo kĩoya mbeca ciaku cia biacara. Na thikũ icio cia mbere 90 mũthikĩrĩria, ndũrabatara kwambĩrĩria gũkorwo kĩrĩha installment ya roni rwaku. Nĩ ũrakũhe time kana mathaa ma gũbanga mbeca ciaku, gwaka biacara yaku, biacara mbeca ciambĩrĩria gũkorwo cikĩingĩra na biacara ĩgakũra. Na ningĩ nĩ ũraheo nginya 1 million. Mbeca ici nĩ cia gũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩhingũra mĩeke ya biacara, ũkĩrũmbũiya maũndũ megiĩ mũrutĩre waku wa biacara, kwandandũra biacara yaku. Na to ũguo tu, gũtirĩ collateral ũgwĩtio, nĩ working capital, na ũkaheo mbeca 100% ũhote gũkorwo ũkĩruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Gũkũ nĩ kwa Equity Bank, makũrũmbũĩtie na njĩra ĩrĩa njega. Nĩ wega ũkinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ, na tondũ mũhĩa wa Maina na timu itũ ya Ngorono nĩ makinyĩte, reke matũtware mwena ũcio nĩgetha tũke tũcokererie. Gũkũ nĩ kwa Inooro FM. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM, na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya Ngorono ya wonjoria. Rũhonge rwa ũngania wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ KRA nĩ rũcakaĩte nĩ ũndũ wa namba nini ya Akenya arĩa marĩhaga magoti gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na rũhonge rũrũ, no Akenya mirioni 7 tu marĩhaga igoti gũkĩringithanio na Akenya mirioni 22 na arĩa mabataire gũkorwo makĩrĩha magoti maya. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya KRA Nderitu Mũrĩithi atarĩirie rũhonge rũrũ nĩ rũrandandũra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra namba ya arĩa marĩhaga igoti nĩ yakorwo ĩkĩongerereka. Mũrĩithi agĩthingata Akenya arĩa marĩ na biacara gũtigĩrĩra biacara icio nĩ ciathingatithia mĩtaratara ya ũrĩhi wa magoti, na nĩguo gũteithĩrĩria thirikari gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. The call really is for all of us as citizens to step up our republic and do our civic duty, and that's why we are making the systems easier and more friendly, creating multiple channels that citizens can use to file everything from USSD to WhatsApp. You can do it on eCitizen. So all these channels, multiple channels, so that citizens can participate. Ende mwena-inĩ wao anyiti itemi nao magĩthingata rũhonge rũrũ rwa ũngania wa magoti gũtigĩrĩra nĩ rwagacĩrithia ũthingatithia wa mĩtaratara ĩyo ya ũrĩhi wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ. Wakati tunalipa ushuru tunafuatilia sana, but tukilipa overpayment refund inakuwa shinda. Ni kwa nini? Ngorono ya wonjoria. Onjoria ituri-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ macakaĩte gwĩkururia kwa rĩera rĩa kĩwonjoria, ũndũ ũrĩa magiritanĩtie na thogora wa igũrũ wa ũtũũro.
hamwe na mangĩ maragiritanio na thĩna ũyũ nĩ thogora wa igũrũ wa ũkui wa mĩrigo oro ũndũ ũmwe na wagi wa agũri. Hii mzigo iko bei kali, lakini nayo ukiuza haitoi pesa yake. Profit imerudi chini kidogo kuliko hapo nyuma. Unajua hata wale makastoma wanakuja wengine sasa wanaogopa kukuja juu sasa ile bei walikuwa nanunua wanaongezewa. Biashara sio mzuri vile. Wanunui vitu kama vile walikuwa zamani. Walinunua 50-50. Kama walikuwa wanauza 2000 per day, unauza 1000. Na kuendelea namna hiyo, hatuoni kama maisha yataendelea vizuri. Onjoria arĩa marĩtie na metha ya ngorono ya wonjoria rũcinĩ rũrũ mathingatĩte thirikari gwĩcũrania kũgacĩrithia mĩtaratara ya wonjoria makĩria kũrĩ onjoria anini na nĩguo gũtigĩrĩra biacara ciao nĩ cietiria marũrũ ma thogora wa igũrũ wa ũtũũro. Nchi already imesoloteka juu ya ile the problem iko. Sasa waangalie zile tax wanakulaga kwa mafuta. Wakati afadhali kuwe the free tax because waweze kulilia mwananchi. Serikali ijaribu at least maisha irudi chini kidogo. At least hata mwananchi kawaida kama sisi tunaweza access kufanya chochote tunataka. Na biashara pia iko mzuri, iko na environment mzuri ya kazi. Ngorono ya wonjoria nĩ mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie rũcinĩ rũrũ metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria ngakwendithĩria mũthenya mwega na ũrorĩma gũkumia. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie ndagĩka ithathatũ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe ũmũthĩ mũthenya wa Jumatatu, na Jumatatu ĩrĩ maũndũ maingĩ, na nĩ twakwĩra oro rĩngĩ mũikari wa Kiambu Road, mũikari wa Thika Road, mũikari wa Mombasa Road, mũikari wa kũrĩa Jogoo Road na kũrĩa kũngĩ, muthenya wa umuthi na rucio maundu megũkorwo me maritũ mũno tondu kwina atongoria macerete gũkũ. Twina atongoria 30, twina mabũrũri 50, twina nginya Secretary General wa UN etagwo Antonio Guterres. Ndĩrona nĩ arĩkĩtie gũkinya bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Kĩgomano kĩu kĩa mabũrũri ma Afrika na bũrũri wa Faranja gĩgũkorwo kũrĩa KICC. Ũguo mũhatĩkano wa ngari wiki ĩno ũgũkorwo mũnene mũno. Arĩa nao marahũthĩra processional way kũrĩ na jamu nene kana nĩ mahingĩte barabara ĩyo makĩgeria kumeka recarpeting. Oguo umuthi either uhũthĩre barabara ĩrĩa twĩtaga ya gũthiĩ State House Girls ĩrĩa ndĩrona ona nĩ ĩrĩkĩtie kũhingwo, kana uhũthĩre barabara ĩrĩa twĩtaga ya All Saints wambatĩte oguo wambatĩre oguo harĩa ũtuĩkanĩirie harĩa hegwĩtwo Vigilante hau oguo wambatĩte oguo EACC wambate oguo ũkĩte oguo, otherwise waya gwĩkora wĩ jamu-inĩ kwa ihinda iraya. O mũndũ nĩ arĩ kĩroto gĩake. Mũtũrĩre wa mũndũ nĩ wendaga ũthiĩ na mbere, kana nĩ biacara kana nĩ mũtũrĩre waku we wĩ mũndũ ta kĩũmbe. Kĩũria nĩkĩo gĩkĩ, nĩ wĩharĩrĩirie gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ? Mũthikĩrĩria ta imagine kũgũra ngari yaku ya mbere kana gũcenjia ta rĩu karĩa gakwa gakũrũ ngũre ngari njerũ. Ta imagine gũkũria biacara yaku nĩgetha ĩkũre makĩria. Rĩu rĩ ta wĩcirie horo woyo. Ta imagine no hote gũkorwo ũkĩgũra ngari yaku njerũ no korwo gĩkũrĩrio biacara yaku ihinda rĩmwe gũkũ kwa Equity Asset Finance. Nĩ marakorwo magĩgũteithĩrĩria na njĩra njega. Njĩra ici njega, wa mbere ũraheo 100% asset finance loan. Gĩcunjĩ kĩigana kwa igana ũgũre ngari njerũ ya gũkũ kana ngari njerũ. Na ũgũcerera ka dealer no ũcagũre ngari ĩrĩa kwenda, kana ya biacara ka either nĩ lori kana ũrenda turera, bathi, karagita, pickup kana ngari yaku ya gũtũmĩra mũndũ ũrĩa ũngĩenda. Ucoke hoyo Equity Financing harĩa Equity branch na wĩinũke na ngari yaku. Number 2, unsecured working capital. Nĩ kuga gũkũ kwa Equity muoroto witũ mũnene nĩ gũtigĩrĩra nĩ twakũria biacara yaku, kana nĩ ngari ũkwenda kana nĩ kwandandũra biacara yaku, nĩ ũkũheo mbeca ciringi mirioni 1 ũtegwĩtio collateral. Ũngĩenda kũhingũra biacara njerũ, ũngĩenda gũkorwo ũkĩrũgamĩrĩra ũhoro wĩgiĩ mũrutĩre waku wa wĩra kana operations, ũngĩenda kwandandũra biacara yaku makĩria, na ũndũ ũrĩa mwega gũtirĩ collateral. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ũraheo thikũ 90, mĩeri 3 ya mbere wona warĩkia kuoya loan ndũkwambĩrĩria kũrĩha installments, ũkwamba ũrute wĩra, biacara yaku ĩnyite wega, wambie gũkorwo wĩna cash flow, biacara yambĩrĩrie gũkũra. Hau nĩho rĩu ũkwambĩrĩria kũrĩha kĩndũ gĩgwĩtwo installments. Wa mũico nĩ kuga wĩ mũhe nginya mĩeri 84, 84 months mũthikĩrĩria, ugakorwo ũkĩhota kũruta biacara yaku na njĩra njega. Ũgĩetereire kĩ? Angĩkorwo ndũthiĩte kũrĩa kwa Equity rĩ, wetereire kĩ? Ũraheo nginya mĩaka 7 ũhote gũkorwo ũkĩrĩha rũni rwaku. Nĩ wĩharĩrĩirie kũgũra ngari yaku njerũ, kwandandũra biacara yaku? Andĩka kiugo Asset Finance kũrĩ namba
24990 na bengi itu ya Equity Bank nĩ gũkũhũrĩra kana ningĩ ũtũcerere Equity branch ĩrĩa gũkuhĩrĩirie tugaga Equity the best bank in asset finance gũkũ gwitũ Kenya na nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire andandũra biacara yaku makĩria na nĩ ũkuona kũrĩa kwa Equity nĩ makũrũmbũĩtie na njĩra njega we mũthikĩrĩria wa Inoro FM na wona twacokereria nĩ tũgũthiĩ kũrĩa andĩkĩtwo mohoro na nĩ tũrĩkorwo tũkĩguthũka kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Old Mutual baadaye thaa igĩrĩ ĩtigĩtie ndagĩka igĩrĩ mũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakorwo tũkĩaria maũndũ maingĩ twaria cia biacara nĩ twarĩtie ciĩgiĩ maũndũ ma bũrũri na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ rĩu ĩmwe kwa ĩmwe nginya harĩa twethana na mũndũ ũgwĩtwo Wangari Marina Waweru wa Nyambura. Runero wa tene na runero wa tuhingira thaici kuma kana runero wa tuhingira thaigire kana thaimwe nginya thaigire na tondu muhia wa maina ari haha reke tuthomere mohoro na njira nguhi na riu kuma hau tunyitanira na ndikitwa mohoro nigetha tukeigue uria bururi uria gariura uria guikaire na tondu mathaa mari gukinya hatiri undu ungi thaigire cia rucine mathaa kwa Inoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa igĩrĩ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi notana Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Ekwĩrwo erĩ arĩa maracukĩrwo mahĩtia ma kũũraga mũtungatĩri wa kanitha wa PCA itũũra-inĩ rĩa Taboga kũrĩa mwena wa Bahati mararokio igoti-inĩ rĩa Naikuru ũmũthĩ. Erĩ acio maranyitirwo mũthĩ-inĩ wa kiumia marĩ na indo iria mbũtũ ya ũtuĩria DCI ĩroiga nĩ cia mũtungatĩri Julius Dumia na ũrĩa woragĩirwo nyũmba-inĩ yake kanitha-inĩ ũcio kiumia gĩthiru. Maya marahanĩka rĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua arutĩte mahĩtia honge cia ũgitĩri akiuga nĩ igondereire harĩ ũtuĩria wa njũragano ĩyo ya kĩnyamũ. Mwandĩki witũ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru Robert Wamaina nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ.
Ndumiriri egie guikio ngono kwa ekwirwo eri njuragano-ini ya Reverend Julius Dumiana gutharikirwo kwa murangiri wa kanitha wa PCA Taboga niwe Bernard Nyamwaka irarekereirio ni maabitha a DCI kugerera rurenda na mutambo wa X kana Twitter. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua muthenya wa ira kanitha-ini wa PCA Ongata Rongai agikomithia thirikari na njira nene. It cannot be a parish minister in the PCA church is murdered. Not a single word from the Inspector General of Police. Not a single word from the CS Interior. Not a single word from the President. Why? This is not just another ordinary Kenyan. And there is double standard in this country. A few months ago, some police officers in Kapsabet went and beat up some young boys who are playing pool. The minister was all over ordering for the arrest of those policemen. The Inspector General of Police issued a statement. Parish minister is murdered. 5-6 days later, not a single statement from the Minister for Interior. Muthi wa iyo mihango yothe yambire kurugama makanitha-ini ma PCA guku mucini wa Naikuru na kuguciriria etekia na atongoria a makanitha mangi hindi ya mururungano wa thayu magitetia gwikururia guthuthuria. Riu atongoria mwahu-ini wa mung'ethaniro makienda kamera cia thiri kanitha-ini uyu kuheana uma wa nia matharikire muhunjia ucio. Mutungatiri ukoretwo ari na mwithiire gutari mundu ungimucukira ona hanini. Ro ni utumakitie na ugatuma ona atungatiri aige toigwe security ito a compromised. There is a CCTV footage showing the people who killed Reverend Dumia, and the Christians in Nakuru are being intimidated to keep quiet. We want to call upon the police to allow the church to release the CCTV footage so that we see what happened. We don't want cover up. Njuragano ire na magigi bururi-ini ithiete na mbere na kwihiriria oriri thirikari ikoretwo igicukirwo unyitani wa migwate kuri aria mamemurika. Atongoria aria mararuta thirikari mahitia makiuga matire mehomokia nginyagia riria iri thingatithia watho na gutigirira Kenya matiraikara na hau ya gutharikirwo ni miito kana batoni ya nyanake iria irarutithania wira kwa hakuhi na thirikari. As leaders, as the area member of parliament of where he lived, there comes a time that silence is betrayal. Kama sisi wote hatutauliza ni nini ilifanyika, itafanyikia mwingine na itaendelea. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Thirikari ya Murang'a nĩ ĩtĩtĩrithĩtie atĩ no ĩgũthiĩ na mbere gũgacĩrithia mũbango wa gũthukĩra mbeũ njĩthĩ kĩgĩna gĩa kũhũra biacara nĩguo makona mĩaramano. Gavana Irũngũ wa Kang'ata roiga andũ ethĩ 15,000 gũkinyagia rĩu nĩ magunĩkĩte na kĩgĩna kũhetũkĩra tabarĩra ĩyo na makahota kwĩyandĩka mawĩra. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ kĩwanja-inĩ kĩa Ihũra kũrĩa mbeũ njĩthĩ 700 maratirihire gĩthomo gĩa kothi cia moko rungu rwa mũbango ũcio ũĩkaine ta Murang'a Youth Service. Victor Kinuthia agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ arĩ rũgongo rwa Murang'a. Kiharo-inĩ kĩa Ihũra taũni-inĩ ya Murang'a nĩ kwa andũ ethĩ matanyihĩire 700 mekinyĩtie kũhumbwo thũmbĩ thutha wa kũrĩkia mathomo ma kothi cia moko. Kũringana na CC wa andũ ethĩ thirikari-inĩ ya kaunti Manoa Gacuca, andũ ethĩ matanyihĩire 8,000 nĩo gũkinyagia rĩu magunĩkĩte na mũbango ũyũ wa Murang'a Youth Service. Tũrĩ na kĩana gitũ aitũ tũmaheaga wĩra gũthĩ taũni citũ ward citũ ciothe 35 matũra maitũ mothe na tũmarĩhaga o mũthenya ciringi 300 atũkarĩha mũciari ciringi 100 nĩgetha tũhote ithuĩ kũrora ciana ici twĩ hamwe mwena wa thirikari na mwena wa aciari na marĩkia wĩra ũcio nĩ gũcoka tũkamatwara rĩu thukuru tũkamarĩhĩra tũkamahe materials tũkarĩha arimũ acio mamathomithagia na tũgacoka rĩu tũkamarĩhĩra kĩgeranio gĩtagwo kĩa NITA kĩgoro mũno o mũndũ ũmwe tũrĩhagĩra ciringi 5,000 nĩgetha tũgatigĩrĩra atĩ kosi ĩrĩa meka nĩ kosi ĩratambũrĩka ona to bũrũri-inĩ nginya nja wa bũrũri. Na kuona thutha wa gũtiriha mathomo mayo mũndũ acokaga kuoyo ciringi 15,000 aingĩ ao macokaga kũhingũra biacara na makandĩkana. Haha tũgĩcemania na amwe ao. Nĩndathomeire painting na thutha ũcio ndaheo 15,000 nĩndagũrire indo cia wĩra. Thutha wa kũgũra indo cia wĩra ngiumĩra bara ota anake arĩa angĩ na ngĩetha wĩra opportunities. Ngĩambia ndambirie thĩ no thaa ici nĩ hotete kwandĩka nginya andũ 7 na rĩmwe wĩra ingĩ nĩ kwandĩka makĩria 10. Igacoke nĩ hete wĩra kũrĩa rĩu thaa ici nĩ ndĩraruta wĩra mobiling gũtuma na njuĩrĩ mũciĩ-inĩ. Ngĩhoka rĩu nĩ ngũhota kũhingũra handũ hote rĩu gũtumaga andũ ndĩ handũ marĩ ngoraga. Gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata augĩte tabarĩra ĩno ĩkoretwo na ũguni mũnene hamwe na kũhũrana na ciĩko cia wagi wa mawĩra gũkũ akĩũria thirikari nene kũnyita itemi rĩa gwaka iganda. This explains why Kenya has a very high rate of unemployment.
because all factories, every manufacturer, whether it's a phone, whether it's your chair, whether it's your clothes, is being done in a foreign country, for example, China. Eranĩire gũthiĩ na mbere amu nĩ ĩkoretwo ĩrĩ na ũguni mũnene. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, na rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ ngatho Kĩnuthia, riboti ĩyo no ĩgũtũithĩranĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa igĩrĩ na ĩrahĩtũkia oro ndagĩka mũgwanja amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũithĩrana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nyimeni school fees ya nginyira ta kigeranio gya kuhithukirwo o rimwe. Na githe ndugite ni wibangite tamu ino. Ndirabangite, no naguo muture ureka software update utekunjuria. Haya, riu wena savings kana no miario. Savings iriku? Mbeca icio cionire weekend ya kinya, cikimenya ni hindi ya emergency. Ai, irie wogire ni ukwambiriria kuonjorithia. Ndari nyonjorithie kwa money market. No ngigia na macakaya. Na mweri muhetuku wogire wari murwaru. Insurance ni aguteithirie kana? Kuna ni nie nderihire. Nginya ure wari pharmacy ni anjui na ritwa. Koguo hatire muthitho, hatire uigithia na hatire insurance. Atiriri, muturire ni kwibanga kana ubangwo. Na riu ngwika atia? Ni ihinda rĩa gũkinyanĩria mũbangĩre mwega wa mbeca. Iga mũthithũ, onjorithia na wĩgĩre na mwĩgitio na Old Mutual. Cerera oldmutual.co.ke kana wandĩke SMS na kiugo signs kũrĩ 22801. Hihi nĩ wĩharĩirie gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ ta kũgũra ngari njerũ, kwambatĩria gĩkĩro kĩa ngari yaku kana hihi gũkũria biacara yaku? Ambatĩria gĩkĩro gĩaku na gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa asset financing kuma bengi ya Equity harĩ biacara ciaku na ngari-inĩ ciaku kĩũmbe. Ũkenerere thikũ 90 cia holiday mbere ya wambĩtie kũrĩha ngombo yaku, ngombo ĩtarĩ na security ya nginyagia ciringi mirioni 1 no heo ihinda rĩa mĩeri 84 ya kũrĩha ngombo yaku. Cera rũhonge-inĩ rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ uheo asset financing kana utume ndũmĩrĩri nguhĩ kiugo asset finance kũrĩ 24990 twaranĩrie nawe. Equity, Kenya's best bank in asset financing. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Jokeri na cia tiondo esiuga ngwenda cia kanua gaku we mwene itana twacira wa ngoro yakwa. Kaigwathire atia ngurie mwana yo ewoi twathire thibitare visiti tũkĩrwo twĩcaga no kĩgĩa na ndai no nyende ũnjĩre mwana wakwe kũ ona ikio cia tiũndũ njokere indo cia tiũndũ eciuga ngwenda cia kanua gaku we mwene itanatua cira wa ngoro yakwa. Ewe onjĩre maitho kwa maitho kaigwathire atia ngurie mwana ũyũ ĩwoi katwahoyaga Ngai ũrĩkũ nawe na nĩguo twanatũrainara twainĩ Ngai wetaga indo mũgarũ na niĩ ona ikio cia tiũndũ njokere indo cia tiũndũ eciuga ngwenda cia kanua gaku we mwene itanatua cira wa ngoro yakwa.
atia ngurie mwana yo ewoi ukingaroro kare mwatanyoka ukenga guthima rito wa wendo wakwa tondo ndigatambura iki waku ona ikia cia tiundu njokere indo cia tiundu esiuga ngwenda cia kanua gaku we mwene itanatua cira wa ngoro yakwa kagwathiria tangurie mwana yo ewoi kawereirwo nĩ muni kwa mweri ũkĩambotirigithathire akwai ona kwekana thikwo nĩũkandĩa ona ikio cia tiũndũ njokere indo cia tiũndũ eciugo ngwenda cia kanua gaku we mwene itanatua cira wa ngoro yakwa ikia cia tiũndũ njokere indo cia tiũndũ esiugo ngwenda cia kanua gaku we mwene itanatua cira wa ngoro yakwa kamwira Mulamwa na timu yake matuthondekete mwena ũyũ reke twambe tũhiũke ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Britam nĩ handũ ha kinya ha kũiga mwĩgitio noraiga mwĩgitio nĩ tondũ wa mũthenya ũngĩũka na mũthenya ũcio woka ũgũkorerere ũteharĩrĩirie na nĩkĩo rĩu Britam makoragwo makũharĩrĩirie maũndũ magakorwo makĩrĩ mega mũthikĩrĩria wa Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe nĩ tũgũkorwo tũgĩũka mdogo mdogo tũtwarane hamwe nawe ikinya gwa ikinya nginya ndagĩka icio ingĩ twacira wa ngoro yakwa Aya muthikiriria reke nyambe hiuke moja kwa moja kũrĩa kwa andũ metagwo Old Mutual nĩtũrare hana mũcina na mũndũ wetagwo Milka maratwĩra ũhoro wĩgiĩ atĩ nĩ ũrĩonaga marũri kana nĩ ũrĩonaga signs kana nĩ ũrĩonaga maũndũ ma gũkuonia wenjere werekeire ti njĩra njega ta imagine mũtũrĩre-inĩ waku wĩna tũmathĩna twa mbeca nĩ ũrona marũri andũ nĩ marakorwo matekũrũmĩrĩra tũmaũndũ tũu na makona ũrĩa kũngĩthiĩ Akenya aingĩ mũno nĩ makoragwo makĩka kana nĩ makoragwo magĩka maũndũ maingĩ na maũndũ macio mothe makoragwo magĩka kaingĩ na kaingĩ rĩ matikoragwo magĩkinyanĩria iroto ciao no nĩ ũmenyete atĩ wĩna Old Mutual maũndũ maku nĩ marũmbũĩtio wega na nĩkĩo ingĩenda gũkũririkania atĩ handũ ha wonage maũndũ magakũmakia rĩ wambe wandĩke kiugo signs kũrĩ namba 22801 ngina uthi kuragwa 0711 065 000 0711 065 100 ohote gukorwo gikinyukia ikinya riu ringi twari horo wigie maundu maria we ungiona no menye ndwerekeire njira njega na turerirwo atiri no hote gukorwo kiigithia kaundu kana kiigithia mbeca iyo gikoragwo kiigia ciringi 5,000 kuria kwa andu megwitwo Old Mutual girishi 5,000 ucige gwa kahinda ka miaka 30 na no kirikiriria maundu muthikire ni ugakorwo na milioni ciaku 10 ni ugakorwo na milioni ciaku 15 na ni tondu wa gukorwo wibangite na nikio turauga hingo ciothe maundu maya ni ukoragwo kimona twiragwo there'll be signs na signs ici urona ri ni cia ukuderu wa mbeca na to ukuderu wa mbeca ni wagi wa mahinya maria ungikorwo wina mu makuruta wira no wigithitie bia na Old Mutual muthikire ni rahota gukorwo gibanga wega hura thimu ino 0711 065 100 0711 065 111 ni ukota gukorwo gikinyukia ikinya riu ringi tuga there will be signs no signs ici ciothe ukota gukorwo gikinyukia ikinya riu no hote gukorwo ukiuma haria uri ukinyukia ikinya riu ringi andika kiugo signs kuri 22801 uhote gukorwo gifanga no gifanga muturire waku wega ni muturire wa kuritaya ni muturire wa biashara
muthikiriria ona horo wigie insurance turaugire biashara kana maundu megie uici kana maundu megie atia andu metagwo Old Mutual ni marakuhe mweke wa gukorwo wigire biashara yaku kindu twitaga insurance nikio turakwirire horo wigie ko tugaga horo wigie go save horo wigie ko invest na tukauga horo wigie insurance na insure tugaga save tukauga invest na tukauga insure guko ni kwa andu megwitwo Old Mutual magikoroboya na njira ya jagiriru na njira ya jaga ni kuga wona wahiuka kuria gwa SMS number ni ukota gukorwo giteithika 22801 ni ukota gukorwo gikinyuki kinyaru ringi we muthikiriria riu ni tha 2 na dakika 18 ino ni session ya kwina we tukorwo tugethana na Benjamin thutha wa gukorwo turekereirie maundu twina mwena uyu nigetha tucoke tukeigue horo wake Inoro shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũyũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana Inoro mũciĩ wa Tuginotana Benjamin Wangari ni uyu wero atia ko kwamire kumuthi reke ngwire ithuĩ tũkire gũikara gũkũ ndiĩ kana nĩ kũririkana hĩndĩ ya COVID-19 rĩ mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere tigata maya maitũ marakũra rĩ andũ mathiaga mĩcemanio me ngari-inĩ Zoom meeting aikorwo ũririkane gĩthurano kĩa mũndũ ũgwĩtwo Biden. Yes, Joe Biden, yes. Rĩrĩa athuragwo rĩ kambeni mathiaga mũndũ agaikara ngari-inĩ agathikĩria mero rĩu nĩguo tũhanire ũmũthĩ rĩu ndarigua mũcemanio ũgũkangia na gũkũ nĩ tondũ andũ nĩmegũkiuma kũrĩa thingira wa iregi kwĩna barabara nyingĩ mũno ihingĩtwo tarĩu ũmenye barabara ya processional we nĩ hinge yothe kuma haha rũgongo State House nginya harĩa twĩtaga Serena nĩ twakĩhatĩkana tondũ niĩ kuma James Gĩcũrũ rĩ ndiagĩte ithaa na njoherera pole sana no ningĩ no ndĩrakĩigua ũrĩa tũrathiĩ tondũ na mĩtambo nĩ yagĩũkire na ndirĩ na ũru mũno ona mũthuri ũgwĩtwo Samuel Kĩhiũ rĩ na waharĩa Gĩthĩga nĩ mũthuri wokĩte gũkũ kwa Inoro mĩaka ĩyo ya hau gatene mokĩte kũndora hĩndĩ marĩ na ĩtagwo atĩa itega ya kanitha rĩu anjĩraga tondũ na nĩ mũniaraniaru tondũ we nĩ aikarĩte kũthĩ makĩria ma mĩaka 80 anjĩraga rĩu we atirĩ ũndũ ũngĩekaga mũnene tiga gũthikĩrĩria Inoro na akĩigua wega tondũ ndakoretwo akĩigua wega tũkĩmwĩrithĩrie mahinda ma kũigua wega rĩu akorwo njĩra nĩ ithuĩ etereire ndarigwo rĩu tondũ atweterera nĩkĩo ndĩrakwĩra tondũ nĩ agĩtweterera rĩ tũgĩkorwo ro haha na thirĩ na ũru no gũgĩkena nĩ tondũ bũrũri ũyũ rĩu advertisement itũ nĩ yatũgũ kahinda-inĩ gaka thĩinĩ wa Africa na thĩinĩ wa gũtirĩ kĩndũ tũrarĩha no ma TV na ma radio na ngathĩti nĩ maroiga mũciĩ wa Nairobi ndũĩ gĩkara athikĩrĩria aitũ nĩ moĩ atĩ rĩrĩa wĩna kũu nja andũ aingĩ matiugaga Kenya moigaga Nairobi Kenya yes nĩwe representaga Kenya rĩu tũkĩrĩ maroiga kwĩna gwĩkwo kĩgomano gĩkĩ kĩa Nairobi yes nĩ ũndũ wa mũcemanio ũcio ũkĩnyitanĩirwo nĩ Faranja na bũrũri wa Kenya
arĩ rita rĩa mbere ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩheo nĩ andũ acio a mohoro mũhĩa wa Maina. Tondũ ithuĩ Kĩbaranja nĩ kwĩruta na tũkinyagio ngeithi bonjour. Igakinya hau. Shomapel Benjamin. Ndauga njĩtagwo Benjamin. Hatirĩ hangĩ. Hatirĩ. Rĩu mabũrũri marĩa ma West Africa nĩmo mũno marĩtie Kĩbaranja. Na East Africa marĩa marĩtie Kĩbaranja nĩ Burundi, Rwanda na DR Congo. Ithuĩ aya angĩ tũrĩ Anglophone. Acio angĩ metagwo Francophone. Na ndikĩrĩ na ũru no ũkiuga nĩ wega tondũ twahota gũteithĩka. Wa mbere indo iria mekũrĩa gũkũ matiũkĩte na irio ciao ũrĩa megũkoma tũtikwaho kanyamũ wa kamũira twĩbange. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Karibu sana tũkĩaria ikaroro hau nake mũthuriti Waweru wa Nyambura atũgeithie. Good morning, Jeff. Good morning. Good morning, Benjamin. Good morning. Ndirakwĩra atĩrĩrĩ, je m'appelle ũrĩa tuonetie barabara-inĩ cia Nairobi. Traffic iria ĩ mũciĩ-inĩ ũyũ. Ũmũthĩ nĩ kũru. Ũmũthĩ nĩ kũru. Na tũrerwo gũikara ũguo ũmũthĩ na rũciũ. Reke oke atũtigĩre maũndũ make mega na marĩa moru ndagatũtigĩre. Nĩ ũramenya nĩ erihagwo. Nĩ erihagwo. Macio ndagatũtigĩre. No nĩ arĩ mũrigo. Ũcio atũtigĩre. Mũrigo atũtigĩre. Ĩni. Wakirote kwaria kwanyu gũgwĩtwo mwena wa Karaji gũtirĩ na ũru nĩ kũhoreire na andũ a Karaji nĩ akenu na makenetio nĩ andũ a Karaũ. Nĩ tondũ wa gũtabania mĩhang'o yao ya nominations na thayũ. Gũtekũmakania ũrĩa kũraikarire. Andũ a Karaũ mũthenya wa ũmũthĩ tũmahe mahũa mao nĩ maronanirie ũgima wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Gũtabania mĩhang'o yao yothe na thayũ. Kĩama kĩa UDA kĩrambĩrĩria ithurano cia wamũrani ĩracokerwo nĩ DCP na kũrakorwo na thayũ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Na ngwĩciria moving forward nĩ maratuonirie ũrĩa wamũrani ũtabanagio na ikĩro cia igũrũ. Ndegwire Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua akiuga andũ a IEBC mathome. Hau hena kiuria kĩnene nĩ amarathuranire tondũ nominations ciagĩrĩire gũtabanio nĩ ene kĩama. Ũguo arĩa marathuraga ndigwĩciria DCP marahũthĩrire register ya kĩama na ndigwĩciria UDA marahũthĩrire register ya kĩama. Ngwĩciria marathirio na register ya IEBC nikĩo na kwĩna ũhotekeku mũnene mũno arĩa mathuranire Friday no mathuranire Saturday. No kĩrĩa tũroiga nĩkĩo tũroiga atĩrĩ mahũa rĩ ti ma ciama. Mahũa nĩ ma aikari a Karaũ mũno makĩria ona ti tondũ wa gũthurana nĩ tondũ wa thayũ. Kũiga thayũ. Tũtinaigua ciĩko cia violence. Gũtirarĩ na violence, gũtirarĩ na no kĩbeti ndĩraigua kĩrarĩ kuo. Kũrĩa? Kĩbeti rĩ. Kĩbeti ndĩraigua kĩrarĩ kuo na atĩ nĩ hĩndĩ kĩratumũrirwo. Ũguo rĩu kũrĩa gwa kahinda ka mĩeri ĩngĩ ĩrĩ. Mĩeri ĩyo ĩrĩ ĩroka rĩ. Ũngĩthiĩ wakorana na andũ a UDA ukauga tutam. Mĩeri ĩyo ĩrĩ ĩroka. Na irakĩrĩrĩmbĩ-inĩ tũrarĩ na SG Veronica Maina na aranjĩrire atĩrĩrĩ nĩ maheni na nĩ ũhinga kuga atĩ mwaho ũmwe wote tirĩ nĩguo ũkaga na gĩbeti. Ciothe andũ othe mena gĩbeti. Ũguo UDA ĩna gĩbeti, DCP ĩna gĩbeti, Jubilee ĩgũka na gĩbeti. Gũtirĩ kĩama gĩgũka gĩtarĩ na gĩbeti. By the way ũmũthĩ nĩguo mararugũria candidate wao wa kĩama kĩa Jubilee na maraugire kũrarĩ na andũ atatũ. So they have agreed megũkorwo makĩhe mũndũ ũyũ. Mũndũ mũtũrare hau na Zack nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee aratwĩra nĩ mara unveil candidate wa mũthenya ũmũthĩ. No ũngĩrora kĩama kĩu kĩa Jubilee nikira githurano gikiri marakiraririo guo ndiamenyete gutiraĩ na mbwembwe. Kĩrĩa gwĩkĩte nĩ rĩrĩ kwĩna mĩario mĩingĩ mũno na mĩritũ ĩrathiĩ na mbere rungu rwa metha ya gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ tondũ ona ndigwĩciria
muhuraniri wa gituro gia PLP ni atete mito yake so PLP me hau ni ndirarikana ngirwo PNU ni mari na candidate Jubilee rume na candidate na miario mirito muno irathie na mbere rungu rwa metha ya gutigirira ati mwaho wa mung'ethaniro ri woka na candidate umwe gutigirira atiriri gutina kurona wahurania wa kura no he andu angi mena meciria tofauti maroiga atiriri andu othe ni magwe kiharo nigetha urito wa o mundu umenyekanire karao. Benjamin, we urauga atia horo wa ithurano cia kuria All Club? Niĩ ndĩ mũndũ ũmwe mũkenu toguo mũndũ gwĩtwo Wawerũ aratarĩria atĩ kuna ithurano no ciĩkwo itarĩ na ngũĩ na andũ mainũke na andũ matigakie mĩaki na andũ merane tũrĩa tuonaga kũrĩa Rũraya atĩ ng'ania nĩ arahotire na nĩ ndamunyita mbaru gĩthurano gĩkĩ kĩroka gĩka nĩ ũndũ wa by election no nĩ ũndũ tũngĩkomba na tũhoe bũrũri mũgima wĩtĩkĩre atĩ gũkorwo gwarĩ guo atĩ kũrĩ na andũ aingĩ tiga nĩ mũndũ ũmwe ndĩraiguire mũthuri mũrata wakwa gwĩtwo wa Mbũgũ wa Delight ũracakaire rĩ na o mũndũ nĩ arĩ kĩhoto gĩa gũcakaya kũrĩa kwa UDA kana kũndũ guothe rĩ nĩ ndĩraiguire andũ aingĩ arĩa mararũgamĩte tondũ kũrarĩ andũ kĩhĩri we magi congratulate mundu ria wahota both kwa ODM na UDA. Kwa DCP na kwa UDA. Kwa UDA na DCP. Ucio ni undu umwe wa bata muno wagereirwo kuyukia ta a Kenya na tondu heka undu mwagweta hau kamakia kari ndari gwatiriri ikweria ciama ici amemba cio kuna no mahote kuga ni amemba akio na nikio kaingĩ tuigua marenda kuhuthira listi ya IBC tondu ona o matiri na mwihoko na arumiriri yao anga guku Kenya gutire kiama kingiuga kina arumiriri kuna matari ya kiama kingi tora tungiuga kundu gugwitwo kundu gugwitwo America democracy yao niyo yonanagia aya ni Democrat aya ni independent na muno aya ni Democrat na ya kiama kiu gia Republican so juge ni kaundu turerutire kega muno na twihoke no gakuo gathie nginya hindi githurano kiu kinini mweri 16 na njoke ndiyurie kana andu aria moimaga national guthika kandio marehaga mbara tondu matirari kuwa ingi tiga mundu ndone hau no secretary general wa kiama kia UDA ri na chairperson wa kio ri ndigaririkana ngio no ngabica itana kigia cia nene naigua itoria turigite tondu twina experience ya kuria bere Doi bere kigithurano kiu kini nikiaugiriri ona andu meciragia riu nikio githimi gia githurano kinene gia 2027 na nitwaugire hau na Wawerũ nawe na aria kiuga tikio otoguo tukugona umuthi ati githurano giki kia All Cloud tikio githimi gia 2027 aikari a All Cloud mena kihoto gia kurugamirirwo wa kamuira tondu githurano kinini ni giacenjirio korwo kiahanikire hindi etigetie mieri 6 gitigiahanika niguo watho uroiga uguo mena kihoto gia kurugamirirwo na tumorie o uguo marekire mathi na mbere gwikagwo mari na kambeni cia thayo angikorwo mundu ndumwendete na wina mani uraigua na ndungenda atuike mubunge waku ri kindu kirie ungimwika kinene na igue ni wakinyaniria ndumiriri yaku ni kwaga guthie mucemanio wake ni kwaga kumuikiria kura ucio mundu no wamumena giuteti no na kiuria urenda nigetha tuike undu waku no akinyanira kindu kiria ungika ni guthie mucemanio-ini wake wina thayo na kumuikiria kura
hamwe na kuhandwa ngere matara munyita mbaru tawe unonya murugamiriri ri yangikorwo agikinyira ndumiriri ya kundu guothe no arumiriri yake mangi munyita mbaru wega ta kuria tuiguaga America mauga door to door nekora itu ya door to door nekoragwo door to door acha ikoragwo oito kigo kiu niguo thoreka thabe kia oito kuma he muito no door to door ri arumiriri a mundu nio mathia maciraga wereke tuhure ngania ni undu wa itumisi na yes na tungikagwo Jeff no twe honokie bara-ini nene muno tondu ni ukurikana githurano kiria kiriga kuri andu maitire thakame yes na kuria western ni kwageire bara na haha mbere no hageire bara ni serie muno gutiri githurano kibatie mundu guita thakame na to guita thakame gutiri mundu batie kugia na ndudio acha ni twagireire twokokire hanini giuteti nigetho na riria Samia Hassan aroiga mikwa njuri makaigua kwao ithuĩ democracy itũ iga igũrũ atĩ we no unegene ni undu wa president unegene coke inuke gwaku ukome wega na ndikwenda gutahia muno no hendeto iramakirie cia mundu gwitwo mwandiki witũ wa mohoro gwitwo Afande nĩ iramakirie muno waweru ne gutahicio no ndireciria kaundu kau gatiri karanyingira wega de mutumumire Kawaweru atuhe horo waweru niki kurathire muthenya wa ira Vincent Afande mbere atuthite kwi Vincent Afande rĩ ngũndagutirie hau ha karau njuge nĩ ha bata muteti muge no nginya akorwo nĩ arathomire gĩthomo kĩritũ na gĩa bata atĩ ithuĩ twĩna gũkũ rĩ nĩ tũreihũragĩria atĩ UDA meka nominations ciao rĩ ithuĩ nĩ tũrarĩ na candidate ũrĩa megũthura DCP meka nominations ciao rĩ ithuĩ nĩ tũreihũragĩria no gũthurwo no andũ akarau rĩ mara disappointire andũ aingĩ mũno na andũ arĩa maraheire tigiti both wa UDA na tigiti wa DCP wa DCP marahe mundu maturainie nake mundu na ndiraigua aikarire giturwa kia MCA na bado giki kia UDA ri marahe mundu maturainie nake akirutira mheshimiwa Kiara ho ugu ni gukwira atiriri moving forward meciria maria twinamo ma ati atongoria aria magathurwo gitaru-ini gia gatagati magakorwo mari mwena uyu kana mari mwena uyu ni twagirire kumatheria oria tukoretwo tukiuga andu matigeciria atiriri ati kwinyitirira kagoti-ini ka Rigathi wa Gachagua ni direct ticket gutire ya guthurwo ati kwinyitirira kagoti-ini ka William Ruto ni direct ticket ya guthurwo rita riri andu ni makuukite hakiri andu mena mionere tofauti yoteti na utungata wa muingi na maundu macio nimo magakorwo magiathiriria matua ma muingi githurano-ini gia 2027 na nikio raigua mheshimiwa Kioni agiteterithia atiriri ati kuria kwanyu Kikuyu ni uhuthu mugacokia Kimani wa Icũng'wa tondu andu rita riri mararora andu people are looking at their interests for the first time muikari wa gitaru gia gatagati na campaign yo ndirona njega muno ya gutirithiria andu atiriri for the first time mwagirire gukorwo mwe selfish mukorwo mukiuria atiriri mutongoria uria turenda ni wa gikiro kiriku taru tukiaria horo wa Kimani Icũng'wa na Kimani Icũng'wa by the way ni oratumite Kionie to mall haya tondu by the way tondu Icũng'wa uga tondu Kionie uigaga atiriri warora mutongoria uyu uria akoretwo akirelate na andu ake a Kikuyu gwakinya ni mitaratara-ini yothi wa na mbere ri andu a Kikuyu ri matire na nganja na ciuria nake acha wacoka wathikiriria uria atongoria angi maragia iguru riake ri taru hindi Justin Muturi aragiriria horo wa Kimani Icũng'wa na akiuga atiriri gwakinya tweheretio teti twakinya ni mutaratara-ini wa utungata wa muingi no thondeki wa mawatho umwe wa athondeki ega a mawatho uria tuona korwo na ugitaru-ini gia gatagati ni Kimani wa Icũng'wa iyo ni miario ya speaker Justin Muturi uguo ni gukwira atiriri andu a Gikuyu ri kwahotekeka ni maiganire na uria mararugamirirwo na uria tabarira cio thi wa na mbere ciratindikwo andu ta acio ri uramathingiriria makarora kingi you get nikio turerwo atiriri moving forward andu ni maka disappointwo muno
aria mareciria atirire ati kwinyitirira kagoti-ini ka mundu ni tigiti wa kuyukia giturwa kiria mundu arenda. Very good. Twina mwandiki witu wa mohoro witagwo Waweru wa Nyambura na muthuriti Benjamin Wangari, na wona twacoka ni tukwira icio cia mundu witagwo Vincent Afande. No Ajira ni maretha makiria ma matereba 300 aturera aria megutumwo wira kuria bururi-ini wa Saudia. Thondeka rucio rwaku na mushara wa makiri ma ciringi 48,000 o mweri, hamwe na bonuses ario trip iria wathie. Angikorwo ri ndereba wa thi wa miaka 45 wina passport na uhote kwigwatira passport na wina drivers license ya Kenya hituki ya gutwarithia turera na miaka itanyihire 3 wira-ini ucio, we niwe turetha. Mieke nira ihura na ruwa muno na ni urabatara kwiyandikithia mbere ya uthiete interview. Gutiri mundu ugwitikirio kuingira interview kana kuria interview gekirwo ateyandikithitie. Sherera www.m-ajira.com wiyandikithie o riu wigire na kanya ka interview. Ajira, your gateway to global opportunities. Ngetuthie kwa andu metagwo Old Mutual, na Old Mutual wira wao munene muthikiriria ni wa gutigira ni webanga wega muturire-ini. Tondu wa riri muturire waku ni wonaga signs, na signs iria wonaga ni signs ciegie biashara yakwa ri ni gufatara gukorwo igikinyukithio ikinya riu ringi nigetha hote gukorwo ngimiandandura makiri. Ni gufatara kuigira insurance biashara yaku insurance, na to kumigira insurance ni gufatara biashara yaku ikorwo ikiandanduka makiria, na nikio turakuririkania kuria kwa Old Mutual ni marakorobwetie kana makorobwetie na njira njega. Old Mutual makuheaga maundu maita matatu. Wa mbere ni ati ni wonaga signs cia maundu maria mangikuhandikira. Urenda guthie retire ndwibangite wega, no wandikwo wira oro uguo ri niki wekire ni wakinyukiri ikinya riria riega. Ikinya riria riega ri ni gukoragwo ati ni mwaritie na bengi ugatinagio ciringi 5,000 na no wige mbeca icio gwakaire ka miaka 10 miaka 20 na mbeca icio igaguteithia. Kuu ni kwa Old Mutual. Biashara yaku umeigire insurance, uhoro wigie ku invest ni tondu wa maisha mana hau thutha handu ho hithukagirwo ni maundu na ihenya na ruo na mituki. Old Mutual tugaga save, invest, insure. Tugaga Old Mutual save, invest, insure. Andika kiugo signs kuri namba 22801 na 0711 065 100. Warikia gwika uguo muthikiriria ni kuhota gukorwo gikinyukithio ikinya riu ringi, tondu maundu maria twendaga guku kwa Old Mutual ni mundu efange na to gwibanga ni wifange ni tondu wa maisha mana hau thutha-ini na ugakorwo gikara wega, nduri hindi ugakorwo utigirirwo na thutha. Nikio twakwira oro ringi kura kwa Old Mutual ni makorobwetie na njira njega. Save, invest, insure, na ni waikara wega na maundu maku ni magira. Iri ni ithaa ria hagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro ni station yakwa ya maisha. Haya, adikia mohoro wa weru witu me handu haceke. Ndronire president athiete kigomano kia ministry yo ya githomo kuria Naivasha, na ndrona adikia mohoro mo makiingatwo. Riu muthenya wa ira kurari na guku thigiraine wa iregi kurari na ma president maracerete mwandiki wa mohoro nake ni akorwo niki kurathi kiria kurathi na mbere ri ni kwina kiundu kihana ta kwaga kuiganira na uria thirikari irona andikia mohoro magitereba maundu mao. Yes. Na to thirikari tu andu othe taru he maundu twikaga haha oima na kuria njari mundu agakorwo na bile, mundu agakorwo na moruru na uria ugire guciria ka disconnect kaure niguo karathie na mbere na kuibaiba. No kiria njugaga ni riri kiria kiratuma thirikari ino kuma riria President William Ruto aigire na ndiroiga guo ni tondu ni kaundu etikirite na ni kaundu maabitha agikiro kiguru thirikari nino metikirite ati mitaratara ya communication ya thirikari ino ikoragwo ithe muno na nikio
tariu ri thirikari ni yaremirwo gutariria mutaratara wa SHA ni yaremirwo gutariria mutaratara wa githomo ni yaremirwo gutariria mutaratara wa githomo kia university yes maundu macio mothe ri nimo maratuma wathie kumamemerekia uria matarie ugatwika branded mundu wa mung'ethaniro na kahinda-ini gaka thirikari irarora media ta ruhonge rwa mung'ethaniro yes in fact matwiraga tu ithuĩ important component ya united opposition ithuĩ turahe united opposition lifeline no kiria thirikari ino ikite ri ni mutaratara wayo wa ukinyaniria ri niguo ugwite riu amemerekia na nyumba cia mohoro na andikia mohoro mathi kumemerekia uria maundu mari thirikari ikona tari kuhurwo irahurwo indi ti kuhurwo irahurwo ni yagwire kigeranio kia ukinyaniria na riu andu aria makoragwo mari a mbere thiini wa bare yo ni andikia mohoro tondu wira wao ri ni gukinyia ki uhoro tariu ri andikia mohoro a African Uncensored ri marathire mareka uthuthuria wao marona atiriri he kaundu twahithirwo na SHA mutaratara wa kugathikira mbeca iria uritinagio ri na irio ririhagirwo ri ndwekirwo ni mundu urekwo ni mutambo wa AI ni tuikirite uhuthiri-ini wa AI maundu-ini matiganite ma muturire no kaundu-ini ga bata ta ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri ri ni kagiriire gutaririo muingi na njira igwete uguo thirikari ri ikona andiki acio a mohoro na mwene rugano ruu ri ucio ni thu itu ni tondu wa umemerekio ucio indi thirikari igwite kigeranio kia ukinyaniria na itarunga na miaka itatu ithiite na ri ithirite magithiaga na mbere na kugwa kigeranio ki uguo ndigwiciria ati ni he undu mangika marunge hau uguo ni kuga atiriri mwaka uyu turathi ugukorwo uri muritu muno hari andikia mohoro hari nyumba cia mohoro ni tondu wa riri tuguthie na mbere na kumemerekia utingiaru wa thirikari ino no tingiaru ucio ri uroka ni tondu thirikari ni iraremwo kurunga maundu ma ukinyaniria taru ngirikia ngwire atiriri finance bill ya 2026 nirikitie kuma oringi maundu maingi maria Kimani wa Icũng'ũ ni matuhuhu mathiete na mbere na kurekererio megie uthathauri wa finance bill na ndiri ndirona mundu ona umwe thirikari-ini ndiri ndirona mundu ona umwe bunge-ini ya bururi ndiri ndirona mundu ona umwe uhusikanite na uthondeki wa finance bill wiyumiritie gutariria muingi maya ni matuhuhu maya ni moma uguo ni kuga atiriri by the time thirikari kana bunge maroka gututariria uhoro wa finance bill maundu maria magako turerwo ati ni ma maheni na manuthu magakorwo matambite u ati kumakinyira ugakorwo uri undu muritu na aria magakorwo makimemerekia maundu macio magakorwo makituika labeled ta thu cia thirikari. Benjamin twitagwo for the state riria gwetanagwo for the state ni ndiariku ndakorire gwakinya guo na kuringana na ritwa riu ri riroka ni undu wa honge ithatu cia wathani na ruhonge ruru ri rurerikana ni tondu rwina itemi nene muno hari muingi gutaukirwo ni maundu president ageriria thingira wa iregi na age kwamukirwo ni nyumba cia mohoro wa mbere ithuĩ tukoragwo turi privileged gukorwo ho no nyumba yake ya gutangatha ni iri ingi iria nene iyo niyo yake ya gutangatha mohoro niguo gwathondeketwo riria gwathondekagwo ni twagiriirwo kuheagwo gitio ginya ni mundu ucio raigwa tatwiga uru na tutikoragwo tukiuga uru tumurongoreirie kindu kiria twikaga no kwaria ma iria tekwendaga yumire ihinda riu Nancy wa Gathungu ngwiraga ri ndakoragwo na maundu maingi na muraina Sifuna haha aikwira atiriri ndari akorwo na document ingi riria magavana maroka Senate document iria huthagira ni iria moka nacio na akamwira tathomera haha nigetha ndakaiguike ta irongererwo cumbi tathomera haha mundu agakiuga turari na nyumba ya speaker turathia guthondeka kuhingura na turaria indo cia muingi uria ungi akoiga ona ni twathamirie mbeca ici na Nancy Gathungu ndakoragwo no ndungi augaga atiriri mwaugire ni mukugura ngari ithatu
cia mbeca ici wakinyiria atia mukigura cia goro marithiti manyu meha na kindu kiria andu aria moragio ciuria icio makoragwo na kio ri matikoragwo na indo icio hau na Nancy Gathunguri die kana capacity yake ri ona hinya ya bururi uria wigana uguo okago muthi na rucio na tigo kuhobaniria ni akwiraga ni ngoka nigetha mahinda maria andu ake mari hau ri marikie mathie kungi nawe indo icio ri ndunokirwo muthi waciarwo muthi werwo atiriri mathabu mathori magwo muthi he andu aitu mareka advert makoiga ati mahobanirio ni school fees uguo takigeranio riu Gathungu ndahobanagiria mundu okaga agakuria mbeca ici mwagairwo ici ciganona na muhuthirite mwari na ciringi 300 muhuthirite 50 magana meri ma 50 ciha makaje gutora wero kiria marethiti maria makira meha agakwendia na ihinda ria gweterera ni ngoka okay giumana guku macako gakora indo icio hari guku aciagari athiaga akoiga atiriri andu aya mari na ciringi 300 na mahuthirite 50 ndirona tu ndari auga ni maugumanetie auga ndirona 250 okay muthikiriria ikihanda thaa 3 cia rucini uyu muhea wa maina na mohoro na njira ndaya maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Kenya nĩtanyĩte kũgunĩka na njĩra nene na kĩgomano gatagatĩ ga Faranja na mabũrũri ma Afrika. Akenya gũkũmithia ateti arĩa makoretwo magĩthiĩ mathiko-inĩ kũhoya kura no makarega gũcakaya na family, na mbunge amwe mwena wa Naikuru gũthiĩ na mbere kũng'ethera kĩmĩario kana kũng'ethanĩra kĩmĩario na Governor Susan Kihika. Macio na mangĩ maingĩ no cihanda wega thaa 3 rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. There will be signs. Nĩ kuga nĩ ũrĩonaga dariri, nĩ ũrĩonaga marũri, nĩ ũrĩonaga maũndũ ma gũkũmakia, na nĩkĩo tũrakwĩra kũrĩa kwa andũ metagwo Old Mutual maugaga save, invest, insure. Biacara yaku nĩ wega ũmĩigĩre insurance na ũhote gũkorwo ũgĩikara wega ũtarĩ na kũmaka. Nĩ wega ũigithie mbeca ciaku nĩgetha igagũteithia na hau thutha-inĩ, kana nĩ maũndũ ma school fees, kana nĩ tondũ wa gũkũra mũndũ nĩ athiaga agakũra mũthikĩrĩria, ona kũhonokia mbeca nĩ ũndũ wa bata mũno. Na nĩkĩo tũrakũririkania atĩ we wĩna ihinda rĩega rĩa gũkorwo ũgĩbanga mbeca ciaku, kana gũbanga mbeca cia marĩhi ma ũkũrũ-inĩ, kana gũbanga mbeca cia ũrĩa ciana ciaku igaikara. Wĩ mũrũmbũiye nĩ andũ metagwo Old Mutual, na Old Mutual nĩ makũrũmbũĩtie wega, nĩkĩo marakwĩra save, invest, insure. We andĩka SMS kiugo signs kuri 22801 na ningine hore na beno 0711065100. Anao Emajira magetha matereba 300 maturera megũtũmwo wĩra kũrĩa bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Thondeka rũciũ rwaku na mũcara makĩria ma ciringi 48,000 o mweri hamwe na bonus harĩa tirifu wathiĩ. Korwo wĩna mĩaka 45 gũcoka na thĩ, wĩna passport no hote kwĩgwatĩra passport, na ningĩ to ũguo tu, driver's license yaku nĩ kinyĩtie mĩaka 3 experience ya gũtwara marori maya twĩtaga heavy commercial. Mĩaka nĩ ĩraihũra na ruwa mũno, nĩ ũrabatara kwĩyandĩkithia mbere ya ũthiĩte interview. Gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio kũingĩra kũrĩa interview gakorwo ĩgĩkĩrwo. Nairobi nĩ kuma mweri 11 na mweri 12. Tuthiĩte ũguo, ningĩ no ũthiĩ kwa www.m-ajira.com wĩyandĩkithia o rĩu wĩgĩre na kanya ka interview. Emajira, your gateway to global opportunities. Wagari nĩ ũkũrĩkagia kaũndũ.
nigoreka na mwage thone elder emeritus John Ng'ang'a Mtwageithia kama kwa elder cio kanene wa kanitha wa VCA emeritus gitigo kiuga ni muhuruku wira no kiume uruni no kitoto ira kuma huru gwenda kuga atiriri ndirathomire article imwe ya mundu gwitwo Salim Lon Ray ari murata wa hakuhi wa Raila Amolo Odinga kwa ihinda iraya na ni onete kari guku hindi ya Daniel Moi na akaguthuka riuriro kuri America na akarutithania wira na andu megwitwo UN arageria gutaririo kaundu kau turario guo ka mwandiki wa mohoro tondu muthuri ura wirigite kuhuruka wira wa mwene CNN ugwitwo Ted Turner ni umwe watumire ugacirithia wa democracy na gwitikirika hinya wa UN ikorwo iho tondu UN onya nake agithondekirwo ni undu wa guteithiriria kurehe thayu na urumwe thutha wa bara icio igiri cia thi ya mbere na ya keri akageria gutariria atiriri wandiki wa mohoro na kwaria uhoro wa ma ni kindu gia bata muno indi kuri muthikiriria na noti kuri uria urahinyaniriria uria urahinyaniriria ndendaga mundu ucio urari uhoro ucio no gwenda kwariria athikiriria itu na aria atwaragia uhoro wao hingo ciothe uri utongoria-ini ni wiyaurite uhoro wa gukorwo uri mundu kiumbe ugeitikiria no kehotha kuri muingi warie ugikuruhanagia we na maundu maria wikaga na uria na wigiririki uruthukiirwo ni muingi gukorwo ugika wita minister kana mutongoria wothe muthure uguo ona ni wagirire gucokeria mwandiki wa mohoro ngatho to no ukorwo aria makurigiceirie nundu wa gukwenda muno ri ni mararemwo ni gukwira uhoro wa ma no riu nie njikaire haha ri ngeri uhoro wa ma ri tiga kuigua uru ona wagirirwo kunjita unjire atiriri ndeto icio ciuma njegai mundu no reke ikinye hau ni ndaigua na ungindeithia na mamakiria no ukorwo he kuringana na uhorera gwaragia ri ndiguthereirwo ni uhoro wegai undeithie guthererwo nigetha ndaukwo uguo mwandiki wa mohoro ndagirire kunyararithio na ndagirire kuhurwo na muingi akorwo nyitaga wa weru wa Nyambura mbaru na nie ndirari uhoro wa weru wa Nyambura mbaru na ndirari ndeto ciake njega ndirari uhoro ndeto njuru iria itangituma thurwo ri tiga kumena amba uge atiriri kaundu kau ndirekete atia ndiroi riu ni ndamenyai ni ngumenya nguthukia na mwena uriku tondu taririkana ha ni twano igatiriri riria tukwaria ugiutetiri tiga kwaria urongoreirie ruriri runa na kurumenithia na kurunyararithia ario horo wa mundu kiumbe giuteti tondu teti mundu ari kurika uteti ni etikirite mungethanire giuteti no tiga kuingiria mutumia wake tiga kuingiria ciana ciake tiga kuingiria ndwao ona ruriri ruria oimite Jeff that second that ri nona atongoria ya me uge munene tuge Rigathi wa Gachagua William Ruto President Uhuru Kenyatta no ya docio matikoragwo na thina na andikia mohoro Alfred Matiang'i matikoragwo na thina in fact meroragira mohoro ona kaundu gatana mukenia ri akarigwo na mwandiki ucio wa mohoro ri angirirwo ma kana angiaririe na ng'ania karugano kau gatingiauma uguo aria makoragwo na thina na ithuĩ ri ni aria mamarigicĩirie taru William Ruto ri ndangĩũka hũre abande ikofi in fact angĩthiĩ kũrũgama harĩa age abande ri nie kũria kai kũrathi atia Rigathi wa Gachagua angĩrũgama harĩa age wa Werũ wa Nyambura kũgwathi atia Matiang'i angĩrũgama harĩa agĩtua kwaria age Benjamin ri ekũria kai kũrathi atia matingĩhota kũruta wĩra matari na andikia mohoro atangigithio rũĩ andu aria makoragwo na thina ri ni aria mamarigicĩirie handlers na kiria ringi president aroririe ri ni tondu rugano ruru rwekwo ũguo ri ni kwaga aikorwo ni ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ president oragia ni kwaga aragire mundu wa ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ũngĩratheririe hau riu aria mamurigicĩirie ri magataura president ni arakario ni rugano ru ndarakario ni rugano ru arakario ni riri ni uria uhetwo wĩigĩrĩrĩki wa gutheria
kwaga kwiyumiria gutheria na president tondu president ni oi uruti wa wira wa andiki a mohoro tondu ni ikaranitie na ithui kwa ihinda iraya ni oi atiriri rugano rungikahitukio ruthiri era-ini rukoragwo rugereire maundu maingi muno uguo mwandiki ucio wa mohoro ri ni akoragwo ageretie gukinyira mundu fulani na president ni oi atiriri mundu ucio ni kurega araregire kwaria tukirikia horo wa mwisho riu muteti riu ngwiciria hatiri undu ungi mieri 14 yatigara ri riu ni guthie riu hatiri undu ungi na ndaiguire andu makiaragia we na hari mundu ranjuriria kiuria atiriri tondu muthi niguo Jubilee mekuruguria mureri wao wa Giturwa ri president former president agithie gwika campaign ku na no athie Kibaki ni athiete gwika kuria ward-ini ya haria hao ili athiete gwika campaign no president ri wa teneri niye ingiuga ri ni agireire ririo na kanya no ndagirwo kuingira ngari-ini ati athiururuke aca ni twenda kumuhe gitio ni gitondu andu ake ena ori no haria akorwo aheo kanya kanitha-ini arie ageithia andu aikie kamuhwa akorwo ni hauma na kiundu gikwaragio aikie kamuhwa hau no nyende muno tariria no ti ngari-ini ona gutwika agenda gwikaguo no ekegua mutuonete Obama na Bill Clinton kwaja ni ndaiguire ndanoga muno ni mamunogia muno kiama kia Democrat kuria US mamunogia nginya riu mugambo wake na ni akurire eri akaigua ni arituheirwo no ni kihoto president wate ni guthi gwika campaign na tetiri jire muingi haha akoro campaign ya biriria ruri aria mathi hathara ni muingi ti ateti aca ateti ni kwigweta no hari undu mwaria wega muno ndaigwa waerwa gweta ingenda gucokera na gutetirira gwikira hinya ati muteti wa kiama kiria kiri iguru aria mari iguru ri Matiang'i yari gathi president na aria ngiri uhoro wa kuga thurirwo ng'ania ri mambe matigane naguo kwa ihinda riri no kiuteti no mauge no muingi ugathura mundu ni tondu wa kioneki kiria araigirira metha-ini na uhoti wa to kioneki tu uhoti wa kuhingia ito ni tukirirwo maundu manene na twiragwo turiganagirwo tangiri tukirirwo maundu manene magathira na njoke njire ateti angi president yari umwe ndakehocie muno uhoro wa maendeleo bururi gutire kuonekana uhoro wa maendeleo giteithia ni ngoigwa mundu gwitwo Dr. Kiano no kumurikana ni arutire andu wira Murang'a no guoka hindi ya kiamari matibari ariraugaga let the people decide ri imane thutha mutheri ri no teti wake ri agekorwo ni ekatia tondu uhoro uria uri wa bata na uria mwega ni ati andu mekirire uhoro wa mundu ungiteithia ihinda-ini riri na rucio ruroka ati kuigirirwo ihiga ati waerwo kana akaigirira rira ringi bururi ukure 30 seconds no kuga atiriri kiria atongoria mathomete ni ati muingi ni ukuukite ugataukirwo ni maundu na moving forward ni gugukorwo na thina munene muno hari gwakinya ni kiama gwathiriria andu kuria meguthie gwakinya ni mutongoria witikirikite gitaru-ini gwathiriria andu kuria meguthie tondu kahinda-ini gaka andu are being selfish andu mararora nie hakwa ithuĩ itura ritu ithuĩ ta county tugugunika na utongoria waku na njira iriku. Thank you very much. Thank you muno Waweru, thank you Benjamin. Tucemane muthenya wa Jumatatu na riu ni kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni muhia wa maina thaa 3 cia rucini. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine.
Kenya nĩ ĩrĩgĩrĩire kũgunĩka na njĩra nene na kĩgomano kĩrĩa kĩrathaganĩrio gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi gatagatĩ ga Faranja na mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika. Kenya nĩ makũmithĩtie ateti arĩa makoretwo magĩthiĩ mathiko-inĩ kũhũra ũteti na kũhoya kura kuo, ona makarega gũcakaya na bamĩrĩ iria ikuĩrĩirwo, na ambunge kũrĩa mwena wa Naikuru mwena marathiĩ na mbere gũikanĩria mĩario na gavana Susan Kihika. Mutungatiri ukoretwo ari na mwithiire gutari mundu ungimucukira ona hanini ro ni utumakitie na ugatuma ona atungatiri aingi tuigue security ito a compromise riu maroka mathiko-ini na macakaini kwambiria kwaria uhoro wa siasa ku tamenya no urathiko ona nginya guthiria andu maithori gutire ku ni siasa theri riu thibitari gutire ndawa mathukuru ciana itithomaga moka mabeana mucumari mathiite atimenyaga kana ni muthuri kana ni mutimia mukuo we mawira wa moe ni gukamaritie mathiite akiri ciao ciramera uboro uria mundu akugia giti kia 2027 UDA mundu wa mbere gucagurwo ari muraya kuria rurie na ni njui irima riao ni rieje tutigitio mathiko mweri 16 tuthike kiama kiu na kiama kiria riu gikurugama thiini wa Nyandarua na murima wothe ni kiama kia DCP. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Kĩgomano kĩa Afrika na thirikari ya bũrũri wa Faranja kĩrĩa kĩretwo Africa Forward kĩrambĩrĩria rũcinĩ rũrũ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi gĩkĩrehe hamwe mabũrũri matanyihĩire 50. Gĩikaro kĩu kĩratabanĩrio nyũmba-inĩ nene ya mĩcemanio ya KICC na kĩragomithania atongoria a mabũrũri matanyihĩire 30. Kenya nĩ yambĩrĩirie kũgunĩka na kĩgomano kĩu ona gĩtanambĩrĩria, kũrĩa ĩrekeranĩire ngirimiti 11 cia kĩwonjoria na thirikari ya Faranja. Mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto hamwe na mũrune wa Faranja Emmanuel Macron nĩ meranĩire kũmatia thiriti gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ ona makĩria. Wainaina wa Kamũkwa nĩ araikia kabirũ mamwe ma marĩa merĩgĩrĩirwo gũcirĩrwo thĩinĩ wa kĩgomano kĩu. Kenya is deeply honored to host this summit, the first to be held outside France or a francophone African country in more than 5 decades. Thank you very much for your words, Mr. President, and for your warm welcome. And I'm pleased to come back on Nairobi 7 years after my first trip, my first official visit in your country, and it was the first visit ever of a French president. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ gĩa thikũ igĩrĩ kĩa Africa Forward na kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa ũnyitanĩri wa bũrũri wa Kenya na Faranja kĩrĩgĩrĩirwo kũrehe hamwe mapresident 30 kuma mabũrũri ma Africa na kũhithũria ũthio mwerũ wa bũrũri wa Kenya. President Emmanuel Macron wa Faranja na mũrunawe wa gũkũ bũrũri-inĩ William Ruto magĩkĩranĩra ngirimiti itiganĩte sekta-inĩ ya gĩthomo, ũrĩmi ona mĩako. We also welcome the deepening cooperation in education and skills development, particularly in STEM and technical and vocational education and training. Hamwe na maũndũ marĩa matanyĩtwo kwarĩrĩrio thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ kĩa Africa Forward nĩ kũrurumũra ũtonga wa mabũrũri ma Africa hamwe na gwĩkĩrĩra gũkũria wonjoria wa mabũrũri maya. We are confident that the outcomes of this summit will strengthen economic cooperation, mobilize financing and support Africa's development priority. President William Ruto agĩtũgĩria ũnyitanĩri wa bũrũri wa Kenya na Faranja harĩ ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, akiuga nĩ mũbango ũkoretwo ũgĩkũria rũhonge rũrũ na gĩkĩro kĩnene. France is one of Kenya's leading economic partners with strong portfolio of investments supported through the French Development Agency, particularly in renewable energy, urban mobility and climate-related projects. President Macron ateteire ikinya rĩa gũtabania kĩgomano gĩkĩ bũrũri-inĩ wa Kenya nja wa mũtugo wa gũkorwo magĩkĩrĩra mabũrũri marĩa marĩ rungu rwa wathani wao, akiuga nĩ njĩra ĩmwe ya gũkũria ũnyitanĩri gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa. But the past 7 years have been quite a journey, I have to say. We did a lot together and we increased our relationships from bilateral point of view, and we always appreciated your commitment to African and global issues, and this is why we decided to have this African Forward Summit being organized here in Nairobi, and thank you very much for that. Adina mushi wotu ginotana Inoro FM kuma county ya Nairobi, niye njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nĩ ngatho Wainaina wa Kamũkwa. Tũthiĩ kũrĩa Nyandarua kũrĩa mũingĩ hamwe na atongoria no marambia gũikia kabirũ mũtabarĩre wa ithurano cia wamũrani gĩcigo-inĩ bunge gĩa Karaũ gatagatĩ ga ciama cia UDA na DCP.
moigĩte mĩhang'o ĩyo ya mũthia wa kiumia gĩthiru nĩ ĩronanirie ngũrani nene gatagatĩ ga ciama icio na iria ciĩrĩgĩrĩirwo gũkang'ethanĩra hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini. Maya marahanĩka rĩrĩ na kĩo kĩama kĩa Jubilee kĩrĩgĩrĩirwo kwanĩrĩra mũhũranĩri wa kĩo mũthĩ harĩ hĩtahĩtano ya tarĩki 16 mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka ũyũ. Gĩturwa kĩu gĩatigirwo theri kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũmbunge wa Karaũ Mũtigairĩ David Njũgũna wa Kĩaraho na ũrĩa ũratungataga itĩna rĩa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio. Simon Ngure nĩ aramũrĩka ũhoro ũyũ. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou hĩndĩ ya kambĩini cia mbere ya ithurano cia wamũrania wa ciama kĩrahanaga mũhiki mũthaka itũũra-inĩ, o mũndũrũme akĩgeria mũnyaka wa kũmuha, ateti kĩhĩri magĩitĩka kĩharo-inĩ kĩa ũteti, amwe marĩ na icoka cia mbeca na angĩ matarĩ, o mũndũ agĩtabania kambĩini ciake na njĩra citiganĩte. Na tũkaiguithanĩria ithuothe athuri na atumia kinya jenzi tukaiguithanĩria atĩ tuko kadi na tumeamua ni one term. Gwakinya nĩ hĩndĩ ya ũikia wa kura, mũingĩ ũranyitire itemi o mũndũ arĩ na matanya matiganĩte, no ĩndĩ marĩ na muonere ngũrani wa ũrĩa ithurano cia wamũrania ciratabanirio. So it seems kũndũ gũkũ kũronekana kĩama kĩrĩa kĩna hinya nĩ kĩama kĩa mũndũ tũgwĩta Rigathĩ wa Gachagua. Wendia gĩbandĩ gĩaku mũndũ athiĩ register-inĩ ĩyo nakĩo egũthiaie handũ ũkĩogĩrwo. Na rĩu Kamau Ngotho na Mũcina Nyaga mathurĩtwo kũrirũkia bendera ya ciama cia DCP na UDA gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa mweri wa mũgwanja. O mũndũ arĩ na kĩndũ arathomire kumana na ithurano cia wamũrania. Kũrarĩ na kambĩini njega tondũ andũ nĩ marahotire kũiga thayũ na gũtinagĩa na ngahĩha, nĩ atĩ nĩ wega twĩke ciaca ciĩna thayũ. UDA mũndũ wa mbere gũcagũrwo arĩ mũraya kũrĩa Rũriĩ, na nĩ njũĩ irima rĩao nĩ rĩenje, tũtigĩtio mathiko mweri 16 tũthike kĩama kĩu, na kĩama kĩrĩa rĩu gĩkũrũgama thĩinĩ wa Nyandarua na mũrĩma wothe nĩ kĩama kĩa DCP. Oho kũrĩ metĩkĩrĩte maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa wamũrania, makiuga matirĩ na mateta mangĩrũgamia, no George Wambũgũ ũrĩa ũrarũgamĩte na kĩama kĩa UDA augĩte gĩthurano kĩa UDA gĩtirarĩ na waragania, na rĩu arenda maumĩrĩra mateanĩrio. Hatutaki kusikia mtu ameenda kotini, tumeridhika na saa hii ni kumsapoti Kamau Ngotho. Tũrĩ o hamwe nĩ tũgũkorwo twĩ timu-inĩ na kũ make sure atĩ twagĩa na ũhotani thĩinĩ wa gĩthurano kĩrĩa gĩgekĩka mweri 16 wa mũgwanja. Na nĩ ruo mũno handũ akũreke ũrĩa ũthuranaga atue matua make kũringana na gũthura, na ndikiuĩ nĩkĩ hihi kĩmekĩte nĩgetha manyime kamweke ga gũcaba andũ aitũ Karaũ. Ateti arĩa manyitaga mbaru kĩama kĩa DCP kaunti-inĩ ya Nyandarua maugĩte nĩ akenu nĩ ũndũ wa mũingĩ wa Nyandarua gũtema njĩra njerũ ya kĩũteti, makiuga gĩkĩ no kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ, kuona nĩ menyitĩtie kũmbũra mberi na gũthima na icoka cia kĩũteti na ng'etheri yao. Andũ mathiaga na guoya matiendaga kuonwo nĩo marathiĩ gũikĩria UDA, na inyuĩ mũrathiaga no camba, andũ a Karaũ inyuothe mũrĩ itungati, na Nyandarua yothe tũrĩ itungati. Nyandarua nĩ kuo mũroka gwĩthimĩra icoka, nĩ mũronire gũkũ tũtiendagĩrio guoya, nĩ mũciĩ wa itungati. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ mwaka ũmwe rĩu na mĩeri 3 mbere ya Akenya mamirioni maingĩ mathiĩte irebe-inĩ harĩ ithurano nene iria irarĩirio tarĩki 10 mweri-inĩ wa kanana mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa 2027, na o ũrĩa matukũ marathiĩ na mbere na gũkereka noguo ateti marambĩrĩria kũhuria mbĩri merekeire makanitha-inĩ na nginyagia mathiko-inĩ kwĩhũrĩra ndebe. Kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga mũtugo ũcio nĩ ũcũngĩrĩire mũingĩ gwakanwo nĩ marakara, makiuga ateti acio marathiĩ mathiko-inĩ na maheo mweke wa kwaria makahũra ũteti ona mategũcakaya na bamĩrĩ. Nĩ ciĩko iria cionekete kũng'ũrĩkia nginyagia hunjia, makiuga ateti amwe ona matirenda kũmenya no hurũkĩte na marakorwo makiumũrũrũka mathiko-inĩ ona matarĩ mararĩka. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi nĩ araithĩrania ũhoro ũyũ. Ai ateti reke ateti no kai mbeca nĩ maigĩte o mĩena oro yothe gũtirĩ andũ mataigĩte mbeca, gũtirĩ ũndũ matariuga gũkũ thĩinĩ wa thĩ. Rĩu maroka mathiko-inĩ na macakaĩ-inĩ kwambĩrĩria kwaria ũhoro wa ciaca kũu, tamenya nũ ũrathiko ona nginya gũgiria andũ maithori gũtirĩ. Nĩ mũingĩ matũrĩ-inĩ ũgĩtarĩria ũrĩa ateti arĩa maramerĩria iturwa itiganĩte mata marakorwo makĩumĩria thĩinĩ wa makanitha o hamwe na mathiko rĩrĩ gĩthurano gĩtigarĩtie mwaka ũmwe na mĩeri 3. Maroka kũndũ guothe na maũndũ matarĩ na njĩra matũhũhũ na maroka gũtongoria itumumu. Ithuĩ nĩ
ithuĩ tũreoneana maitho maũndũ marĩa maratũrarĩria tũrarĩria nĩ maũndũ ta maũndũ marĩa maratũ affect no ti maũndũ marĩa inyuĩ mũratwĩra atĩ inyuĩ mũroka namo. Nĩ ugĩte rĩrĩa ateti makorwo magĩkinyia kanitha-inĩ kana mathiko-inĩ matirakorwo nginyagia magĩikara gwa kavinda kanene tondũ kĩrĩa morotete nĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 na kũndũ mathiko-inĩ ona rĩngĩ matirakorwo makĩmenya kana nĩ mũndũrũme kana mũtumia arathiko. Ateti arĩa maroka kũrĩa irio ivinda rĩrĩ maroka makiuga marenda ũboro wa kura no nĩ tũrenda kũmenya njĩthĩ na mbĩu matiramenya maroka mathiĩte moka mabeana mũcumarĩ mathiĩte atimenyaga kana nĩ mũthuri kana nĩ mũtimia mũkuo we mawĩra wa moĩ nĩ gũkamarĩtie mathiĩte akiri ciao ciramera ũboro ũrĩa mũndũ ekũgĩa gĩtĩ gĩa 2027 managi na maheni marĩa magũkorwo makĩoneka thĩinĩ wa matũra ngũrani rĩu mathiko na kanitha ũtihingo ateti magatĩra arĩa marĩ thirikari-inĩ ona arĩa marĩ mũng'ethanĩro rĩu no makanitha na mathiko-inĩ magĩrĩire makamenyaga eka makagiagia ateti rĩmwe na rĩmwe. Thibitarĩ gũtirĩ ndawa mathukuru ciana nĩ cia itithomaga tũngĩrĩa mbeca ciake tũrũganya mũno one time kaba tũcoke mũtitũ. Ona arĩa rĩngĩ marakorwo magĩtabania mathiko nĩ mugĩte ũndũ nĩ ũmarigithĩtie kuona ateti maroka rĩrĩa makorwo makĩonwo nĩ mũingĩ ndagĩka 10 itathirĩte magakorwo magĩthara. Hena kaũndũ ngororaga haha ngona tarĩ ha mũndũ twambanĩrĩria nake na tondũ nĩakinya na birambi ciake ndarĩ ha mwanake na ithuĩ na tirambi nĩakinya ndũmĩrĩri yake yoteti tondũ tirambi one kũrehete kana tiguo neumagara ndare nabata na kiugo ona nabata na kũmĩrĩria family na koguo no tũthi nabata na kũigĩra nginya ateti acio kabiũ tũkona twathura ũyũ rĩ no kura tũkamũikĩria acoke athiĩ Nairobi tũiguage atĩ barabara nĩ irakwo angĩkorwo hihi ndegũtũrania na inyuĩ wikarania na ithuĩ rĩ arimenya thĩna witũ rĩ na kiu nĩ kĩonereria kĩega angĩkorwo nĩ ekũnoga nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ haha rĩ tũmũhe wĩra ũcio aingĩ tũmarehagwo nĩ ũndũ wa interest ciao nĩ ũndũ wa ũbatari wao nĩ tũhũthĩraga ciugo tũkaigũtirĩ na ũteti na nĩ ũhoro wa ma tondũ citigũka gũteta hĩndĩ ĩrĩa arĩa angĩ maracakaya. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithĩ. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Ndũgamano ya kĩmĩario gatagatĩ ka gavana wa Naikuru Susan Kihika na mbunge Mwathure ndĩgũtigithagĩria tĩra. Ũhoro ũyũ nĩ thutha wa mbunge Alfred Mutai wa Kuresoi ya Rũgongo na mũmbunge wa kaunti Liza Chelule kwerekera Kihika makiuga nĩ aramagĩra gĩtĩo maitho-inĩ ma mũingĩ makĩaria kũrĩa mwena wa Kamara. Ambunge acio moigĩte Kihika ona nĩ ambĩrĩirie kũhanda angĩ atongoria thiriti ake akenda kweheria arĩa makoretwo makĩmũruta mahĩtia. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Makĩaria marĩ mwena wa Kamara Kuresoi ya Rũgongo, ambunge Alfred Mutai wa Kuresoi ya Rũgongo na Liza Chelule mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Naikuru mokĩrĩire gavana Kihika na njĩra nene makiuga akoretwo akĩmaruma kuona nĩ makoretwo makĩenda aigĩrĩrĩke wĩra-inĩ wake. Mmeuliza walimu ambao wamehitimu kama hizi ni teachers. Mimi nikijaribu kwenda kuuliza gavana wenu anaanza kuniitia marafiki zake, wanaanza kukanga pote, waanze kuniambia kunitishia atuwe Mutai utaenda nyumbani. Uamuzi kama nitaenda nyumbani ama siendi, lakini kama kuuliza haki ya hawa raia ni kwenda nyumbani, wacha niende nyumbani kama nimeshauliza haki ya hawa raia. Mwingine anasema must go na bila kuleta manifesto, mwingine anasema nitapeleka Liza nyumbani saa 2. Kwani mimi ni cabbage? Atongoria ya maugite gavana Kihika akoretwo akinyita ugeni atongoria kuma kaunti-inĩ ingĩ arĩa makoretwo makimaruma na kũmathingĩrĩria kũnyita mbaru Kihika kĩa hinya. Mimi niko na kura ya Nakuru na nitaamua gavana wangu wa 2027 ni nani. Na tuwezi lasimishwa na sina uoga yote nikitamuka kwamba sisi wenyewe kama wakazi wa Nakuru tunataka tuone performance ya watu ambao tuliwachagua. Wageni mkifika mufanye amani na viongozi ya Nakuru. Hatuna shida ati mkuje hapa. Mkikuja msituonyeshe madharau. Ono maugite aikari ya kaunti ya Naikuru makoretwo magĩthingĩrĩrio gũthura ateti arĩa maranyita gavana mbaru makĩenda mũingĩ ũrekwo wĩtuĩre matua ũtegũthingĩrĩrio nĩ mũndũ. Nyinyi juzi mumuona gavana amepanga eti ako na women rep wake. Si juzi gavana amepanga ako na senator wake. Juzi gavana amepanga eti ako na mjumbe wake. Nyinyi watu wa Nakuru County, nyinyi watu wa Kamara, wacha niwaulize. Nyinyi
mnakubali kupangwa ama mnakataa kupangwa? Maritie mayariri kihika akoretwo agiukanirira na atongoria a ikiro citiganite kaunti-ini ya Naikuru micemano-ini yake ya kuhurira ndebe thirikari ya Kenya Kwanza handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Kamara kureso ya Rugongo kaunti-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ja bururi muthio mwe waria marari meri-ini iria iragomeirwo ni king'uki kia hantavirus riu nionanitie dalili cia murimu ucio thutha wa gukinya kwao bururi-ini wa Faraja. Prime Minister Sebastian Lekonu oigite muthio ucio aronanirie dalili ari ndege-ini akirutwo mucini wa Tenerife guthie Paris. Ohoro makirio roigathia ciangi atano aria marari hamwe na mugendi ucio nao ni maigitwo keheri-ini o magithurimagwo ni maabitha urigitani. Murimu ucio wa hantavirus watuthukire meri-ini yoikaine ta MV Hondias iri ya bururi wa Netherlands na yakuite agendi matanyihiire 90. Gukinyagia riu andu atatu ni marikitie gukua thutha wa gutorio ni murimu ucio riri thirikari ya Kenya na yugite ni rathurima ageni othe kuma mabururi-ini maria magomeirwo ni king'uki kiu. Riboti yo no iratuhingira mohoro maitu maitha riri turi ria thaa 3 rucini ni ukwamukira mohoro na njira nguhi wona ciarikia kwihanda thaa 4 rucini ihinda ritari kuraya ni tugukorwo tugithie kuria iharo-ini na Robert wa Maina. Njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi ni kumenyithia aigithia na akia manyumba ati miako iria yakitwo tari na marua ma waki kugarira the Physical and Land Use Planning Act 2019 ni mugaru na watho na ni magĩrĩirwo kuhitukithia mibango na micoro ya miako. Aigithia na akia aria mari na miako itari mihitukie ni mekurio kuoya kanya gaka gutwara micoro na mibango yao kuri sub county physical planner niguo kuhitukirio mbere ya tariki 31 mweri wa gatano. Mibango na micoro ya nyumba cia guikara ikaraga thiku 7 na ya nyumba cia wira nicio commercial ikaraga thiku 14 tu niguo kuhitukio. Dr. Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Muremi Eurochem na Weedless ino ni dawa ya gucinaria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe ona mi avocado. Makeria mena cappuccino amino ino ni organic foliar feed ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena blight gun ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana ba kuri nyanya, waru na miji. Blight gun tukanitio na dawa igiri nicio Mancozeb na Cymoxanil. Makeria mena Onio Clean ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete. Onio Clean ni cinagaria riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet ni yo hakuhi nawe. Hurira Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Inoro ni stesheni yako ya maisha. Inoro no irashina Mungu. Inoro Kutire kagando ito kuneta reno me
Gutire kindu gi bata ta gwibanga gwakinya ni tuva wa mathako. One ni firigi ya tufa wa mathako ngutware iharo-ini njikirite shati namba 9 the center forward Robert wa Maina. Twambiririe heho-ini ya Moro kaunti-ini ya Naikuru na kuria taranda kihiri thiete na mbere na kwiyonania kuma kuria aruto wa mathukuru toria mwandiki witu Moro Joel Kimani wa Njuguna aratutadiurira maumirira ma mbitika cia muthia wa kiumia. Kiharo-ini gia thukuru wa Molo senior 220 nikuo aruto wa mathukuru makiria ma 20 maragomanire hĩndĩ ya ngucanio cia kĩũrata iria iraharĩrĩirio nĩ thukuru ũcio. Ũrũgamĩrĩri-inĩ wa mũrutani mũnene Toma Molo kama rĩtwa njĩtagwo Geoffrey Mwangi, coach wa team wa Passion Academy. Nĩtwakena kuona ciana icio ciothe igĩcemania na mathaka mũbira mwega na mũno Mount St Mary's ũkorwo ĩgĩũka namba 2 na ĩgũcindanaga na secondary schools. Hau nĩ hatũkenia mũno na tuona talents nyingĩ mũno na tũtarĩ tuona. Nĩ mĩthako ĩrakenereirwo na gĩkĩro kĩnene, arutani makiuga arutwo nĩ marageire na mweke wa kuonania iheo ciao. Hama rĩtwa njĩtagwo mwarimũ Dan Kanidongo kuma Mount St Mary Girls.
Charles ni de mwalimu goko guo ndirari coach wa junior school eno itu nitwakena muno ni undu wa Moro 220 senior school ni undu wa kuhaririria tournament eno na niturahoya muno tournament ici cienderee guka kaingi tondu ni irarehe ciana ici hamwe riu rita mwalimu ne ndakena muno. Njitagwo John Ruiro wa Mugai, mwalimu wa mithako guku Moro secondary twitaga Moro 220 na turona undu ucio ni mwega tondu no guteithie mbeu njithi kwa kujuzia na madawa cia kulefia na maundu maria matagiriire uguo no twihoyo na atongoria itu makoragwo magisupport program ici cia tournaments. Arutwo onao matinatigwo thutha magitariria gikeno kiao makiuga ni marageire na mweke wa kumenyana na gukuria iheo ciao. Kwa majina ni Mary Elvin Ndongo, niko Moro Senior School G10. Tulikuwa tumejipanga sana, tumekula mazoezi, lakini unfortunately tuliepuka kuwa number 2, but tunajua next time tutashinda. Kwa majina naitwa Nelly Midecha, nasomea Moro Senior School G10. Nimefurahi game za leo zilikuwa sawa, tumepata challenge na shule zingine. Nimefurahia, kwa hiyo hata kama kwa kila game kuna kuwa na washindi na mwenye ameshindwa, si tumeepuka kuwa position 2, tunafurahia kwa hiyo na tunaomba tu wapange tournaments zingine na zingine. Tufa wa mathako kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Jogona. Nĩ ngatho Joel Kimani wa Jogona na kuma Moro gutware nginyagia kĩharo-inĩ kia London Stadium. Gũkũ nĩ mũciĩ wa timu ya West Ham neria muthenya wa ira iratomũrĩirwo mũciĩ-inĩ kwao nĩ kĩrabu kia The Gunners nĩyo Arsenal na gũtiga imwana ici cia Mikel Arteta na gacumbĩrĩ ka ligi ya EPL na point 79 ciumĩtwo thutha nĩ Manchester City ĩrĩa ĩrĩ na point 74 harĩ ngucanio 35 iria ithakĩte. West Ham thought they had an equaliser at the London Stadium. We basically won the league now. At the same time, I've just helped relegate my own hometown club. Sorry, not sorry, you lot. We stayed rock hard when it mattered. North London is red and the title is coming home. Netufa wa mathako na Noro FM. Kainuka kimya na ndakoria ojeraga ni yuwa nikone niragia ngaya nikyo ndakwira akoro meriura nyama funguro cia kurutirie ndikurekete ugena ciaku na nie unengere ciakwa njukage waku oro riria nie ndeyendera. Ngoro mashani kaeani koyo wako kago wikendi nagakumia jamo gage na kendi ziko anikoyo nekwenda guthimwo na kabiro nikyo ndakwira wakoro meriura nyama funguro cia kurutirie ndikureketi ugena ciaku na nie unengere ciakwa njukage gwaku oro riria nie ndeyendera. Johnny ende nayo merene toikare de to ciarie kĩhoto amuthiko ici thweri-inĩ ciakĩigĩire toiria tũkũgia nĩkĩo ndakwĩra wakoro mĩrĩũra nyama funguro cia kũrutithie ndikurĩkĩti ũgena ciaku na niĩ ũnengere ciakwa ndukage gwaku oro rĩrĩa niĩ ndeyendera. Rĩrĩ mũndũ ekwendo aikare arĩ maitho
cire unimetiriki ni ugutunyo irekanua nikio ndakwira akoro miri urariama funguro cia kurutirie ndimbureketi ugena ciaku na nie unengere ciakwa ndukage gwaku oro riria nie ndendera Kanyabe thie korea Olkalao kiumia giki ni kiao. Hello. Jambo. Good morning sir. Good morning bwana Jeff. Uyu ni Kajura Njohi. Iyo ni Kajura Njohi. Kuma korea muci wa Olkalao. Kuma nende wake na ko no tikiri muikari wa Kalao no guothe no gwito Nyandarua hando ya Ruma. Kwendaga kuya ndagika ici cia kuithano ukinjire ukihana atia. No gikoretwo hana atia kuma ni kwirikanaga hende wirigite gwikio ngono na ugicoka ukirekererio ta tuhe kaundu kau na ndagika nini muno Kajura Njohi. Ucio ni horo wa Majef. Yes. Muthenya waya right. Tariki 8. Yes. Uri tatha emwe na ndagika 2 cia hwaini. Ni ndahithukirwo ni batoni ya Nyanake o cikuhingo 15 kakao ni makana makiria ithaite na micinga ciothe ciere na micinga na ciari na ngari 3. Yes. Itare ndahithukirwo ndari Kalao town ndathiururukaga town ngicokaniriria andu ngikimeraga nitureka mucamanio andu tukagira micamanio hetagwo waka ndathiurukangiraga andu aitu tucamanie hau turoka hau nie na muheshimiwa oyo turagithura wa DCP toka mau wa gotho tukimaririe na tuike mahoya ma mwisho. Yes. Tukire ni gatatu tukiroke nomination ni cia DCP. Riu twigathie tugithiururuka turi atatu. Na ndereba yakwa haha na niga gitigikia mwena uyu ungi passenger na thutha neguete murata wakwa wetagwo cross to coordinator witu wa DCP Kathleen riu. Yes. Na ngari itu ni yahingireirio ni yokira kigirio ni ngari ingi mbere na Nyanake ikiuma ni nyitete micinga ikiwaga wewe koja wewe kwanza toka wewe ndio tunahitaji ngikararia ni ikiuga ngari ndikiuma na nyita murango na hinya muno na ngiringa roko Nyanake imogioka muno uyu wa dereva gicomora dereva. Yes.
Ndio jamba ina kahinya kanini na tukiro toigaige ni ndaregeire ngari ni muno na ngai gakiranga bokoro ni bonnet ni ngenyitirira ifaraki kiyana nao yoda igikoci ganona na andu nao ni makiona ni makiambia gucokanira magikiugaga mbu magikiugagiriria ngari ici igikira thukia micinga mingi muno iguru makiria ma 10 gugidisperse andu yaking'ang'anire na niĩ na ndagĩka mũico nĩ ciakĩndoririe gĩkĩnũ ndathĩ na ikĩnjikia ngari ĩno hau mũthemba wa kuruga yanjetereire yarĩ hau ya White na ngĩkĩrorio ya Nyairobi ciakũra Karau the first stopover yarĩ handũ hegwĩtwo Karũnga kĩoho hau nĩho ndoheirwo bĩngũ ndagĩka ici ingĩ ciothe hihinyĩtwo mbuti ngaikarĩrwo na ngaitwo no riu ni ndagithire cigĩkĩnjoha bĩngũ no by the time tũrakinya haha I had already made peace with whatever was going on niĩ ndiambicanire nao ngikiuga rĩu yakĩrĩ kũrũndwo ndĩregaga ruoro hatirĩ ũndũ ũngĩ gĩteretanga maikĩnjĩra nĩ ngoretwo ngĩhũra ciaca njũru ya kũnyararithia thirikari magĩkĩgweta nĩ ngoretwo ngĩaria ndeto cia mũndũ ũmwe ũtarĩ wa gũkũ gwitũ Nyandarua kiro riu ni ngoretwo ngicora tutuni munene wa bururi na matu manene maundu maingi ma intimidation ikijera riu muthenya wako wa gukihuruka ni mukinyu aya mwakwirire uguo mekunjira uguo ala nie ngekirira safari tugigithonga nayo ni itua cio girigiri ukinyita highway andu atwa ikiaraja maikijera riu ri no muthenya wa muthi utana kihuruka ri ni ukurutunga kwenjwo no nginya wenjwo haya na no nginya uge tutam ni ngakira ona ni nginya handu na ngoro ya horera ona ni ndĩrera aya atiriri ona ni ndĩrenda muno tukinyenyo ni nuyo andumanira ni njũĩ wa mbere Jeff ni ona ngoro ndikire ati mundu ukiwikaine muno ri ritwa riakwa no ri ni ngikoine ni andu eri atatu na munyitire uri andu aya manyita naguo ri na skanena na ena kishaja makiria kiahanika takara utauni ri ndamenyaga ndeto ni gukorwo hujite na njira nene muno gikiyumia wakahi jamba igikindu ara no ndira ona ndikire muhe maitho no fego tunjohetwo ru giikarite buti gikindu ara to iginya ri muru tauni sikigira ri muru tauni sikinyita bare no ya Dube ino ya thutha ino no iri muru kagera na thutha kaumira kuria korongo macani no kaumira mwena wa Dube wagira kia Bu town yana kai kundu ara ruti iyo no lu to kinyita bare oni siko kijira ngome na ikio one of the na reflector jacket igikajigirira maitho-ini oni koma ni horerete wega gakirigitho guo jamu karia gakiuma koguo ndirathie ikicuthagia ngona uria tuthiete twaingirire kundu githaka-ini muno hau riu niho hau that is where they were delivering me to the master uria wakiugite ngioyo na ne maranda gikimirio hau hau twakinya tonde ndiragitega matugo ni ndirathikiriria ri hau ni twetereirwo ni ngari igire na nyanake ciakwa cigĩpaki ngari ciuma ikiarangia hau ndagĩka ithatũ na andũ arĩa ciagĩkorire yuka mũndũ ngari-inĩ wehĩtaga atĩ nĩwe komanda agĩkĩrwo komanda tumekuletea mboga yako ndio hii komanda ũyũ agĩkĩtotia kidogo akiuga na hii mboga imenaona mzuri haya ikijira sasa leo mzee leo siku yako ya kufa ningĩkira ndikwaria no ndi hau buti njetereire ndaikarire hau ihinda iraihu rĩ kamwira komanda uyu acokete ringi anjire riu ndimune moko ohore bĩngũ acicokie na thutha riu ngĩoho njoketio na thutha ajoha mwena wa cicokia na thutha agĩthiũrũrũka agĩũka akĩhingũra ngari buti na akĩnjĩra njuhie magũrũ njikare thĩ hau na hau komanda mũndũ ũrĩa mokire nake nĩndaiguire mũgambo wake na ngĩkĩmenya ũcio mũgambo nĩ njũĩ nĩ wa ng'ania na agĩkĩnyenja nyeja na magathi baki hura hibe ala na kinyeja na magathi yaroka haha akaguhiriria mikeho yake maniũrũ-inĩ makwa ni mutongoria njũĩ muthure mutumia wa gũkũ kĩrĩma ala ndage na akĩguhĩrĩria haha ngaigua mikeho ya kanua gake anyuĩte njohi kanua karanunga ta koigua tarĩ mũratina wa rindũrio agĩkĩnyeja akĩnyeja wakirĩte
akihuraga ngundi gunyo uguo nginya wina ngunyo de mundu mwike maundu maingi Jeff ngikiririo gono ngiuria atiriri ikayo nani ngikuona mundu ndiramenya na itakumugukimugo tarita ngikimugo tarita ngikimuria ngania urajiko niki ni mama kire muno torodo guo gutire mundu eciragiria ati ningukimenya nu yes na makiamba magitithia maundu maya mao ta ndagika makiamba riu kujita yes ikinyitwo kanua gigikambwo ginyongwo muno guku ngingo guku ngato ndiraigua ta mundu urari murangia ni gitereni riu haho gukanya majohete nako maitho no karathi karegerete kidogo yes ndacuthia mianya-ini uguo yaga tondu nyamuno majohete nao ni t-shirt yakwa megutarura majohe nai ndirakiona no theri mundu agikinduta nguo ciothe na magathi maya nguo ciakwa ciothe ngitigwo njaga yes ndirona no mbica iramenuka guku agikihura mbica na agikihinya muno na njira nene ciiga ciakwa cio ciari gikiumia na imone ciake no cirakiuga no nginya ngiuge tu tamu ino ngiumia na ngiuga ona korwo ni gukua gukua ndingikorwo njugite ingikiruma thano guo nginyitithania moko makwa biũ ngiumia na njira nene makihamia hau guo mathaa maingĩ kabara wekega yes nacoka ngari no ikihingwo buti magigiconsult hau ndagĩka ciganona yes ikigwa ngari ĩrĩa nĩ ya wakũra rĩu marathi magĩthiretenaga ruo mũthĩ wathi gũkua niĩ ngekirĩra no korwo rĩu ndĩna ruo rũingĩ biũ tondũ nacio bĩngũ nĩ ciĩgathĩte no kũngera irangera moko yes ikĩyũmia bara ici cia Kenya kwa especially bara yothe yumĩte Nyandarua ĩgathiĩ gũra Nairobi nĩ bara njũĩ wega mũno niona ũngĩnjoha maitho ũnguĩre kũno as long as no anyita bara ĩyo bara icio I've driven on those roads for many years yes I know quite about these roads properly yes so tũgĩthiĩ nĩ ndĩraigua nĩ ithua cione twacoka ũrĩa tũgũkĩte mapampu mau manene umĩte bara ĩno ya Limuru ndĩrakwĩra wamĩ exit harĩa Limuru-inĩ rĩ mapampu manene mũno manyamũ mararũga ũkaigua ngari ĩyo nĩ kĩndũ kĩritũ yarũga yes ndakĩigua nĩ thua cio Limuru town nĩ yarũga bam nĩ yarũga reri ngĩeterera tũkore gũcoka highway njokie na Karau rĩu ndĩragĩthikĩrĩria kana nĩ kũhũra tũrambo slips twĩ haha manguo ngĩigua ndĩna hũra tũu yes no ningĩ ũkĩambia kũigua marori nyamũ ici iraruru marĩ hena mafureno ũguo ũkĩmenya mau nĩ marori maritũ ũguo rĩu twĩ bara ya maĩ mahiũ anake ciakwa igĩkĩharũrũkia igĩkĩndwara no rĩu twakinya maĩ mahiũ nĩ ndateire rĩu ngĩte orientation rĩu ndiamenyire kana twarora na Naivasha kana nĩ cia divert no nĩ twathire o karũgendo agĩkĩigua ngari nĩ yauma rami-inĩ nĩ yaingĩra kũndũ gĩthaka-inĩ tonya gĩthaka-inĩ o we itĩna yes nĩgĩkĩrũgama njamba ĩmwe gĩũka haha thutha mũthuri uga mahoya maku ma mũingĩ ala ngĩkirĩra agĩũka magĩkĩnjohora bĩngũ akĩnjerũgama ngĩrora na gũkũ ngĩhorwo bĩngũ njamba ĩmwe ĩkĩnyita haha mũtwe-inĩ ĩkĩndwara ũguo ĩkĩnjĩra tembea mbele yes ũrĩa ũmwe wĩ harĩa thutha ngĩigua ĩra ĩno weka risasi mbere ngĩkĩhorerera ngĩjĩmwe gĩkĩnduta kĩnyamũ gĩkĩnjohete ũthiũ gĩkĩngũtha ngundi ya ruo totia yes na ngĩigua ruo rũingĩ mũno na gũkũ nyunjure ngĩcira na nĩ gũkĩrathwo ndakĩrathwo na ngĩgĩthonga niĩ ũguo cia njĩra thonge ngĩthiĩte yes ngĩthio mito ciganona ngĩkĩrora ndarora thutha tondũ kũndũ kwĩna nduma nene rĩ ndwamonire rĩngĩ no ndigĩrĩirwo ndirakĩona no ndarora ndakiona ngĩona kũrĩa rĩu thirĩte ndorete ndĩrathi nyingĩrĩte mahuti-inĩ rĩu tipa into the thicket yes no ndakĩrora mwena ũrĩa ndaumĩte rĩ ngĩona kũrĩ matawa kũrĩa ngari irahĩtũka so definitely I knew the highway is on that side yes ndagĩcokire ngĩthiĩ ũguo kahora mwena wa highway gũkũ no thakame ndĩraita ndehutia ũguo ngaigua kĩronda kĩrĩa kĩ hau ti kĩhũthũ na akiri ciakwa ikarĩte itatokorwo ngĩrĩ mũhũre rithathi mũndũ nĩ akiugire ĩkĩra rithathi mbere yes no Ngai nĩ mwega ndagĩthire na ngĩkiumĩra bara rĩrĩa rĩu ndikĩrĩtaga biũ Jeff na ngĩgĩkora harĩa ndaumĩrĩire ũguo bara rĩ mũnyaka mwega ndagũire moko-inĩ ma andũ ega na Gĩkũyũ mũndũ wa mbere ndakorire nĩ ndereba wa kĩrori hau wetagwo Manyara o hĩndĩ nake kĩrori gĩake gĩathũkia akoretwo gĩathũka akiga kando wa bara rĩu ararĩ hau eterere gũgĩkie ethe makanika
Agikiona kigugu atiumirete uguo mama dumaine. Kijaga. Nda yake muri kijaga. Njira ndayona kindu gicongi uguo muturire wake. Rĩu ndiramenya nĩ ũkwari na andũ baadaye, reke tuikare tubangane twarie na pole sana na ngũkĩhope no ũragĩthiĩ ũkĩnyuaga tũtawa tutawa gĩkĩhonaga na nĩ ndĩrakĩmenya nĩ ũkĩarĩ na andũ andĩki baadaye. Nĩ ndayo ũhoro ũcio nĩ ũndindĩkĩte mũno ngoro no ndĩkĩũmĩtie ũrĩa gũbatiĩ. Thank you very much. Asante sana Kanjũra, ũkĩgeithania Ol Kalou mũno na tũgũkĩaria baadaye. Asante sana. Thaa inya itigitie dakika 13 gwenda kuhiuka ri moja kwa moja nginya kuria gwa county government. Nikumenyithia kana ni ndumiriri ratuma kuri andu othe aria makoragwo kuria Kiambu aria matakoretwo makiriha land rates kuringana na National Rating Act 2024 kuringana na County Government of Kiambu rugurwa wa Dagitari Kimani wa Matangi ati ni meheretie interest orodo mwena penalties iritarihirwo kuri we muthikiriria. No nginya uririkane ati mbeca ciaku ici ukoragwo ukiriha kindu gigwitwo penalties na rates na ithiaga gwaka mathukuru igaka ICDs igaka level 6 hospital na level 4 hospital na level 3 ikagura dawa na mashini cia urigiti ikagura matawa na matawa maria makuria thoko-ini mabarabara maitu oro ndomwe na indo cia mugunda kuri hari ucerera municipality offices kana municipality office ire gukuhiriirie wina copy ya gibande giaku na title yaku na ningi toguo tumuthikiriria rethiti ira warihite nayo ya mwisho nigetha weherio waiva yaku muthikiriria no nginya uguthuke haria no rihe thiini wa fegi ukuriha gwa Cooperative Bank Kiambu branch namba ni 01103715435001 na M-Pesa paybill number ni 4162022 account number ni 202642SE 360,975 na deadline ni atariki 31 mweri uyu wa gatano. Muthikiriria wifange uguo na nigetha hote gukorwo kiriha land rate ciaku kuringana na National Rating Act ya mwaka wa 2024. Na thirikari no ya Kiambu County ruguru Dagitari Kimani wa Matangi nirenda kumenyithia ati aki othe amiako ati riu nduri hindi ungitikirio gwaka utari na approval kuringana na section 56 to 61 ya Physical and Land Use Planning kana Land Use Planning Act 2019 niretikiria ati we ukorwo ugifanga wega no hote gukorwo ukiriha developers aria matari na miako mihitukie muthikiriria ni marorio matware miako eno kure gwa sub county physical plan na marihe na angikorwo wina mwako mweru angikorwo nenda gukorwo giaka ni wega wake na wambe uhitukirio miako yaku na ningiurikana ati nyumba cia kwirugamia kana single dwellings ni thiko mugwanja nyumba icio ingi cia commercial ni wiki 3 na wina nginya tariki 31 mweri uyu wa gatano. Muthikiriria ndukarihe mbeca kuri mundu kiumbe mbeca ciothe irihwo kwitukira account number ya Cooperative Bank Kiambu branch 0110371543001 M-Pesa paybill 4162022 namba ni 202642SE 360,975 na ririkane Dagitari Kimani wa Matangi gavana wa Kiambu arauga making Kiambu great again. Netha inya etigetie dagika 11 tukuigwa roro rwa mundu etagwo rihara kituhura roro rwero niruo turenda kuhura roro iri kugwa ndio yagirirwo mangikava wendo witu na weri guthire kava ni nditindike iri kugwa ndio yagirirwo mangikava wendo witu na weri guthire kava ni nditindike iro ihandagwo cia kura igethwo namo magetha mawendo witu nawe ni uhiki muingi wionere iro ihandagwo cia kura igethwo namo magetha mawendo witu nawe ni uhiki muingi wionere we
Mange wa irimu ni etikira kana ni wa rega tukikithanio nawe nguonagire hakuhi Mange wa irimu ni etikira kana ni wa rega tukikithanio nawe nguonagire hakuhi Endie ndire tutulere akari mwe tukagirirwo kiariki-ini kimwe na ndinuke ni kwaga gwicurania Endire tutulere akari mwe tukagirirwo kiariki-ini kimwe na ndinuke ni kwaga gwicurania ya mwisho sasa ya mwisho ya kuria gwa Kiambu County muthikiriria aya umuthi ni kuria county ya Kiambu ruguru ndagitari Kimani wa Matangi marenda kuririkania developers othe ati ndugake utari na approval ni ikoragwo ciroretwo thiini wa section 56 na 61 ya Physical and Land Use Planning Act ya 2019 ni rorio ugakoragwo hingo ciothe ugiaka uhitukiirio miako yaku kana micoro yaku na developers aria matari na miako mihitukie ni marorio moe mweke uyu matware documentation cia ukana maratathi mao kuri sub county physical planner agikorwo ni urabanga development kana gwaka nyumba njeru ni rorio uguthuke kuria kwa sub county physical planner uhetwo ginya tariki 31 nigetha uhote gukorwo ukineana miako eno kana micoro eno ndukarihe mbeca kuri mundu mbeca ciothe cirihwo kwitukira account ya Cooperative Bank Kiambu branch ni 01-103-715-435-001 M-Pesa paybill number 4162022 account number ni 202-642 SE 36T975 no rikane atiriri ni wega uhitukirio miako eno tene nigetha ndugekore wi handu thina-ini na andu a county uguo wifange tene muthikiriria na guku ni kwa thirikari cia county na mani ni ndarega bari yake kama koreirwo matari meka no tindi buru na mani ni ndarega na nduri keigo kiria kia mboga keigago ndunyu o muguri uri kuoka no agure na muguri kitheru na nduri keigo kiria kia mboga keigago ndunyu o muguri uri kuoka no agure na muguri kitheru karibu sana Simeon Kamode Kworote ni kwega muno boss yes sir gwethayo muno guku farari gai ugo bodo eta wakare de gukinya ne gucererwo biu guku na ni ubatio mureke aikare mucie to ona umuthe no kuhoteke andu matigoke matuiguire tha acha andu ne marute wira na tugiukire no mathaa mau motuku ni ukaga atia munene to nyonaga ugiuka thaa kenda niguo kuthiaga guku no nginya ukinye tene kenda ukahota gukira ndakwira mundu ukiraga kenda Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday na Saturday Saturday gutiri Saturday ni gukira no yo gukoma wega na gutiri gukoma to no nginya ukira uthi ukarute mawira mangi Sunday kwi golf kwi ki muthireke ngwire mwangari onake muthi ni macererwo muno muthi ni marutunga na no nginya rucio bado nginya expressway enyitanitio kunyitana iri kumira ri umuthi ni kuru nginya gukoinuka tugucoka turore nako umuthi ri gukinya ni 10:30 ugu tuteithia atia boss umete uko riu ni ugibange hendi Obama okite guku twara komborero nyumba na guku no nyende gukomborerwo utige bange atu gukomborerwo muthi na rucio twambe tukirarenja kidogo rĩu ikare kũu kahuko Ngai no agũgĩtũteithia angĩkorwo Njoroge nĩ akinyana nĩ wauma kũraihu gũkĩra wa Karĩndĩ rĩ ng'ang'a Njoroge ikara na haro icambu nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ kwa wa Karĩndĩ no gũtakĩrĩ na jamu mũno kau kũnyitanĩte ahũrĩire njĩra harĩa ikarĩte mathaa merĩ ona nĩ makomirie gatĩ meigĩrĩre ngari-inĩ pole sana
no gukiagira reke moke tuone kiria maraririria acio maroka ni mbeca maturehera na maundu mangi maingi mbeca ini mbeca ndwe ni kigomano kia mabũrũri ma Africa ini kigomano kiu kirehaga mbia guku kuria mathie ito mugeni ndangiuka moko mathe mararĩria maundu megie Africa wakarĩrĩ karibu sana aonekana anogete tara iria akioya macuma anogete ni gukira tene na gukinya acereirwo yaumireria by sister karibu sana anaenda ini mwana mutukanire karibu sana ndio mutukanire pole ni jamu wathi atia kwina jamu kai muthi ni muthi no mutirere to mwibange tene ni turakire iri joy ratutumeire message haria gakurubu-ini tumete tacigana ndugikio ndino yatumirwo Saturday kajo yakoragwo eki niki ni watumire ma traffic ni maundu ma traffic ndwire andu aria no nginya makamenya andu aria tigo ni murageithirio muno tigo ni kurahanaga te kura Thayo exactly it was very beautiful yes na murageithio geithia Jeff geithia Kamode ni twendete Inoro ani njunda kinya geithicio ciakinya ona ndina geithi hasa Friday ndari kundu gugwitwo bypass twari birthday ya mundu witagwo Waweru Mike Waweru na tugigitinda hau na utwana mundu witagwo Muiruri wa Komuthai MC na tugigitinda nake hau akinyagia muthuri ucio witagwo Waweru ni akinyagia miaka 50 years twakire hau na mundu gwitwo Waweru mundu witagwo wa Komuthai tumia wake Kate andu ao all the Ndisho family na andu metagwo Serengeti magikijira ndemugeithie sana na happy belated birthday ani uri kirathi gia to event turi athiaga ni hinya muno no ke birthday yakwa ndubanga wone no riu nenyu mubangaga kundu kuraihu itangikinya tago bangite utawara ndira ndikihota gukinya na ku birthday Kamode mundu ria wabata muno ni ya ngira kunguira kungira mutigire agikungwira endwe ame kunguira njira ndire wake kunguira thita nake ri ngai mwega otherwise Arsenal tuko sawa twatikia one more very good one more eja ni muravinire hoy twatikia one more ngai ateithie tondu ngai ni uteithagia tigetie Crystal Palace na tigetie wa Burnley Nona Jeff gekiraga visa ate korea makaciriko ma distributor mani ni oye na maigi ukiraya Arsenal yokite ina 95 ina 95 hawe ngai muno hawe ngai tondu twahota kiu gikombe ni magetikia ngai yo ni history ni magetikia ni ndugamitie maundu makwa mothe nani andu amani yu aya gakirite pain distributed nganga wajera ngaraigwa ta kuhuruka ni wa maniu muturi ni athamire agithii Liverpool ucio ona kuotoko wega Liverpool na matiroka wega na kawiru no mana kuria namba 6 mugwanja na kumena Chelsea ikenda wacio ni nani issues Chelsea ri nani issues nani kama utanamukagia kiburi mwena kiburi turia hoya itu inyu hoya thigiria moko na hoya itu inyu hoya ni gukwagira uri aria meteketie inywe hamira inywe barabara hoye yele kerai president ni wana barabara hoye fururi uyu witu ri uri we maundu maingi muno wa barabara hoye president witu ni onirena president witu ri ni onirena eda mawa ya maingi muno tabu ndakura mwaneke ngura ni ndingira utuika president ona kya kiugira gukurani Kenya ni kawira ari wandu arara taru finance bill drone ni irandikirwo ni recian tukamereria Wednesday thina tabu mingi sana thina tukona maundu maingi haya thainya cia rucio mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Mota
Inoro Oroshine. Roshine rwega itha-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ tũkwambĩrĩria ciĩgiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru na ekwĩrwo erĩ arĩa maracukĩrwo mahĩtia ma gũtharĩkĩra na kũraga mũtungatĩri wa kanitha wa PCA itũra-inĩ rĩa Taboga kũrĩa mwena wa Bahati mararokio igoti-inĩ rĩa Naikuru ũmũthĩ. Erĩa maranyitirwo mũthia-inĩ wa kiumia marĩ na indo iria maabitha mbũtũ ya ũtuĩria DCI moigĩte nĩ cia mũtungatĩri Julius Dumia ũrĩa woragĩirwo nyũmba-inĩ yake kanitha-inĩ ũcio kũrĩa aikaraga. Maya marahanĩka rĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua arutĩte mahĩtia honge cia ũgitĩri akiuga nĩ igondereire harĩ ũtuĩria wa njũragano ĩyo. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Naikuru Robert Wamaina nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Ndũmĩrĩri ĩgiĩ gũikio ngono kwa ekwĩrwo erĩ njũragano-inĩ ya Reverend Julius Dumia na gũtharĩkĩrwo kwa mũrangĩri wa kanitha wa PCA Taboga nĩwe Bernard Nyamwaka ĩrarekereirio nĩ maabitha a DCI kũgerera rũrenda na mũtambo wa X kana Twitter. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua mũthenya wa ira arĩ kanitha-inĩ wa PCA Ongata Rongai agĩkũmithia thirikari na njĩra nene. It cannot be a parish minister in the PCA church is murdered. Not a single word from the Inspector General of Police. Not a single word from the CS Interior. Not a single word from the President. Why? This is not just another ordinary Kenyan. And there is double standard in this country. A few months ago, some police officers in Kapsabet went and beat up some young boys who are playing pool. The minister was all over ordering for the arrest of those policemen. The Inspector General of Police issued a statement. Parish minister is murdered. 5-6 days later, not a single statement from the Minister for Interior. Muthi wa iyo mĩhang'o yothe yambire kũrũgama makanitha-inĩ ma PCA gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru na kũgucĩrĩria etĩkia na atongoria a makanitha mangĩ. Hĩndĩ ya mũrũrũngano wa thayũ magĩtetia gwĩkururia gwa ũthuthuria. Rĩu atongoria mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro makĩenda kamera cia thiri kanitha-inĩ ũyũ kũheana ũma wa nĩa matharĩkĩire mũhunjia ũcio. Mũtungatĩri ũkoretwo arĩ na mwĩthiĩre gũtarĩ mũndũ ũngĩmũcukĩra ona hanini. Ũhoro nĩ ũtũmakĩtie na ũgatũma ona atungatĩri aingĩ tũigue security itũ compromised. There is a CCTV footage showing the people who killed Reverend Dumia, and the Christians in Nakuru are being intimidated to keep quiet. We want to call upon the police to allow the church to release the CCTV footage so that we see what happened. We don't want cover up. Njũragano irĩ na magigi bũrũri-inĩ ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria o rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩcukĩrwo ũnyitani wa mĩgwate kũrĩ arĩa mamemũrĩka. Atongoria arĩa mararuta thirikari mahĩtia makiuga matirĩ mĩhũmũkia nginyagia rĩrĩa ĩrĩthingatithia watho na gũtigĩrĩra Kenya matiraikara na hau ya gũtharĩkĩrwo nĩ mĩitũ kana batoni ya nyanake iria irarutithania wĩra kwa hakuhĩ na thirikari. As leaders, as the area member of parliament of where he lived, there comes a time that silence is betrayal. Kama sisi wote hatutauliza ni nini ilifanyika, itafanyikia mwingine na itaendelea. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Tũthiĩ Laikipia kũrĩa thirikari ya gĩcigo kĩu ĩrĩ ũnyitanĩri na kambuni ya ũtambia wa maĩ ya kũrĩa Nanyuki nĩyo NAWASCO na irugũrĩtie kĩnyuĩro kĩerũ kĩa maĩ nĩguo kũhũrana na ũnyihu taũni-inĩ ĩyo. Na kĩnyuĩro kĩu kana kĩenderio kĩerũ gĩakĩtwo rũgongo rwa rũĩ rwa Nanyuki na kĩrĩ na ũhoti wa kuongerera lita milioni 6 o mũthenya cia maĩ taũni-inĩ ya Nanyuki na matũra marĩa marigicĩirie. Mwandĩki witũ Gĩthui wa Wairimũ nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Tabarĩra ĩno ĩrongoreirie kũnina kaimana thĩna wa maĩ kũheanwo na matĩna kumana na gũthiĩ na mbere na kuongerereka kwa aikari taũni-inĩ ĩno. We are doing the intake, then we did the area that we want to do the reticulation from the water that we are getting from the intake. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima tabarĩra ĩno, gavana wa Laikipia Joshua Irũngũ augĩte marĩ na itanya rĩa kwaramia na gũthamia sewage ya Nanyuki ĩrĩa ĩihũrĩte mũno nĩ ũndũ wa andũ kũingĩha. Miaka mingi maji ya Nanyuki wamekuwa mara nyingi wanapata maji siku 3 kwa wiki. Kwingine eneo zingine wanapata hata mara 2 kwa wiki,
Shida ingine kubwa ni ya kwamba wale wamejenga manyumba marefu ya kubwa, mara nyingine hawapatagi pressure ya maji na kuaga kidogo sana. Irungu augite riu thina wa mai ni uguthira kaimana na nyuki, akiuria aigithia matigetigire guka na nyuki ni undu wa wagi wa mai. Tumeleta maji zaidi ya milioni 6 kwa kila siku ile itakuwa inaingia na nyuki. Kwa hivyo hiyo maji hiyo tumeleta inaweza kusimamia sasa. Wakati huu tunataka kuhakikishia watu wa Nanyuki, wakaji wa Nanyuki, ya kwamba atakuwa anapata maji 24/7 na hata pressure, hata ukijenga nyumba ya gorofa 15 maji itaweza kufika kwa ile gorofa ya 15 ikiwa na adequate pressure. Githui wa Wairimo, Laikipia. Na riboti yo no egotuhingira mohoro maitu ma ithaa riri turi ria thaa 4. Mohoro mangi na njira ya matemo mekurumirira ithaa riri ringi riguka ria thaa 5 rucini uri hamwe na Ng'ang'a wa Njoroge. Uyu ni mucii wa Utugi Nota na Inoro FM. Njitagwo Muhia wa Maina. Hinda ritari kuraya tuthie kuria thiini wa thuguri kana ngorono ya wonjoria na Sam Njuguna. Inoro rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.